Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire kinogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane kwaiywo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku.
witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre.
ingĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
atuhe na ihinda rĩrĩ nĩ ihoya Ngai atuhe tha ingĩ nigetha twage tuhote kuhurana na maundu maya maratuhatika kuingiha ni aria mekuga uhoro wa ngoro yakwa atiri ndari uhonokio angiona hari Ngai koguo maundu maya mathieya nganja muhuthia kwaga gwikirira kio mau marehita na makoiga ati ndari uhonokio angiona hari Ngai tondu uhonokio ni wa Ngai witu na niwe uhonokanagia koguo ni ingienda tukiambiriria mahoya twambiririe na kumenya ati thutikunyiha inyihite ni kuingiha cingihite iria ciraiga uhonokio ndari uhonokio angiona hari Ngai tuhote kurwa mbara njega na tutoranie ihote gututwara mwaka uyu wothe kwenda-ini kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru no riri muraini wa gatatu we Jehova no riri we Jehova niwe ngo ya kunjikara miena yothe nowe riri wakwa nowe mutugiria wa mutwe wakwa ngo iria igitagira kana ikugitagira ina Ngai niwe guikaraga hakuhi Ngai niwe unjikaraga hakuhi we niwe mutugitiri na niwe mutumenyereri na maundu mothe meruhi-ini rwake tweneana na kuriwe na twamucaria tamanage maria mahitharite thiini wa mathayo ithathatu ati ni gucaria thayo nginya kuthingata tamanage maria marikitie kuhithara wengo itu ni turimionaga o ithaa na ndagika tondu ndari atiganiria ciana ciake na ndari atiganiria wira wake egutura aumenyereire kuma kiambiriria-ini kia umbi wake tutire mundu waneneana mbere-ini ya Ngai twanaigua atiganĩirio tondu Ngai ni arumagia ciugo ciake na ni ahingagia ciugo ciake na irekaniro ciake ni acikinyagia na twirutaga nacio uria tuonaga thiini wa umbi wake ati riũa ni arekanire na kirekaniro na riũa na akiriatha rirokage rucini rikaingata nduma na kuma hindi ya umbi wake undu ucio nduri waga guka uturite okuo koguo kirekaniro kia Ngai ni kiama haleluya ona mweri arekanire naguo ati hindi iria woka ugoka kuingata muthenya ugatuika wa kurangira utuku njata taguo irekaniro cia Ngai ni na ameni no irekaniro citu nicio iguaga na ikahoteka no gikeno ni ati Jehova niwe ngo ya kunjikara hakuhi ona ya kungitiraga mahinda mari mothe ngayagira Jehova na mugambo nake akanyamukiria kirima kiria giake kiamure koguo twi thiini wa nyumba ya Ngai gukaira Ngai ti wira wa tuhu kuhoya Ngai ti wira wa tuhu tondu wa mukaira ari kirima-ini giake kiria kiamure ari kwamukagiria na akanyamukiria tugatwarana twikariko kamwe tondu niwe ngo itu ya gutuikara hakuhi na gukorwo tugikaira Ngai ringi thu cia wira wa Ngai toguo tuonio uria cingihite no uria iratuhatika nigetha twehere raini-ini turanwo na Ngai tute mahinda maria tukoretwo turi nja-ini cia Ngai thu ici nicio ciuragia kai muritindaga mugikaya kai muritindaga mukihoya no kiugo kia Ngai kiratwira ngayagira Jehova ekirima-ini giake kiamure nake akanyamukiria na akanjigua akahingiria meririria ma ngoro koguo maandiko mangenagia makiuga ati gutungata Ngai ti wira wa tuhu gutungata Ngai ni wira wi kiguni tutikunoga no tukwambiriria no ndu mwega wa gukaira Ngai nigetha ekirima-ini giake kiria kiamure atwamukirie na ithuĩ atwamukiria tucoke gucokeria ritwa riake ngatho na tuhote guthie na mbere na wega wake no hoti wake na hinya wake muraini wa gatano niĩ ndirekomeire na ndirona toro ndakiroka kuhinduka thima ni Jehova undiragirira
ona hende yo kuri utuku tondu Ngai niwe ngona niwe ugiteri ndirekomeire na ndirona toro na rucini ndaroka kuhinduka gutire mundu kwarahurire na gutire mundu gwitire Ngai nowe waroka gukwarahura na we wakihinduka kuma toro-ini na wokira woka utheri-ini kuonania ati tungiikara wega njira-ini cia Ngai irikaniro ciake ni igukorwo inumu otoria arikanire na mweri na riũa na njata ona ithuĩ irikaniro ciake igukorwo inumu tondu muthenya aritugitagira na agatumenyagirira agaikaragia uhonokio witu wina hinya na wina uhotani ona riria twathie toro agatuikaria na ugiteri tugakoma na tukona toro ona agacoka gutwarahura tukahinduka na tugokira tondu Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni muiguatha. Andu verse 6 andu ona mangire 10,000 ndingimetigĩra acio maikaire mehotoreire mĩena-inĩ yothe koguo andu 10,000 nĩ marahukaga nigetha mokĩrĩre mũndũ ũmwe kati ya mwaka ũyũ nigetha mwarĩra ũrĩa tũngĩara thĩinĩ wa mwaka ũyũ kĩambĩrĩria ũrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ na ũhoti kĩambĩrĩria ũrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ na hinya ũcio nĩguo ũgũtũtindĩka ũtũtware nginya kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ na kuoguo andũ ona marĩ 10,000 ndingĩmetigĩra tondu nĩ megũka marĩ 10,000 twĩkĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri na nĩ mweri wa mbere kuoguo wĩ mweri wa mbere maũndũ 10,000 no mehande na moke no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra andũ ona mangĩũka me 10,000 na niĩ ndĩ nyiki ndingĩmetigĩra na ndikũmaka nĩ tondu ndĩna Ngai na nĩwe ũkũndwara nginya nginye. Arahũka Jehova Ngai wakwa honokia thũ ciakwa ciothe nĩ ũcigũthĩte thĩa kuoguo Jehova nĩ tondu nĩ arahũkĩte na nĩkĩo atũkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ arahũkĩte nigetha atũhonokie na rĩu no rĩo ikaya tũgũkaĩra Ngai narĩo atũhonokie nĩ tondu thũ nĩ acigũthĩte thĩa na thũ ĩngĩgũthwo thĩa ndĩngĩhota gũgũtambura ndĩngĩhota gũkũrĩa ndĩngĩhota ona atĩa tondu thĩa nĩ Ngai ũcigũthĩte. Icio nĩ ciĩranĩro njega Ngai aratwĩra cio ũrĩa tũkũrũgama na ũcamba thĩinĩ wa mahoya tũtegwĩtigĩra tondu gũtirĩ thũ ĩna thĩa nĩ ithetherangĩtwo thĩa nĩ Jehova Ngai tondu nĩ tha atũiguagĩra na ithuĩ twamũkuhĩrĩria agatũkuhĩrĩria nĩkĩo ihoya rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa tũkwambĩrĩria narĩo kana rĩrĩa twambĩrĩria narĩo nĩ gũkaĩra Ngai nake atwamũkĩrie arĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre. Magego ma andũ arĩa aganu ũkamathendũranga. Hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ ya kabere kũrarĩ ona magego maratũthecaga tũkaremwo nĩ gũkinyũkia tũkaremwo nĩ gũthiĩ no ihinda rĩrĩ Ngai nĩ amathendũrangĩte tondu kĩrĩa gĩthendũrange kana magego mathendũrangĩtwo matingĩhota kwĩrũmĩra kĩndũ matingĩkaria kĩndũ kuoguo tũtirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga gũthiĩ na mbere no ruti wa wĩra mbere-inĩ ya Ngai no ruti no hoi wa kũhoya Ngai ũhoro wa gũcarĩrĩria kiugo gĩake ta managĩ marĩa mahitharu ũhoro wa kũmathia njĩra ciake ũhoro wa gũtĩĩa wathani ũrĩa tũrĩ naguo wĩ mbere itũ wa athani arĩa Ngai arekereirie na akamaiga mbere itũ nigetha twathĩke nĩo ũhoro wa gũtĩĩa watho wa kĩgongona ũcio thũ nĩ thendũrange magego kuoguo na ciageria kũrũma itikũmenya kana nĩ thendũrange igĩgeragia gũtũtheca igakora no gũthiĩ tũrathi na mbere tondu Ngai nĩ atwendete kuoguo guoya tũwĩingate kũraihu tũige guoya kũraihu tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai gũthathaiya Ngai kũgoca Ngai kũmũkumia gũthoma kiugo gĩake ona gwĩka wendi wake kuoyaga kũrĩa twerwo tuoe ngo ya wĩtĩkio twerwo tuoe matharaita mbere-inĩ ya Ngai tũkamoya tũtegwĩtigĩra tondu thũ nĩ thendũrange magego. Ũhonokio no wa Jehova kĩrathimo gĩaku kĩrotũũra na kĩrĩndĩ gĩaku
Uhonokio nduraima he mundu, uhonokio nduraima he thu, uhonokio nduraima he mbari, uhonokio nduraima he nie mwene, uhonokio ni wa Jehova. Kuoguo kirathimo giaku kirotura na kirindi giaku. Kirathimo kia Ngai kirotura na inyue kirindi kia Ngai, tondu uhonokio ni wa Ngai. Niwe watwira uguo. Tugithie na mbere na mahoya, Ngai amwike maundu mega na amurathime, urute wira ukimenyaga ati mushara wina Ngai na ni atwirira wega ati kirathimo niwe wina kio na akirekagiriria o hari uria ekwenda. Akenagia mundu uria ekwenda gukenia, ona akarathima mundu uria eamuriire. Na kuoguo ni tondu wa gukunyita ugeni thiini wa nyumba ya Ngai rucini ruru rwa umuthi, we kuraihu we gukuhi, kirathimo kina Jehova na kirotura na kirindi giake tene na tene. Ngai amurathime na amwike maundu mega na ma utugi. Tugithie na mbere na kumathia Ngai uyu, tuone uthio mweru wa Ngai, tuone riri mweru wa Ngai, tuone ohoti mweru wa Ngai, tuone hinya mweru wa Ngai, tuone wihokeku mweru wa Ngai, tuone maundu mega meru ma Ngai maria megutukua kindayaya nginya turikie kurikia rugendo rwa mwaka uyu. Ngai amwike maundu mega na ma utugi. Ngai amurathime. Tugithie na mbere. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukiheo rwimbo. Ngai agie hamwe na inyue. Ngai amurathime. Haleluya. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Thank you, Jesus. Ewe Bwana wa mabwana, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Watu wa shingo ngumu tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako. Twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu,
Tembea nasi asubuhi ya leo Mfalme, tembea nasi Bwana wa majeshi. Nakaribisha uwepo wako mahali hapa, Mfalme wa ajabu. Nakaribisha ufalme wako Bwana wa majeshi. Nakaribisha uwepo wa Roho wako Mtakatifu miongoni mwetu. Njoo utuelekeze, njoo utuongose Mungu wa baraka. Ashiria mpangilio wako wa siku ya leo, ashiria ratiba ya siku ya leo. Ashiria vile unatamani ama unapenda tukaweza na kukuhudumia Baba yetu, tukitangaza ukuu wako na wema wako siku ya leo, Mfalme wa ajabu. Karibu ukaweza kutembea nasi, karibu katushika na mkono, karibu na ukauongoze miguu zetu. Njoo ututie nguvu mpya, Mfalme wa ajabu. Mwenye nguvu na uweza ni wewe Mungu, ni wewe kibirio letu Mungu, ni wewe msaada wetu. Tuwezeshe na kukuabudu. Achilia Roho wako Mtakatifu mwalimu wetu, achilia Roho wako Mtakatifu muombezi wetu, achilia Roho wako Mtakatifu asubuhi ya leo awe pamoja nasi. Mfalme wa baraka njoo, Mtakatifu Bwana njoo. Let your kingdom come, let your kingdom come, let your kingdom come. Let your power descend upon us now, in the name of Jesus Christ. Njoo ukajaze mioyo zetu, ukajaze na hata mawazo yetu. Kaondoe umwili na damu yetu, kaondoe Jehova, kaondoe kila mpangilio wa mwovu shetani ndani yetu, na ukaweze na kutia mpangilio wako na mapenzi yako. Tutakuhudumia Baba yetu kulingana na mapenzi yako. Tutakuibia nyimbo umetupangia, tutasoma neno lenye umeandalia watu wako. Unatuambia uwezi ukaandaa mesa pasipo na wale wanaikula. Umeandaa wale wataweza na kunja siku ya leo. Gaito leo toraga muoyo ndamohorithia kuria guothe mari aria thagathagite ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi, aria wareire metha muthenya wa umuthi, kuria guothe mari Ngai witu, nginya ngari iria marahuthira, ona kuria mari muthamaki, ona internet iria marahuthira, acio cokaniriirie thi yothe Ngai wa matuini, ni tondu wa muthenya wa umuthi, niguo ritwa riaku rikumagio na rikagocwo, nigetha umenyekane Ngai wa matuini. Acio matumirie rekererie mwana waku Yesu Kristo, nigetha tucoke wega-ini waku Ngai wa matuini. Itikira muthamaki kumahaririria Ngai ngoro ciao na meciria mao Mwathani, migendere yao Jehova wa matuini. Ikira ngoro ciao kwenda, ikira ngoro ciao wendo, ikira ngoro ciao wendo. Himisa mawazo na fikra zao katika jina la Yesu. Ngai torio toraga muoyo, nderetie kigongona giki giaku na ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngatangatha muthamaki wa riri kanitha waku akitwo iguru ria ihiga, nayo mirango yakwa ngoma ndikana wenyenyia onari. Muthenya wa umuthi turi haria haku hatheru, tukite Jehova tucemanie na hinya waku, tukite tukugoca na tukwambararie, tukite nigetha utwaririe Ngai witu, tukite nigetha ututare na ututongorie Ngai witu, tukite tondu ni tubatairio niwe Mũrungu. Tumekukibiria asubuhi ya leo Mfalme mwema, tusiaibike kamwe, tusiaibike milele. Leke wendo waku Mũrungu uritha utuike wa gwikika thiini wa ngoro citu, utuike wa gwikika thiini wa kigongona giki gitanitio na ritwa riaku. Mũrungu uritha ndungata ciaku ciothe aria uthagathagite ni tondu wa kurugama mathabahu-ini yaku, aria uthagathagite ni tondu wa gutetera uthamaki waku muthenya wa umuthi. Ni ndamarathimithia kuri we, ndamathiriria hinya mweru Mũrungu uritha. Our Archbishop John Githiri uria wamurite na ukanengera muthigi ni tondu wa kigongona giki gitagwo Theophilus, o giki gitanitio na ritwa riaku, o giki wacagurire no githura thi tari yombo, nigetha andu aku marugamage thiini wakio, makamukira hinya mweru na magatuika agugutaukwo. Ngai wa matuini, muongerere hinya, muongerere uhoti, mutherie Jehova, mutongorie na uthingu na utheru wa Mũrũguo Yesu Kristo.
Ngai tore otoraga muoyo leke wega waku uri otari githimi umuikurukire umwagirie no muthondeke no muhariririe ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi tuyaha Jehova Ngai na kiriko ya kurira na guguthaithana ni tondu wa ciana citu Murungu ritha twahoya kuiguo niwe twahoya gwitikirika niwe ritwa-ini ria Jesu Kristo ritwa-ini ria Jesu Kristo ritwa-ini ria Jesu Kristo nigurugama na ndihande ngikararia wira wothe wa mucukani mifango yothe iria ifangagirwo kusimu mifango yothe yumanite na mumena Kristo Ngai wa matu-ini itikira mifango yothe haragane itikira mifango yothe haragane itikira agent ciothe cioria moru ciage hinya mahure na utumumu toria wekire hende ya Elisha ritwa-ini ria Jesu Kristo nigetha wira waku urutike na nigetha ritwa riaku rikumagio na nigetha Jehova Ngai wa matu-ini utore uthamakaga mindi na mindi ngoro-ini na meciria-ini maria metanitio nawe aya wicaguriire Ngai wa matu-ini niwe mututwari na niwe mutukinyia niwe mututuria na niwe muturimiri niwe mutwikio wega Ngai wa matu-ini twi moko-ini maku rucini rwa umuthi tucuthiriirie tha ciaku na tugacuthiriria mawiko maria warikirie gukinyaniria mutharabai-ini Kalvari kwetukira mwana waku wendete Jesu Kristo igongona riaku ria mbere na first fruit yaku muthamaki ukirekereria ni tondu wa ithuĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ Ngai wa matu-ini toiguire tha itikira gukorwo hamwe na ithuĩ ndĩraria hinya waku na ngarekereria uhoti waku Mwathani mirango-inĩ ici na ihingo-inĩ ici muthamaki uri tha ona thĩinĩ wa itĩ ici na thĩinĩ wa pulpit ĩno muthamaki in this altar Jehovah let your power descend from heaven above. I connect this altar with the altar of heaven. Ngai wa matu-ini ndaneana kigongona giki ugituranira na kigongona kia matu-ini uria kurekeka matu-ini itharire na ndagika ĩno Murungu rekereria wikike kigongona-ini giki ni ndakararia na ndaregana na wendi wothe umanite na meciria ma mundu wendi wothe na mubango wothe umanite na meciria maitu tandu Jehova ni ndaukanja na ndaukararia program ciothe ciumanite na meciria ma mundu ni ndacikaja na ndacikararia ritwa-ini ria Jesu Kristo na ndatangatha come and reign Holy Spirit reign come and reign Holy Spirit reign come and reign Holy Spirit reign let the kingdom of God come. Ngai wa matu-ini let your presence be with your people in the name of Jesus Christ. Ndaneana praise and worship moko-ini maku Jehova ndungata ici wiamurire na ugecagurira ni tondu wa utungata waku na ugemu wa nyumba yaku Ngai wa matu-ini romekera hinya na uhoti urothambia meciria mao na ngoro ciao reke Ngai wa matu-ini roho waku amatongorie thĩinĩ wa nyĩmbo iria maũkorwo makĩina niwe Ngai witũ ũrainĩrwo ti mũndũ ngumo na ũgoci nĩ ciaku muthamaki ĩtĩkĩra Jehova kũmetongoreria rĩwe ĩtĩkĩra gwathana rĩwe mũbango na meciria ma mũndũ ndaciagithia hinya ndacikana ndacirega rĩtwa-ini ria Jesu Kristo. This is a ministry uyu ni utungata makiurekereria Ngai reke we wiki ugocwo reke we wiki uteo reke we wiki wa barare utugire Ngai wa matu-ini we ndauga niwe munene niwe Ngai witu na niwe hinya witu niwe mututongoria na mututwari na mutukinyia tutawale Jehova tawala sauti zetu na mawazo zetu tawala macho yetu na masikio yetu tutawale mfalme dimi zetu na dhana zetu katika jina la Yesu. You are welcome here Jehovah. You are welcome here Jehovah. You are welcome here Jehovah. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your power fill the entire altar in the name of Jesus.
Jesus. Leke hinya waku oihore kigongona giothe. Lekereria mwaki waku oihore kigongona giothe. Lekereria wega waku Jehova utoingihire. Ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ritwa-ini ria Jesu Kristo. Father, I thank you. Nidagotea muthamaki. Nidagotea muthamaki. Nidagotea muthamaki. Nidagotea muthamaki. Nidagotea mwene hinya. Asubuhi ya leo popote ulipo, tuko katika uwepo wa Jehova. Haria hothe uri mwiroreri na muthikiriria witu, wewe in the presence kigongona-ini gia Theophilus. Ni ihinda rĩa kũmathia Ngai na gũthathaiya Ngai. Ni ihinda rĩa gũthiĩ mbere yake nja-inĩ ciake tũkĩnyihagia, tũkĩmũmenyithagia ũrĩa tũkwenda twĩkĩre thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Tũrenda kwambĩrĩria na Ngai na tũtwarane na Ngai, nĩ tondũ hinya ũrĩa wambatagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, reke hinya waku ũikũrũkĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria na arĩa mendete gũthikĩrĩria kiugo gĩaku na kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kũhetũkĩra kĩgongona gĩa Theophilus, marĩ thĩinĩ wa online na marĩ thĩinĩ physical. Ngai wa matu-inĩ kuma mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho, ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ Ngai witũ ũrĩa ũgũtũtũria wega-inĩ waku thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Nĩ tondũ nĩ gũtũrathima ũtũrathimĩte Ngai witũ ũgatwenda, nĩkĩo twĩtĩte kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru o arĩa ũcokanĩrĩirie na ũkabanga, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na muoyo wa tene na tene. Karibu Jehova ukaweza na kutuongoza ihinda rĩrĩ. Wĩhoere we Ngai arehete nyũmba-inĩ yake, na we wĩharĩrĩirie kwamũkĩra kuma kwĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na ihinda rĩa kũrekereria ngoro yaku na meciria, mwĩre Jehova niĩ ndiũĩ nowe nĩ hũĩ. Tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai acemanagia na andũ ake nĩgetha akamathikĩrĩria, na twerwo Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya na ningĩ nĩ amahingagia. Kuoguo tũtirĩ haha tũtekwĩmenya, twĩ haha tũgĩtambũraga tũkire gwĩka atĩa, twĩ nja-inĩ cia Ngai tũgĩtambũraga nũcio tũrahoya. Ngai ũyũ mũnene na mũthingu na ũiguaga, Ngai ũyũ hingagia na agacenjia situations. Gũtiramakania 2024 ya gũtwara atĩa, guoko kwa Ngai kũrarĩ nawe, na nĩkĩo ũtanakua nĩkĩo ũtanathira, na guoko kwa Ngai kwĩnawe gwata thaa ici. Ngai nĩ aragũtwarĩire kĩgeranio-inĩ gĩake na ũrahetũka. Ona rĩu mwaka ũyũ wa 2025 nĩ mwaka wa kwamũkĩra wega wa Ngai, nĩ mwaka wa gũkenio nĩ Ngai, nĩ mwaka wa gũtwarana na Ngai na hinya mwerũ, nĩ mwaka wa gũkĩrio ikĩro nĩ Ngai witũ, nĩ mwaka wa gũkĩrio ikĩro nĩ Jehova, nĩ mwaka wa Ngai kwĩmenyithania thĩinĩ wa arĩa mamwendete. Ndũtuĩkĩte wa gũcererwo, ndũtuĩkĩte wa kũriganĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai, ndũtuĩkĩte wa gũcererwo, ndũtuĩkĩte wa gwĩtunyĩrwo onake. Jehova Ngai akoretwo nawe magerio-inĩ, ũkĩambata irĩma na ũgĩikũrũka. Jehova Ngai akoretwo nawe nginya thĩinĩ wa irima rĩrĩa rĩihũrĩte mũtomboya. Ngai witũ akoretwo hamwe nawe, na Ngai ũyũ nawe, na Ngai ũyũ nĩ egũtwarana nawe. Ndũkae gwĩtigĩra kana kũmaka, ingĩra wega-inĩ wake na nja-inĩ ciake ũkĩmũgocaga na nyĩmbo, ũkĩmwambararia ũkĩmwĩra nĩ wega, tondũ Jehova Ngai nĩ wahotithia kũrũga mwaka mwerũ, nowe ũkũhotithia gũtwarana na mwaka ũyũ. Maũru nĩ maingĩ mathagathagĩtwo nĩ mũmena Kristo, ihĩngĩca nĩ nyingĩ ithagathagĩtwo, na Jehova Ngai ngĩtĩkia kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaiah 59 na mũraini wa 19 atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũũru ũgoka ũhana mũihũro wa maĩ, Jehova Ngai nĩ ũkarekereria roho waku mũtheru, na nĩgetha roho waku mũtheru atũtoranagĩrie magerio-inĩ mothe. Mwaka wa 2025 tũrarũga handũ ciothe na ũhotani mũnene, tũratoria magerio mothe na ũhotani mũnene, tũranyita gĩthomo gĩaku Ngai na ũhotani mũnene, tũrahetũka igeranio ciaku na ũhotani mũnene, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Githĩ tiwe ũrerire Balaam atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwaku nĩ rũrathime na ndakagerie kũrũruma?
Ithuĩ tũtingĩrumĩka Jehova mwaka wa 2025. Ithuĩ tũrĩ arathime, nĩ kwĩgwatĩra twĩgwatĩire irathimo ciaku, nĩ kwĩgwatĩra twĩgwatĩire ndũmĩrĩri ciaku na tũgaciĩtĩkia. Githĩ ndwarĩtie kũhetũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthĩrĩ, githĩ ndwarĩtie kũhetũkĩra ndungata ciaku nyingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Jehova Ngai, nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie. Niĩ ndĩ ndungata yaku na ngombo yaku Pastor David Moi, njĩtĩkĩtie handũ hakwa na ngetĩkia, nĩ tondũ wa ng'ondu iria ũtũhete tũkũrĩithagĩrie Ngai, atĩ Jehova nĩ ũratũhotanĩra. Nĩ tondũ Jehova Ngai, bendera cia Amisiri nĩ gũciteanio citeanĩtie, ũgaciagithia hinya na ũgaciagithia kĩene, atĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, hinya wao ona ũhana wa mbarathi, ũtuĩte o kĩndũ tũhũ, tũkakena na tũkamenya we mwena witũ, na tũrĩ makĩria matoria na hotani. 2025 is a year of recovery and restoration. It is the year of restitution. Nĩ mwaka wa kũrehwo kĩndũ na kĩngĩ, gũcokerio hinya na ũhoti wa ũtungata, gũtwarwo gĩkĩro kĩngĩ gĩa gũgũtungata within the borders and away from the borders, because you are faithful and nothing is impossible with you. Atomeni na tonyarari Jehova bendera ciao nĩ gũcigũithania ũcigũithanĩtie, ũgaciagithia hinya na ũhoti, nayo bendera yaku thĩinĩ witũ Mũrungu ũkamĩambararia, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndauga we wĩ Ngai na wĩ hinya, ndauga we wĩ rĩũrĩro na ũteithio witũ, ndauga we wĩ kĩhingo gitũ kĩrũmu, ndauga we wĩ rĩũrĩro ritũ mũthamaki wa riri. Jehova nĩwe ndũire, nĩwe ũtũraga Ngai witũ, nĩwe warĩ na ithuĩ na nĩwe wĩ na ithuĩ, na nowe ũgũtwarana na ithuĩ 2025. Ũthingu waku na ũtheru Ngai tũtingĩũiganania, tũtingĩũringithania. Mawĩko ma gĩcoka gĩaku na kĩara gĩaku Jehova ndũngĩringithanio. Hinya wa mĩhũmũ yaku Jehova unangaga matharaita ma cuma, mĩguĩ ĩrĩa mĩnore mũno Ngai wa matu-inĩ. Githĩ tiwe ũkĩmĩninaga hinya na mĩhũmũ yaku, githĩ tiwe ũkĩmĩtuangaga hiũ cia cuma iria iharĩrĩirio, njũra ciothe githĩ tiwe ũcituangaga. Mũthamaki wa riringo iria cia cuma, githĩ towe ũgĩcitunyaga ũhoti. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, Jehova Ngai mũtũrũĩrĩri, Ngai wakwa, mwathi wakwa, hinya wakwa, uteithio wakwa, rĩũrĩro rĩakwa Jehova, nyũmba njake mũthiringo. Nĩndagũtĩĩa, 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 nĩndagũtĩĩa. Ndakoinamĩrĩra mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, ndakwĩra karibu utawale, karibu utawale mioyo zetu, fikira zetu. Karibu, karibu mfalme wa baraka. Uko tunengereria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, tunengererie Ngai, twĩre ũrĩa ũkwenda tuge, twĩre ũrĩa kwenda tũigue, tũkinyũkithie no tũtongorie ũrĩa ũkwenda tũthiĩ. I surrender the Theophilus Church to you. I surrender the heart of your servant John Gĩthĩrĩ to you. I surrender the hearts of all your servants to you, my God and my Father. Ng'ondu iria tũkũrĩithagĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maikũrũkĩrwo nĩ hinya waku, mahingũrwo maitho, mateithio nĩwe Jehova, maikare mũbango-inĩ waku. 2025 nĩ mwaka wa ũtoria na ũhotani.
2025 nĩ mwaka wa thayũ mũingĩ, nĩ mwaka wa wendo mũingĩ, nĩ mwaka wa gũgũciarĩra Jehova Ngai maciaro o marĩa maringanĩte na kwĩrira. Noguo ndoiga nama, noguo ndatangathĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku atĩ Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo ũtũteithie na ũtũhotithie gũgũciarĩra maciaro marĩa maringanĩte na kwĩrira. Ngĩregana na ũhoro wa ubinafsi, ngĩregana na roho wothe wa Jezebeli, ngĩregana na hinya wothe ũrĩa wogogagia wĩra waku, ũrĩa ũhĩngĩcaga ndungata ciaku, hinya wothe ũrĩa ũtũmagwo ndaimono cia gwĩtũma. Jehova Ngai nĩ ndakararia na ndaunanga matharaita rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndatharia njĩra ciothe iria Jehova Ngai cigeragwo nĩ thũ. Githĩ ti maandĩko maku Mũrungu atĩ thũ cigũka na njĩra ĩmwe nawe ũcihurunje na njĩra mũgwanja? Mwaka wa 2024 Jehova Ngai thũ nĩ cierutanĩria, no njĩra ciacio nĩ ndaciharagania. Njĩra ya thũ nĩ ndamĩhũndũra rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. 2025 nĩ mwaka mwerũ wa Ngai, nĩ mwaka ũrĩa twĩrirĩirie Ngai witũ gũgũtungatĩra na manaroho ithamake, kiugo gĩaku gĩthamake. Ndakararie Jehova ndũmĩrĩri cia gonaragũri, ndakararie Jehova ndũmĩrĩri cia diviners, ndakararie Jehova, ndakararia rwario ruothe rwanarekererio rĩera-inĩ nĩgetha ndungata ciaku itukanĩrwo, nĩgetha ndungata ciaku ihĩngĩcanĩrwo. Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, mwaka wa 2025 twarĩrie arĩwe, tũhe hinya na ũhoti wa gũgũthikĩrĩria, kũigua mũgambo waku Ngai na kũrũmĩrĩra mũgambo waku Ngai. Ũguo nĩguo ndahoya, ũguo nĩguo ndagũkaĩra, ũguo nĩguo ndagũthaitha. 2025 tũiguĩra tha Ngai, ũtũteithie kũigua mũgambo waku wiki, ũtũteithie kũigua mũgambo waku wiki. Mĩgambo ĩkoretwo ĩ mĩingĩ, no tũteithie kũigua mũgambo waku wiki. Ĩkĩra matũ maitũ hinya na ũhoti wa kũigua mũgambo waku wiki. Ngai wa matu-inĩ tũteithie kwaria Mwathani ndeto cia igũrũ, ndeto cia ũhonokio, ndeto cia ũthamaki wa gũtũra. Eheria maitho maitũ thĩinĩ wa thĩ, eheria maitho maitũ thĩinĩ wa maũndũ ma thĩ, eheria maitho maitũ harĩ maũndũ marĩa marĩ ma mwĩrĩ, na nĩgetha Jehova Ngai tũgatũrania nawe mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya ihoya ta rĩrĩa rĩahoirwo nĩ ndungata yaku Paulo atĩ Jehova Ngai ũtũteithie tũtigaikie ngundi citũ rĩera-inĩ, atĩ Jehova Ngai ũtũteithie tũtigateng'ere aimlessly, atĩ Jehova Ngai ũtũteithie tũtigatongorie angĩ ũhoro-inĩ wa muoyo, na ithuĩ tũkawaga, na ithuĩ tũkaũhĩtia. Tũngĩkĩgunĩka nĩkĩ takorwo twegwatĩra thĩ yothe na tũranwo nawe na twage muoyo wa tene na tene? Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Mwaka wa 2025 Ngai ndetia restoration, ndetia urejesho. Rejesha kanisa lako, rejesha watumishi wako, rejesha members wote, zote turejeshe katika uwepo wako. Toshokie kiugo-inĩ gĩaku, toshokie kiugo-inĩ gĩaku Jehova, tokie kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũgĩe na kĩo kĩa ũmathio wa kiugo gĩaku. Tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha Jehova. Rũcinĩ rwega we ũratũjoin thĩinĩ wa online, ona we ũratũjoin thĩinĩ wa kanitha, we karibu sana. Nĩ mahinda ma mathaithana, nĩ ihinda rĩaku gwĩthaithanĩrĩra, nĩ ihinda rĩaku kwaria na Ngai, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenya atĩ you are well able. We makĩria ma mũhotani na we makĩria ma mũtoria. Ti ihinda rĩa kwĩira, ti ihinda rĩa kũnegenera Ngai, ti ihinda rĩa kwĩhũthia, nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, ũrambia mwaka na
hinya mweru, urajia mwaka na uhotani mweru, ni todo 2024 ni hetoku, na leo 2025 tuliganeirwo ni magerio, tuliganeirwo ni magwa, tuliganeirwo ni mahota twanahotwo, tuliganeirwo ni maundu mothe, tugacothereria mutharaba, tugacothereria kiugo kia Ngai, tugacothereria ciiraniro cia Ngai, tondu Ngai uyu ni munene. Tuigite meciria maitu thi, tuigite ngoro citu thi, twamukire meciria ma Ngai, twamukire ngoro ya Ngai, tu connect na iguru, tu connect na kigongona kia Ngai, tuike wendi wa Ngai, tukinyanire mubango-ini wa Ngai, tutuike kiria Ngai witu abangite tutuike, tutungate Ngai witu uria arenda tutungate. Haria hothe uri, uko karibu sana katika Theophilus Church, uko karibu sana katika Theophilus Altar, uko karibu sana katika Theophilus Online, uko karibu sana katika Theophilus TV, uko karibu sana. Pokea nguvu na uweza, mafuta inayotiririka mahali hapa, nguvu inayotiririka mahali hapa, uwepo wa Jehova unaotiririka mahali hapa, ukaweza kukubadilisha, ukaweza kukurekebisha, ukaweza na kutenda mapenzi ya Jehova katika jina la Yesu. Mwaka wa 2025 tugwika wendi waku Mũrungu, tuhotithĩtio nĩwe Ngai witũ, tũkinyĩirio tha nĩwe Ngai witũ, tũgũthamaka na ũthamaki wa ũthingu wa Jesu Kristo, twanetongoria na ũthingu witũ, twanetongoria na ũthingu wa ndini, twanetongoria Ngai wa matu-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ ũrĩa tũkwenda. No mwaka wa 2025 Ngai witũ, Ngai mwega, tuteithie guthie na uthingu wa Jesu Kristo, gatũrũme ka uthingu, o ũcio wiki wa qualified, o ũcio wiki wetirwo mutheru, o ũcio wiki mwĩrĩ wake ũtherete ũgathera, o ũcio wiki werutĩire gũkua nĩ tondũ wa ithuĩ, nĩgetha twamũkĩre uthingu, nĩgetha twamũkĩre ũtheru. Uthingu ũcio nĩguo ndathereria kĩgongona kĩa Ngai, uthingu wa Jesu Kristo, ndeheria uthingu wa mundu, ndeheria uthingu wa ndini, ndaria uthingu wa Jesu Kristo uria wonekanire ni tondu wa mutharaba, na uria Jesu Kristo utwamũkĩrithitie na ũndũ wa gwĩtĩkia. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtheretie kĩroko kĩa ũmũthĩ, thengio nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatwĩtĩkĩria kũrathima haha haku hatheru na kũrũgama haha haku hatheru. Nĩ ihinda rĩa mathaithana. Open your mouth, speak to God. Thaithanĩrĩra ũtungata waku, thaithanĩrĩra ũtungata waku, thaithanĩrĩra mũtũrĩre waku, thaithanĩrĩra uhusiano wako na Jehova katika jina la Yesu. Tazama ni wewe umeitwa, ni wewe na ni wewe binafsi. Usiangalie huyo mwingine, usitazame huyo mwingine. Jitabue ya kwamba wewe ndiye umeitwa, jitabue ya kwamba wewe ndiye umepokezwa utakatifu wa Jehova, jitabue ya kwamba ni wewe umefanywa nuru uangazie dunia yote. Jitambue wewe peke yako ni wewe unasimama vyema katika uwepo wa Jehova. Jiashiria sasa, endelea na kuzungumza na huyu Mungu. Ngai ũyũ nĩ mũnene na Ngai ũyũ nĩ mũthingu, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ ehinya, Ngai ũyũ nĩ Ngai kĩhoti na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtahotagwo na mwĩhoki matihotagwo. Daudi akĩanĩrĩra akiuga, ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio, ona kana mbeũ yake ĩkĩhoya gĩa kũrĩa. Ngai ũyũ nĩ mũthingu, atĩ mĩrũthi mĩthĩ nĩũragwo nĩ hinya na ĩkaga gĩa kũrĩa, no arĩa mendete Jehova acio atuĩte athingu na ũndũ wa kwĩhoka mwana wake, atĩ gũtirĩ hĩndĩ magaga kĩndũ kĩega. Ndĩragũtangathĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkwaga kĩndũ kĩega we nyihĩria Ngai, ndũkwaga gũkinyanĩra we nyihĩria Ngai, ndũkwaga kĩndũ kĩega. Ngai witũ nĩwe wauga
koguo Ngai witũ nĩwe ũkinyanagĩria. Ararire Jeremia, njũthĩrĩirie kiugo gĩakwa gũkĩrũmĩrĩra na gũkĩhingia. Ngai witũ arũmagĩrĩra kiugo gĩake gũkĩhingia. Agwĩta mũhotani wĩ mũhotani, auga gũgwĩka maũndũ mega nĩmokuona. Kĩrĩa ũreciria ũngĩtuĩka wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩkĩo ũroka gũtuĩka, tondũ nĩ Ngai ti mũndũ, naguo wendo wake ndũrĩ gĩthimi. No ũmenwo nĩ andũ othe, no Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo arakwĩra atĩrĩrĩ, ngwendete na wendo ũrĩa ũtarĩ mũthia, ngwendete na wendo ũrĩa ũtarĩ mũthia, atĩ ngwendete nginya tene na tene. O ũguo ũhana na mohũthũ maku, o ũguo ũhana, ũguo ũraigua wĩ mwĩhia, ũkaigua to tagĩrĩire. Ngai akwendete, Ngai akũiyũkĩtie, o ũguo ũhana. Harĩwe arabatara kĩndũ kĩmwe tu, o kũmwĩtĩkia, o kũmwĩtĩkia. Ti magongona ma mbũri na ndegwa arenda, arenda ũmũne ngoro yaku, ũmwĩhokere ngoro yaku, nake akuonie maũndũ marĩa ũtarĩ weciria na meciria maku, akinyanĩrie maũndũ makĩrĩte marĩa we ũhoete, makĩrĩte marĩa ũngĩciria, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocagwo na rĩkumagio gũkũhetũkĩra we. Nĩ ihinda rĩa kuoywo rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kwambarario rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kuona ũtheri, nĩ ihinda rĩa nduma kũhotwo, nĩ ihinda rĩa shaitani na mawĩra make kwagithio kĩene. Njoo katika Bwana, njoo katika uwepo wa Bwana, njoo ubarikiwe, njoo ukaweza kupokea nguvu na uweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We bless your name, Jehovah, this morning. Thank you, thank you. Let your kingdom come. Tusimame na miguu yetu tukaweze kuwa katika uwepo wa Bwana tunapoongozwa na worship songs asubuhi ya leo, tugĩtongorio na nyĩmbo cia gũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ihinda rĩaku kwĩrekereria he Ngai, nĩ ihinda rĩaku gũthaithana nĩ tondũ waku we mwene. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra mũciĩ waku, thaithanĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na ndungata cia Ngai. Mawĩko maku mothe merekerie harĩ kiugo kĩa Ngai, mawĩko maku merekerie no morotithie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Riganĩrwo nĩ achievement cia thĩ, uga gĩtĩo ndikwenda gĩa thĩ, ngũrongoria kĩa igũrũ. Uga ũmũthĩ ndikwenda gĩtĩo gĩa thĩ, ngũrongoria kĩa igũrũ, tondũ mathĩ ona wagerio na watindĩkana namo ndũkũmahota. Oh my God and my Father, praise and worship, you are welcome, you are welcome, praise and worship. Jehova Ngai atwĩkega, o hinya wa gĩcoka gĩaku Ngai, nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, aciakwitire mĩhaka kwana mũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora.
ingehota gũtarĩria, ingehota gũtarĩria, wĩkĩte magegania, ingehota gũtarĩria, amara
Yeah.
endelea na kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Endelea na kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Endelea na kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Thiĩ na mbere na kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ. Thiĩ na mbere na kũgoca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwĩre nĩ wega Ngai, tondũ mwaka wothe wa 2024 ũtwaranĩte na niĩ. Nĩ ũhete ũtoria, nĩ ũhete ũhotani. Mwaka wa 2024 kuona ndarũga ndĩ nawe, kuona ndarũga mwaka ndĩ nawe, kuona ndambia mwaka ndĩ nawe. Nĩ kũnyenda ũnyendete Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ kũriũkia ũriũkĩtie kĩheo kĩa ũhonokio thĩinĩ wakwa. Nĩ kwarahũra warahũrĩte ũtungata ũrĩa ũnjĩhokeire. Mwĩre thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Nĩ kũndaranĩria na arĩa ũrathimĩte, nĩ kũndaranĩria na arĩa warahũrĩte iheo ciao. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Baba. Ambia Bwana asante. Shukuru Mungu. Ni wakati wa kushukuru Mungu. Ona no wage kĩ kana kĩ, no ũhonokio wa Yesu Kristo, wega wa Ngai, mĩhũmũ ĩrĩa arokire gũkũhe kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire. Ebu fikiria hayo, ebu fikiria ya kwamba wewe uko uhai. Ta wĩcirie wĩ muoyo, ta wĩcirie ciĩranĩro cia Ngai na igũkinyĩrĩre ndagĩka o yothe. Tatiga gwĩciria ũhoro wa achievement iria ũtanacibu. Tatiga gwĩciria ũhoro wa thũ iria igũteng'eretie. Tatiga gwĩciria ũhoro wa threat kana mĩkana ĩrĩa ũhetwo. Tatiga gwĩciria ũhoro wa rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo. Tatiga gwĩciria ũhoro wa acio wonaga ta marĩ kĩndũ harĩ no hatirĩ kĩndũ marĩ. Tatiga gwĩciria ũhoro wa acio a tũhũ. Ta wĩcirie we ũhoro waku na Ngai, wega ũrĩa gũkinyĩirie, ũyũ ũrokire gũkwarahũra, wendo ũrĩa kwendete naguo, ciĩranĩro iria kwĩrĩire, kũrĩa kũrutĩte, kũrĩa gũkinyĩtie na kũrĩa gũgũtwara. Hebu fikiria hayo na ufungue kinywa chako ukamshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Are you breathing? Are you breathing? Shukuru Mungu. Kama unapumua, mshukuru Mungu. Angĩkorwo nĩ ũrahihia, goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Angĩkorwo nĩ ũrerũgamia na magũrũ maku, goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Angĩkorwo nĩ ũrahota gũikara thĩ, goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Angĩkorwo nĩ ũrahota kũmeria mata, goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Angĩkorwo nĩ ũrahingũria maitho maku na makona, goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Angĩkorwo nĩ ũraigua thauti cigĩkwarĩria, goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Goca rĩĩtwa rĩa Jehova. Tiga gwĩciria ũhoro wa mbeca thaa ici, tiga gwĩciria ũhoro wa randirodi ũrenda gũkũingata, tiga gwĩciria maũndũ macio, tiga gwĩciria wa instability ĩrĩa wĩ nayo, tiga gwĩciria ũrĩa ũikarĩte ũtarĩ na wĩra, tiga gwĩciria ũrĩa mũhĩtanĩtie na mũthuri waku, ũrĩa mũhĩtanĩtie na mũtimia waku, ũrĩa ciana ciaku ithũkĩte. Tigana na meciria macio. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũgoca Ngai wa Isiraeli, ũyũ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mũtũrĩre waku, ũyũ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ-inĩ mothe, ũyũ ugaga kũgĩa na gũkagĩa, ũyũ ũĩ kunanga na kũharagania na gũikia mwaki-inĩ. Ũyũ Jehova Ngai nĩwe ũtuĩkĩte rĩũrĩro ritũ, nĩwe ũtuĩkĩte mwĩhoko witũ. Daudi akĩanĩrĩra akiuga, Jehova Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, Jehova Ngai nĩwe ihiga rĩakwa rĩa ũhonokio. Akiuga Jehova Ngai nĩwe mwĩgitio wakwa, nĩwe wĩhitho wakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ciugo irĩkũ we ũngĩhota kwĩra Jehova? Nĩ ciugo irĩkũ cingiuma ngoro-inĩ yaku ũngĩra Jehova cia kũmũteithia, cia kũmũgocithia, cia kũmwĩra nĩ thengiũ? Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante juu ya mambo yote, katika pitapita zote, katika shida zote, katika mabonde na milima, katika giza unayopitia. Mwambie Bwana asante, mfalme wa ajabu. He is the Alpha and the Omega,
in your faith and in your life. He is the Alpha and the Omega, and He has the final say. Newe kiambĩrĩria na kĩrĩkĩro, na nowe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Kiugo gĩakwa kĩa mũico I say, kĩna Jesu. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai concerning all situations. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai, na kuoguo niĩ wĩra wakwa nĩ kũmwĩra Jehova nĩ wagĩrĩire. Jehova nĩ tũtwaranĩte nawe. Jehova nĩ tũgũtwarana nawe. Jehova nĩwe ũkũnginyia. Jehova nĩwe ũkũnjarĩria ũtheri. Jehova nĩwe ũkũndurĩra gacĩra. Jehova nĩwe ũkũnyonia gacĩra karĩ ũrĩro. Maandĩko maku matheru makanjĩra atĩ gũtirĩ igerio ingĩgerio rĩtarĩ rĩagerio angĩ hau mbere na makahotana. No kanjĩra Jehova atĩ igerio rĩngĩũka rĩa mũthemba o wothe rĩa kũngitĩra hinya, atĩ Jehova nĩ ũkũnyonia gacĩra ga kũrĩra. You have my way of escape. You have my way of escape. I thank you because you are mighty Father. I thank you because you are mighty man of war. You are mighty in battle. I call you mighty in battle. I thank you as Jehovah Jireh. I thank you as my defender. Mwere Ngai ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩwe mũngitĩri. Ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũrũaga mbara ciakwa na ũkahotana. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũnyendete na wendo ũtarĩ mũthia. Ndĩragũcokeria ngatho Ngai witũ tondũ nĩwe ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwere Jehova Ngai ndĩrakũmenyithia atĩ gũtirĩ Ngai tawe, gũtirĩ kĩhoti tawe, gũtirĩ mũhotani tawe. Jehova Ngai ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mũrungu wĩ Ngai wakwa, wĩ hinya wakwa, ũrĩ ũteithio wakwa. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe mwene mĩhũmũ yakwa, nĩwe mwene rĩera rĩrĩa ndĩrahihia, nĩwe mwene niĩ, nĩwe mwene niĩ. Ndĩĩtanĩtie nawe na ngamenya nĩwe mũnduri, nĩwe mũthondeki, nĩwe ũnduĩte o ũndariĩ, nĩwe wiki ngwambararia, nĩwe wiki ngũgoca kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa itarĩ. Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ũtoĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, mahinda maku marĩa ũbangĩire rĩ, ngũcemania na wega waku, ngũcemania na gũtorania gwaku, ngũcemania na ũhotani waku. Nguoywo igũrũ nĩwe, ngũkĩrio ikĩro nĩwe. Jehova ndagwĩta Jehova Jireh, ndagwĩta Ebeneza, ndagwĩta Jehova Shalom, ndagwĩta thayũ wakwa, ndagwĩta thayũ wakwa, ndagwĩta thayũ wakwa, ndagwĩta thayũ wakwa, ndagwĩta Ngai mũndeithia, ndagwĩta Ngai mũhotanĩri, ndagwĩta Ngai rĩũrĩro rĩakwa, ndagwĩta my very present helper in the time of need. Ũrĩ ũteithio wakwa Ngai, ũrĩa wonekanaga narua mũno ndĩ mathĩna-inĩ, ndĩ mĩtangĩũko-inĩ, nĩwe ũkaga na ihenya ũkanduta. Ũndutaga irima rĩa matomboya, ũtoragia thũ ciothe, ũgaciharagania na mĩhũmũ yaku. Ngai wakwa ndaigane thengio, ndaigane thengio, ndaigane thengio. Hallelujah. Popote ulipo, ukiwa kwenye mitambo ya Theophilus TV, ukiwa mitambo ya online TV, endelea na kumshukuru Bwana. Turagoca Ngai tugĩciragia ũtugi na mawĩko na tha ciake na wega wake na wendo wake, tugĩciragia ũmbi wake, tugĩciragia atĩrĩrĩ nĩ kũrora arorire agĩtuona tũrĩa magegania atĩ ũguo hana, ona ũrĩa andũ monaga makandora, makona ta ndĩrerigwo, makona ta ndĩraitarũta, makona ta itaretaũkwo, makona hana gũikara thutha, makona hana takataka. Ate Jehova Ngai we ũranjĩra wanyũmbire na ũgĩcoka ũkiuga ndĩ mũthaka, ũgĩcoka ũkiuga ndĩ wa bata, ũgĩcoka ũkiuga nĩ ũnyendete, ũgĩcoka ũkiuga niĩ ndĩ kĩndũ kĩa wĩra waku na wona ndĩ mwega. You have fearfully and wonderfully created me. I thank you because to you I am a wonderful, to you I am a wonderful vessel. I'm a wonderful vessel. I'm a wonderful vessel in your presence, in your eyes, Jehovah
Jehovah God. You love me. You appreciate me. You cares for me. You fight my battles. You give me victory. I thank you. I thank you. I thank you. I thank you. Mwera thank you. Thank you Ngai wakwa. Tutwaranite nawe tumanetie kuraihu tugutwarana nawe kinya tugacemania tukenere uthamaki-ini waku mwira Jehova Ngai nie ngutwarana nawe na ni njui Jehova Ngai ubangeirio maundu mega uranjicirio maundu mega ubangeire kunjoya na kunyambararia ubangeire kunduga na gutheremia ubangeire kundongia muno ubangeire Jehova kundeithia ngumenye muno ubangeire Jehova muoyo wa tene na tene Jehova Ngai ewe oturaga muoyo ewe wagocirwo ni jackals na ostrich ewe Jehova Ngai wakumirio ni araika na athuri 28 na ciũmbe 4 cie muoyo ewe Jehova Ngai oinamagĩrĩrwo matu-inĩ nĩ ndakoinamirĩra nĩ ndakwĩnyihiria nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca we oinagĩrwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ we okumagio nĩ araika nĩ ndakugoca nĩ ndakwambararia endelea kushukuru Bwana nĩ ihinda rĩaku na Ngai kũmwĩra nĩ thengio nĩ ihinda rĩaku kwambararia rĩtwa rĩa Jehova ũkiugaga Ngai wakwa nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndakwambararia haha tũkinyanĩtie na harĩa tũgũtwarana nĩ guoko gwaku na nĩ hinya waku na nĩ ũhoti waku mwambie asante. Mwambie asante Jehova. Mwambie asante Bwana wa majeshi. Mwambie asante mfalme mwema. Mwambie Jehova kibirio langu. Mwambie Mungu mkuu. Jehova Mungu wa uwezo. Jehova Mungu asiyeshindwa. Jehova na kushukuru wego yakwa Ngai na de nawe ndingĩmakio na imakania cia thĩ de nawe na de mwena waku Ngai niĩ ndĩ makĩria ma mũtoria na makĩria ma mũhotani na makĩria ma mũhotani ndĩ makĩria ma mũtoria na ndĩ makĩria ma mũhotani. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Nĩ wega gũtĩaga Ngai, nĩ wega kwenda Ngai. Ore haria ore gutiramakania situation ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo no nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho tondũ gutiramakania mwaka ũcio wathira ũrĩa ũkoretwo. Ngai ena package yaku ya maũndũ mega, maũndũ matheru, maũndũ manene tondũ ekaga maũndũ manene, ekaga maũndũ mehinya, ekaga maũndũ ma ũtoria, ekaga maũndũ ma ũhotani tondũ we nĩ kĩhoti. He is God. He is your Father. He is your Redeemer. He is your guide. He is the master of your life. He controls you because he loves you. Ndangĩkũrekereria ũingĩre thĩna-inĩ kana ũingĩre mwaki-inĩ tondũ we nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciake atĩ wamwĩtĩkia. He is a good God. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of Jehovah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nataka nisome neno moja ili nikaweze kuashiria microphone na mwingine akaweza kuendelea na utumishi. Nisome neno katika kitabu cha Zaburi 122, Zaburi 122.
Zaburi 122 ekauga, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Muraini ucio ni muraini wa mbere. Naguo muraini wa kenda na niguo mwisho kauga, because of the house of the Lord our God I will seek your good. Hallelujah. Ati nigukena ndakenire riria manjirire tuthie nyumba-ini ya Ngai. Nake agacoka akauga atiriri, ni tondu wa nyumba yaku Jehova nikio nie nguguthingatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi ni kumenya amenyete thiri, akamenya ati thiini wa nyumba ya Jehova kumaga hinya muingi, kumaga uhotani munene, gukoragwo na gutoranirio bara ciothe, gukoragwo na kuongererwo hinya. Daudi arikia kumenya uguo, akĩigua nyũmba-inĩ ya Jehova nikuo ekwenda guthie. Na hĩndĩ ĩrĩa gweteirwo horo wa nyũmba ya Jehova nĩ gĩkeno kĩa mũihũrire na gĩkena mũno, nĩ tondũ nĩ amenyire o ũndũ ũmwe, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũkoragwo na presence yake, na kũrĩa kwĩna presence ya Ngai gũkoragwo na ũhotani mũnene, gũkoragwo na gũtorania kũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai kũhetũkĩra rĩtana rĩrĩ rĩa monthly prayer. Itikia kũmenya atĩ woka nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkuma ũrĩa ũingĩrire, ũkuma wĩ makĩria ma mũhotani, ũkuma wongererekete, ũkuma wĩ mũhũnie makĩria. Ĩtĩkia tu, believe, I tell you, believe. Hallelujah. Wĩtĩkio waku ũrĩa ũgwĩtĩkia naguo, ũrĩa ũgwĩtĩkia ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩguo gũtũma maũndũ magũcenjerie, nĩguo gũtũma maũndũ maku magarũrũke thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Wĩtĩkio ũrĩa ũgũka naguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩtĩkĩtie atĩ waingĩra nyũmba ya Ngai woka kũhotanĩrwo, ũkuma wĩ mũhotanĩre. Bwana asifiwe. Agicoka arĩkia kũhotanĩrwo, arĩkia kuongererwo hinya, arĩkia gũcemania na wega wa Ngai, akĩmake declaration yo ĩmwe kana agĩtua o itua o rĩmwe atĩ niĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndungate ũthamaki wake. Bwana asifiwe. Akiuga, because of the house of the Lord our God I will seek your good. Nĩ tondũ wa nyũmba yaku niĩ nĩ ngũmathia o wega waku. Bwana asifiwe. Koguo arĩkia kũmathia wega wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake, wega ũcio ti wake wa gwĩtĩĩa naguo, wega ũcio wa Ngai ti wake wa kwĩyambararia naguo, wega ũcio wa Ngai ti wake wa kwenda kĩrĩndĩ kĩone ta kĩndũ harĩ. Bwana asifiwe. Wega ũcio wa Ngai arĩkia kwamũkĩra no wa gũtungata ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwamũkĩra ũhotani mũnene, nĩ ũkwamũkĩra wĩra, nĩ ũkwamũkĩra kũhona, nĩ ũkwamũkĩra promotion ya finances, nĩ ũkwamũkĩra promotion ya health yaku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ ũkwamũkĩra gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Reke ũtugi ũcio wa Jehova ũkorwo nĩ wa gũtuga kĩgongona gĩake, ũkorwo nĩ wa kwambararia kĩgongona kĩa Ngai, ũkorwo wega ũcio Ngai arĩkia gũkũkinyĩria nĩ wa gũtungata ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ ũtugi ũrĩa Ngai akũnduga naguo, wega ũrĩa Ngai akũnginyĩria no wa kũramata nyũmba yake, no wa kũramata ũthamaki wake. Bwana asifiwe. Ngai witũ arũmagĩrĩra kiugo gĩake gũkĩhingia, nawe watungatĩra kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgagũtungatĩra. Praise the name of Jehovah. Watungatĩra kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgagũtungatĩra. Ngai arĩkia gũkũrathima akũrathimaga nĩgetha ũtungatĩre kiugo gĩake, nĩgetha ũmĩkie atĩ ndũmĩrĩri yake nĩ yathiĩ thĩ yothe, ũmũmenyithanie kũrĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ ũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe. Daudi agĩtua itua atĩ niĩ wega wa Ngai ngũwamũkĩra nĩ tondũ wa nyũmba yake. Ũmũthĩ tua itua atĩ ngwamũkĩra wega wa Ngai, ngũtwarwo ikĩro, ngũheo rĩtwa rĩnene, ngũhecimithio nĩ Ngai kana ngũteithio nĩ Ngai, nĩgetha naniĩ ndĩithagio ũthamaki wake. Ti ndĩteithagie niĩ, ti ndĩithagie andũ mena mwĩrĩ na thakame, no ndĩithagie rĩtwa rĩake, ndĩithagie kĩgongona gĩake, ndĩithagie ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe.
Ngai witũ akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mahoya, na Ngai witũ athiĩ na mbere na gwĩka wega. Worship song please. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh, nilifurahi aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende oh, twende oh, twende Waliponiambia twende nyumbani ya Baba. Nilishukuru waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh,
Messiah, Lion of Judah, kutupa nafasi kufika nyumbani mwako Mfalme. Tunainua jina lako Mfalme mwema. Pasipo na jina lako Mungu wa Israeli hatungekuwa hapa siku hii njema, lakini kwa ajili ya neno lako kuu Bwana, ulipotuona Mfalme mwema ukatupa kibali cha kufika mahali hapa siku hii njema. Hivyo twaroga majaine ciaku Mwathani, gukwira twina gikeno Mwathani gutuhotithia gutonya nyumba-ini yaku. Twina gikeno Mwathani ni gugututua amwe amatigari maria mekurugama nja-ini ciaku Mwathani, mambararia ritwa riaku muthenya uyu wa Jumatano wa Friday muthenya munene thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church Mwathani. O muthenya uyu wa Friday ya mbere thiini wa mweri wa Januari mwaka-ini uyu wa mweri wa 2025 Mwathani, twi mbere yaku twina gikeno Ngai, twi mbere yaku Mwathani, tondu hatirari hahuthu gukinya muthenya wa umuthi, hatirari hahuthu kuona muthenya uyu Baba, no ni tondu wa hinya na icoka ciaku Mwathani ni utukiritie tukauma mwaka-ini wa 2024 Mwathani, o uria uratwaranite na ithuĩ wega Ngai. Ona riu muthenya wa umuthi ari Friday ya mbere ya mweri mwaka-ini uyu mweru, aturumika uthingu turamiana na kuri we Ngai, turamiambararia na kuri we muthamaki wa thamaki, turamiambararia na kuri we uturaga tene na tene, we muthinjiri munene, we urauga niwe kiambiriria na niwe kirikiro. Mwaka uyu tukiambiriria our monthly prayer, O King of Glory, niwe twanengera muthenya uyu Baba, twarugama ithenya-ini ria mithenya iria ingi yothe roka ya muthenya wa Friday muthinjiri munene, ni tondu muthenya uyu watuheire uri wa mwanya Ngai, tukurutagira igongona kuma ngoro-ini citu, tukurutagira igongona tutigite mothe maitu Mwathani, tukurutagira igongona tutigite biacara citu, tukurutagira igongona Mwathani, twitikitie wi hamwe na ithuĩ Ngai, na ni tondu wa hinya na ũhoti waku Baba, ni turenda gwitikaniria ngwatanĩro-inĩ na muthenya wa umuthi ati ithe witu ni watwanengera mothe maitu matuko maya gutwihokera, ukoragwo kiungano-ini giki, ukoragwo nyumba-ini ino Baba. Hinya waku no ũhoti waku Ngai, hinya waku no thamaki waku Mwathani utũraga igũrũ ritũ Ngai, ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Ithenya riu rĩu Ngai witu akunengera muthenya wa umuthi, today being our first Friday, our monthly prayer, O King of Glory, ithe witu uthinjiri waku Baba, igongona ria mwanya Mwathani, utungata wa mwanya Baba, uiyuritwo ni uthamaki waku, uiyuritwo ni hinya waku, uiyuritwo ni uhotani waku, niguo twetereire ukorwo hamwe na ithuĩ. Twakunengera ngoro citu, twakunengera meciria maitu, twakunengera mĩĩrĩ itu, twakurutĩra na igongona Baba. Twaguthaitha ũtherie, twaguthaitha ũtũtherie, twaguthaitha ũtũtherie, twaguthaitha ũtwamũre na wamũrani waku, twaguthaitha ũtũikũrũkĩre na gĩkĩro kĩnene na kĩarie, twaguthaitha tu Ngai ithe witũ ũgĩe na kamweke thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũtigakorwo haha nĩ tondũ nĩguo tũĩ, no tũkorwo haha nĩ tondũ nĩwe mũtwathi, tũkorwo haha nĩ tondũ wa wendo waku Ngai, tũkorwo haha tu Baba nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra uge waku Ngai na kwathĩkĩra mũthĩnjĩri mũnene. Ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka Baba, tũiyũrĩtwo nĩ mawaganu na mehia thĩinĩ witũ, tũiyũrĩtwo Ngai ithe witũ nĩ moritũ ngoro-inĩ. Ũka mũthĩnjĩri mwega, tonya thĩinĩ wa ngoro ici citũ, tonya thĩinĩ wa meciria maya maitũ, tũtue hekarũ njiganĩru kũiganwo nĩ wega waku Ngai, tũtue hekarũ theru Baba ya gũikarwo nĩwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũtue kĩgongona kĩrĩa Ngai ithe witũ wĩrirĩirie gũtonya thĩinĩ wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ũgarũranie maũndũ, wĩkie ũndũ mwerũ. Ithe witũ hinya waku wonekane, ũthamaki waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa
rĩa Jesu kĩgongona-inĩ kĩa ngoro cia andũ aku, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba. Twagũthaitha tu Mwathani twĩnyihĩtie, ũkorwo gwaku ũkorwo hamwe na ithuĩ, hinya waku ũikũrũke ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũhotani waku ũke ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũthamaki waku ũke ũkorwo hamwe na ithuĩ, Roho waku mũtheru ũikũrũke rĩu nĩgetha agĩe hamwe na ithuĩ, na nĩgetha igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo Jesũ gatũrũme ka riri nyũmba-inĩ ĩno yaku Baba, rĩkĩrutwo mũhuro wa riũa, ũkorwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũrekwo kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ araika na atheru arĩa me gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru, arĩa ũratwĩra matũũraga maturũraga thũmbĩ ciao makiuga gũthera gũthera nĩwe, na ithuĩ tũkũrutĩra igongona rĩa gũkwambararia, rĩa gũgũtũũgĩria, rĩa gũkũnanaia, na rĩa gũtũma Ngai Ithe witũ hinya na ũnene waku wonekane, ũthamaki waku wonekane. Reke tũtigakorwo haha Baba na ũndũ wa kawaida, reke tũtigakorwo haha Mwathani na ũndũ wa ũmũtugo, reke tũtigakorwo haha tu tondũ nĩ twarĩire gĩathĩ atĩ nĩ twĩkoragwo haha, no reke tũkorwo haha Baba tũgũkenie mũthĩnjĩri mũnene, reke tũkorwo haha Ngai tũgũtĩithie Ngai wa matu-inĩ, reke tũkorwo haha tu Baba Ithe witũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokeire, reke tũkorwo haha Mwathani twĩka ngwatanĩro nawe, reke tũkorwo haha nawe Baba, ĩtĩkĩra kũgĩa rũmwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũka Ngai, na nĩgetha ũhotanĩre ũthĩnjĩri, nĩgetha ũhotanĩre ũthĩnjĩri. Ndungata yaku Elija aragũthaithire tu Mwathani, aragũthaithire tu Baba, nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte ũrekĩrĩte ngoro-inĩ yake Ithe witũ, nĩ tondũ wa tungata ũrĩa ũrekĩrĩte ngoro-inĩ yake, nĩ tondũ wa coro ũrĩa ũratũmĩte ũgĩe thĩinĩ wake wa kwanĩrĩra kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkũmenye, aragũthaithire tu Baba, aragũthaitha Ngai wa matu-inĩ ũikũrũke Baba, ũrũĩrĩre kiugo gĩaku, ũikũrũke Mwathani, ũhotanĩre kĩgongona gĩaku, ũikũrũke gatũrũme, ũhotanĩre ũthamaki waku, ũikũrũke Baba. Haleluya. Ũikũrũke tu Ngai witũ, ũikũrũke nĩgetha ndaimono ikũmenye, nĩgetha ndaimono igũkũrane, imenye hinya waku, igwetigĩre na irekererie andũ aku magũtungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let your power manifest in us, O King of glory. Let your power manifest in this altar today. In the name of Jesus, may your Holy Spirit come and reign in our midst. May your Holy Spirit come and reign in our hearts. Nĩ tondũ wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaki wa Roho mũtheru, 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 mwaki wa Roho mũtheru. Ũroakana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũroakana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũroakana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũroakana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mwaki wa Roho mũtheru, mwaki wa Roho mũtheru. Ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũhukie wendi wa mwĩrĩ, nĩgetha ũhukie wendi wa mwĩrĩ, nĩgetha wanange wendi wa meciria ma mwĩrĩ, ũrũgamie ũthamaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe ũteithio witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, tũtirĩ na ũngĩ twĩhokete. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũtirĩ na ũngĩ Baba, tũtirĩ na ũngĩ ũtangĩtũteithia ithuĩ twĩ tũhũ, ũtatũngĩtũteithia ithuĩ tũtingĩigana, ũtangĩtũteithia Mwathani. Hũi Ngai witũ, hũi Ngai witũ, ũtangĩtũteithia mũthĩnjĩri mũnene, hũi Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
ithe witũ tũtingĩhota gũgũkenia. Gĩũke na mwaki wa Roho waku mũtheru, gĩũke na mwaki wa Roho waku mũtheru, gĩũke na mwaki wa Roho mũtheru, gĩũke na mwaki wa Roho mũtheru, gĩũke na hinya wa Roho mũtheru, gĩũke na hinya wa Roho mũtheru. Ũka na ũthamaki wa Roho mũtheru, ũthamake rũciinĩ rũrũ rwega, ũthamake mũthenya ũyũ Ngai, arĩ First Friday ya mweri witũ wa mbere mwaka-inĩ wa 2024. Rei wakwa mwathani wakwa, let us overcome this day, oh God. Let us overcome any temptation, O King of Glory. Wacha tusizuirike, wacha tusizuirike, wacha tusizuirike, wacha tusizuirike Bwana katika anga hii, tusizuirike katika ardhi hii, tusizuirike Bwana kufanya kadri na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe ni Mungu wa baraka, maana wewe ni Mungu mwenye rehema. Kuja Bwana, tunakualika, tunakukaribisha Roho wa Bwana, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako zitamalaki mahala hapa Bwana. Tumekataa na kila nia na njia za mwovu Shetani katika madhabahu hii. Hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi. Shetani hauna nafasi, Shetani hauna nafasi, Shetani hauna nafasi katika madhabahu ya asubuhi njema. Shetani hauna nafasi, otire na kamweke, otire na hado, otire na oikaro waku Shetani na mboto yaku, otire na oikaro, otire na kamweke, otire na hado waku na Shetani na mboto yaku. Twetie hotani waku Ngai, twetie toria waku Mwathani, twetie Ngai ithe witũ hinya waku, twetie camba waku Baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũhotanĩre katika jina la Yesu Kristo. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩtigũtuĩka tampani na hinya wa ndaimono, rĩtigũtuĩka tampani na hinya wa Shetani, rĩtigũkererwo nĩ maroho ma nduma, rĩtigũkererwo nĩ maroho ma Illuminati, rĩtigũkererwo nĩ hinya wa ndaimono, rĩtigũkererwo nĩ hinya wa Shetani. Tondu hinya wa Ngai wĩ ũthamaki-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩna hinya, ũnene wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, rĩtwa rĩa Jesũ rĩrotũgĩra. Reke tũrũgame ithuothe na magũrũ maitũ. Stand with your leg, oh God. Rũgama mũthenya wa ũmũthĩ, rũgama kĩgongona-inĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama tũrũe mbara ĩno, nĩ tondũ Shetani ti mũkenu, Shetani ti mũkenu, na ndũgetĩkĩre gũkira. Rũgama na magũrũ maku, wahota gũturia maruturia. Reke tũrũe mbara ĩno, reke tũrũe mbara ĩno, twĩ ũrũmwe, twĩ ngwatanĩro, twĩ ũiguano, tũnyitanĩte nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ kwĩna ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wakwa kwĩna ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ waku mũthuri. Kwĩna ũndũ mwerũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũgama hoera ngoro yaku, wĩhoere, hoera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, thaithanĩrĩra ũthĩnjĩri, thaithanĩrĩra kĩgongona, thaithanĩrĩra ũthamaki wa ithe witũ, nĩgetha ndũkagĩe na kĩndũ gĩgũka kũũthoga katika jina la Yesu Kristo. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai kĩhoti, we mũthamaki wa thamaki. Hinya wa thĩ ĩno ndũngĩgwĩtiria, hinya wa thĩ ĩno ndũngĩgwĩtiria. Jesũ gatũrũme ka ũthingu, Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe twĩrirĩirie, nĩwe tũnyoteire, nĩwe tuoka kũrongoria, tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Baba, tũkĩenda kũgomana nawe, tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, tũkĩenda gũcemania na hinya waku. Tuoka Jehova rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, our first Friday of the month, O King of Glory, harĩ mũthenya witũ wa mbere mwaka-inĩ wa 2025. Nĩ tũkwenda gũcemania nawe, nĩ tũkwenda gũkũigua, nĩ tũkwenda ũtwarĩrie, nĩ tũkwenda ũtũrute ũndũ ũcio mwathanire ithe witũ
twakia mwaki wa roho waku, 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 twakia mwaki wa roho waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ikũrũkia ũhotani waku, ikũrũkia ũhotani waku, we mũrũi mbara mũnene, we njamba karaũ, we ũtahotagwo, we ũtangĩhingĩrĩrĩka. Oh, we raise our voices unto you. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkotwarane na ithuĩ, ũkotũhotanĩre, ũkotũrũĩrĩre, nĩgetha guoko gwaku kuonekane kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Baba. Mahinda marĩa Jesu Kristo ũrambatire kĩrĩma-inĩ na ndutũmwo aku atatũ, Ngai ithe witũ, thutha wa kũhoya nĩ ũratũmire hinya waku, Ngai witũ araikũrũka harĩ thĩinĩ wa araika, aratũma arutwo mone hinya ũrarĩ ũrarĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo, hinya ũrarĩ ũrarĩ thĩinĩ wa kĩrĩma, ũhotani ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrirĩirie, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũcemanie na hinya waku, tũcemanie na hinya waku, tũcemanie na ũnene waku, tũcemanie na ũhotani waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai we mũthĩnjĩri mũnene, ikũrũkia ũthĩnjĩri waku, ikũrũkia ũthĩnjĩri waku, ikũrũkia ũthĩnjĩri umanĩte na kũrĩ we, ikũrũkia hinya umanĩte na kũrĩ we, ikũrũkia ũthamaki umanĩte na kũrĩ we, anointing njerũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kũrĩ ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Anointing njerũ, anointing njerũ, anointing njerũ, anointing njerũ, anointing njerũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, anointing njerũ igũrũ rĩa ndungata yaku, anointing njerũ igũrũ rĩa andũ aku, anointing njerũ igũrũ rĩa ndungata iria ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, anointing njerũ kũrĩ athuri na atumia, anointing njerũ kũrĩ anake na airĩtu, anointing njerũ kũrĩ ciana cia tũĩ na tũirĩtu, anointing njerũ Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Nĩyo twetia, nĩyo twetia, nĩyo twetia, nĩyo twetia, nĩyo twetia, nĩyo twetia, ĩkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhotani waku wonekane. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, Ngai ũtangĩigananio na ngai ciothe cia thĩ, Ngai ũtangĩigananio na indo iria ũrombire, Ngai ũtangĩigananio na marĩtwa marĩa mathaka mũno, Ngai ũtangĩigananio na ngari na nyũmba nene Mwathani. We nĩwe Ngai witũ, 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 nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe Ngai ũrĩa tũnyoteire rũcinĩ rũrũ, nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie agĩe hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, ndũkareke Saitani one kamweke, ndũkareke Saitani one kanya, ndũkareke mbũtũ ya mũcukani yone handũ. Rakia mwaki waku Ngai, mwaki wa gũcina na kwananga kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa gũcina na gũthũkangia kĩrĩa gĩothe gĩtaumanĩte na wendi waku Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndarũgama mũthenya wa ũmũthĩ ithenya-inĩ Baba rĩa aria marurume, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ithe tu ũratũtuire aria marurume, nĩgetha Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũgambo ũrĩa ũrĩkagĩra tũnua twitũ cia ũigua matũ-inĩ macio. Haleluya, makahotwo Ngai. Arahũra mũgambo ũyũ, arahũra hinya waku, arahũra hinya waku, ũingate kĩrĩa gĩtagĩrĩire, ũingate kĩrĩa gĩtagĩrĩire, ũingate kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ũrutũrũre kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ na kĩene nyũmba-inĩ yaku, ũrutũrũre Baba kĩrĩa gĩtaumanĩte na wendi waku Ngai witũ.
nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ wa mana wa kwĩhokwo, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩwe tũhete ngwatanĩro ĩno Baba, na ithuĩ twĩrirĩirie tu tunyoteire tu o kũiganwo nĩwe Ngai, o kũiganwo nĩwe mũthamaki wa thamaki, o kũiganwo nĩwe kĩhoti wa mothe, o kũiganwo nĩwe mũtwe ndima, o kũiganwo nĩwe Ngai wĩwe tũrũagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wagĩrĩire gũthathaiyo, nĩwe wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũthathaiyo, nĩ wagĩrĩire kũinĩrwo, nĩwe wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũinĩrwo, nĩ wagĩrĩire gũnyihĩrio Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Ũndũ ũcio mũndũ wĩ mũgarũ na ũndũ ũcio Mwathani, gũtirĩ ngwatanĩro ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota guru vitu vyote viumbavyo kwa uwezo wako, Bwana Mungu nashangaa kabisa
Tondũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũgoca, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩ gũkwĩhoka, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Tuoye moko maitũ na igũrũ tũthathaie Ngai nĩ tondũ ũrĩa arĩ mũnene. Tuoya moko maitũ na igũrũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthathaie rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahinyĩrĩirio nĩ maũndũ mwaka wa 2024, Mwathani nowe ũretĩkĩrire gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tondũ wĩ mũnene nĩ ũratũmire tũrĩkie mwaka wa 2024, na rĩu nĩ ũtũhete mwaka ũngĩ, mwaka wa 2025. Ngoro citũ nĩ na kũrĩ we cicũthĩrĩirie, o tondũ ya ndungata yaku Daudi thĩinĩ wa Psalms 121 ĩracũthĩrĩirie irĩma-inĩ ĩroria hinya wayo ũngiuma kũ, ũteithio wake ũngĩkiuma kũ. Githĩ ũkiumire na kũrĩ we, githĩ ũkiumire moko-inĩ maku, githĩ ũkiumire hinya-inĩ waku, githĩ ũkiumire ũteithio-inĩ waku. Ngoro citũ nĩ igũkũgoca, ngoro citũ nĩ igũkwambararia, ngoro citũ nĩ igũgũtĩĩa. We Ngai mũnene ũtoragwo nĩ hinya, ona hĩndĩ ĩrĩa ndume tumanĩte, Ngai ndũremagwo nĩ gũthiĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩcacĩte nekarũra, Ngai we mathaita maku matirĩ maremwo, matharaita maku matirĩ maremwo nĩ mbara, moko maku matirĩ maganda. We ndũrĩ worwo nĩ hinya. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Ngai, twambararia rĩĩtwa rĩaku, twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Ona hĩndĩ ya ndwari cia ruo, githĩ toĩ ũgĩkoretwo ũgĩtũhonia. Hĩndĩ ĩrĩa twaikĩrio mĩguĩ mĩrũrũ, githĩ toĩ ũgĩtunangagĩra mĩguĩ, githĩ toĩ ũkoretwo ũgĩtũhũndũrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Ndoiga ũrĩ mũnene, ũrĩ mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, ũrĩa twĩhokaga. Ngoro citũ ikagĩa na hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa mũnene,
uria twihokaga tukagĩa na thayũ. Githĩ tuo kĩhonagia kinya ndwari citũ, moko maitũ nĩmo mekagĩra hinya. Githĩ tuo gĩtũcokagĩria mwĩhoko rĩrĩa tũrĩtwo nĩguo. Githĩ tuo gĩtũrũagĩrĩra ona hĩndĩ ĩrĩa thũ itumĩte na thutha. Githĩ tuo tũrũagĩrĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ toro. Nĩtwakũgoca Ngai, nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwauga nĩwagĩrĩire, tondũ tiga ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ nĩingĩratũng'aũranirie. Tiga ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ rĩrĩa iratumĩte na thutha nĩingĩratũturũranirie. No rĩu Ngai nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku. Twauga we nĩwe Ngai ũrĩa mũnene, we nĩwe Ngai ũrĩa mũthingu, we ndũngĩhananĩka, tondũ we ndũrĩ mũhianano. We wĩ Ngai ũtoragwo nĩ hinya, we Ngai ũtarĩ rekondi ya kũhotwo. Nĩtũretĩkia kinya mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio-inĩ wa mahoya maya ma o mweri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, mũthĩnjĩri mũnene, Ngai no ũkuonekana gĩtũtũmanĩre. Ũteithio witũ umanaga na kũrĩ we, nĩ na kũrĩ we twacũthĩrĩria, nĩ na kũrĩ we twehoka, nĩ na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ twaroria mwĩhoko witũ. Gĩtho tuĩke mũtũteithia, gũtirĩ n'ũngĩ ũngĩtũrũĩrĩra, gũtirĩ n'ũngĩ mũrũi mbara wa kũgegania tiga we wiki Ngai. Mũthĩnjĩri mũnene, gĩtobĩ ũgĩtwaragĩra metha ya ũmũthĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ warĩ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wayo. Twamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, metha ĩrĩa ũthagathagĩte, metha ĩrĩa ũharĩrĩirie, nĩ tondũ ũrĩa Ngai we ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ tha, tondũ ũrĩa Ngai we ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Ngai, thank you nĩ tondũ wĩ kĩheo watũheire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũgĩtũhe ndungata yaku Archbishop John Gĩthĩrĩ, arĩwe wekĩrĩte kĩoneki gĩa kĩgongona gĩa Theophilus. Twahitha kĩheo gĩkĩ ũtũhete arĩ ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai nĩ twagitĩra kĩheo gĩkĩ, nĩ twagitĩra ũtungata ũyũ, twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaimono ciothe ona hinya wothe wakwa ngoma ũrĩa wanathagania ita, ũrĩa wanaharĩria mbara, ũrũe na maguta maya Ngai wĩitĩrĩirie ndungata yaku. Ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, conorithia hinya o wothe wa mũcukani, conorithia hinya wothe wakwa ngoma, conorithia hinya wothe wa ũmũndũ. Ngai mũtũra muoyo, tondũ we wĩ mwĩhokeku, ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Oya moko maku na igũrũ twambararie ndungata ĩno ya Ngai na kũrĩ we. Niĩ nĩ njũĩ shaitani ndakoragwo akenete nĩ kũrĩa kwĩna ũgacĩru, shaitani ndakoragwo nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wĩhokeirwo ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ndĩenda twambararie ndungata ya Ngai na kũrĩ Ngai
rushine rwa muthi atanoka gututungatira reke tumuhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tari undu iguru ri ndungata ĩno, tatumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ nĩ tondũ wa ndungata ĩno yake. Oh, hallelujah. Nduire Ngai amunangĩre mĩguĩ, nduire Ngai amũhithe. Ndutumũre kanua gaku aranĩrie na Ngai, wĩre Ngai, warĩrie Ngai maũndũ mega igũrũ rĩ ndungata ĩno yake. Amweroherie ũtungata mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, amweroherie hinya mwerũ wa ũtungata rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo kwa ngoma, mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo rungu rwa iria, mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo hitho-inĩ yerekeirio ndungata ya Ngai, ndũreke tũmĩhang'ũranie, ndũhang'ũranie mĩbango ĩno, ndũtharũranie mĩbango ĩno, ndũtumũre kanua gaku ũtharũranie mĩbango ĩno. Oh, hallelujah. Rikoromoshiri zairi bishintara maramara mashanda mayandori mabobo siri bishintara maburia rikotoromoshiri zairi bishintara maramara mazaya. Wahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha ndungata yaku. Oh, hallelujah. Githĩ tiwe wamũthurire gatagatĩ-inĩ ka aingĩ? Githĩ toho wakĩmũcomorire rwaro-inĩ rwa ihiga harĩa wamwenjire? Jehova nĩ ngũgũtĩĩa, ndetĩkia hinya waku kũmũmenyerera, ndahoya hinya waku kũmũgitagĩra. Mũthĩnjĩri mũnene, rũcinĩ rwa ũmũthĩ igua mathaithana maitũ, igua mahoya maitũ. Tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku, tũgĩgũthaitha nĩ kĩheo gĩkĩ watũheire, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ribara mashunda bayando babobo siri bishentara mara mazaya rikotoromo shiri zairi bishenta. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ũtungata ũyũ githĩ toguo wehokeire mbarĩ ya Jakubu? Githĩ ũyũ tiguo ũtungata ũrĩa wehokeire ithe witũ Iburahĩmu? No ũkĩaria na kanua gaku ũkiuga ũrĩa ũkamũrathima, nawe Ngai nĩ ũkamũrathima. Ũkiuga ũrĩa ũkamũruma, onawe Ngai nĩ ũkamũruma. Jehova, twaga kuoya ũtungata ũyũ ũrĩ wa kawaida, twaga kuoya ũtungata ũyũ ũrĩ wa kawaida. Kanya gaka nĩ twakoya Ngai, getha tũgũthaithe nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku, getha tũgũthaithe nĩ ũtungata ũyũ waku ĩhokeire Archbishop John Githire. Ngai we nĩwe kĩhumo kĩa ũũgĩ, kĩmũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai we nĩwe kĩhumo kĩa hinya, kĩmũhe hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we. We nĩwe kĩhumo gĩa ũtungata, kĩgitĩri ũtungata ũyũ. Mũthĩnjĩri mũnene, ona ũngĩgaikarĩrwo thĩ nĩ anene, ũtungata ũyũ ũngĩgaikarĩrwo thĩ nĩ atongoria, getha maũhukie, Ngai
ugaga koragwo uri muira kinya hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩkanĩra. Ngai ndũkanage matũ magũkanaiguĩra ndungata yaku. Ndundu o yothe ĩkario ona kana ĩgathaganio nĩ tondũ wa ũtungata waku. Oh, hallelujah. Ribabobo ziribishintarababoria. Rikotoromo shirizairi bishintaramanamazaya. Natoria Kristo roigire. Atĩ ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ ona gũkũ thĩ gwĩkĩke. Jehova ndagũthaitha na ndakuoya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ũrĩa kũrekwo matu-inĩ ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ gwĩkĩke. Reke gwĩkĩke. Wendo waku reke wĩkĩke. Reke wendo waku wĩkĩke. Reke wendo waku wĩkĩke. Ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ. Igũrũ rĩ ndungata yaku. Mũthĩnjĩri mũnene nĩ twagũtĩĩa. Mũthĩnjĩri mũnene nĩ twagũkumia. Mũthĩnjĩri mũnene nĩ twathathaia rĩĩtwa rĩaku. Twauga ũrĩ mũtheru. Twauga ũrĩ mũnene. Twauga wĩ wa kwĩhokwo. Ngai nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa merirĩirie gũkorwo marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mahũthĩrie rũgendo. Ngai nĩ ndagũthaitha mahũthĩrie rũgendo. Ngai ndagũthaitha mahe ngari cia ihenya mahũthĩrie rũgendo. Roho Mũtheru mahũthĩrie rũgendo. Kwĩko nĩ kũrĩ kĩoho kĩohetwo mwe matigoke. Ngai nĩ ndatuanga mĩnyororo. Nĩ ndenganga mĩkanda. Nĩ ndatuanga kĩohoro gĩothe kĩoheirwo hitho-inĩ. Kĩoheirwo kũrĩ andũ. Kĩoheirwo kwa ngoma. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndohorithia andũ aku arĩa ũthagathagĩte na ũkaharĩrĩria makorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twakũhoya gĩtho tũhe arĩa othe merirĩirie gũka. Ngai kĩheo kĩa ũmũthĩ nĩ twamohorithia. Twakuhoyo mahe means. Mahe kĩrĩa marabatara. Mahe wendo. Mahe ngari cia ihenya. Mahe fare. Mahe kĩrĩa marabatara. Ona kana nĩ rũtha. Ngai nĩ twametĩria. Twametĩria kinya rũtha. Gĩtha Ngai ũmarehe. Rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ twagũtũgĩria tondũ wĩ mwĩhokeku. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtwendete tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtwĩciragia wega tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũhotanagĩra tawe. Gũtirĩ ũngĩ Ngai mwĩhokeku tawe. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Twerekereria moko-inĩ maku. Twerekereria moko-inĩ maku. Tarũgama na igũrũ tuge ũtugi wa magegania. Tarũgama na igũrũ tuge ũtugi wa magegania. Ũtugi wa wa leke tuine na hinya. Ũtugi wa
magegania rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka. Reke tuine rĩngĩ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Rĩngĩ ũtugi wa magegania. Honokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka. Ũmũthĩ tũrenda tũhingũke maitho nĩ tondũ wa ũtugi wa magegania. Mwaka wa 2025 nĩ wa kũhingũka maitho. Nĩ tuine rĩngĩ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Nĩngwenda ũtafakari ũhoro ũyũ. He mũndũ mũtumumu wahingũrirwo maitho nĩ Jesũ. Agĩcoka andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhinga, Afarisai, Asadukai, makĩmũkora makĩmũria atĩrĩrĩ, ũrenda kuga mũndũ ũcio ũrakũhonirie nĩ mũndũ wa Ngai? Mũndũ ũcio ti mũndũ wa Ngai, mũndũ ũcio ti mwega. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmacokeria, ndirenda kũmenya kana nĩ mwega kana ti mwega, no nĩ atĩ ndĩrarĩ gĩtumumu na rĩu nĩ ndĩrona. Halo. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ agĩkiria nonsense ciothe. Halo. Agĩkiria kĩ? Nonsense ciothe. Andũ mehumbĩte wega, andũ marĩ na igweta, mokĩte kũmwĩra mũndũ ũcio ti wa Ngai. Halo. Nake akiuga humbly, ndirenda kũmenya ona ndimũĩ makĩria. Harĩ o ũndũ ũmwe njũĩ, tũratũire na inyuĩ ndĩ mũtumumu. Ndĩracemanirie na mũndũ ũcio. Oh my God. Rĩu nĩ ndĩrona. Ĩni. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũtugi ũcio wa Ngai nĩ ũratũhingũra maitho. Ta nĩ tũine horo wa ũtugi ũcio rĩngĩ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũmũthĩ Ngai akũhingũre maitho
wone kiria gigiaku thiini wa igongona rio mothe thiini wa mahoya mo mothe era Ngai akuhingure maitho akuhingure maitho ndugutura migitumumu ringi tugiwa magegania ono kirie reria tare mutu mumu goka maido ni o tugi osho aya okenina goya goro dete kirie leke deo tugi oshonirie weti yera gai ukenina goya goro iria dete kirie leke ne o itondo wotugi gera gai ukenina goya ngolo yes iria mchapi Mungu wetu makofi mazuri. Hurira Ngai witu ruhi rwega tunapoingia katika hali ya kumwabudu Bwana, tunapoongozwa na praise all worship, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu. Thank you. Haya, worship team tukaribie hapa, worship team tukaribie hapa. Supana maguta akegwa maguta Worship team tukaribie. Agego daida kiugaga oi oi mwathani dagodaida ojigwe matata mama idol makwa agoitekera ojigwe oi oi mwathani dagodaida ojigwe matata mama idoli makwa agoitekera ojigwe ekogwa magoro-ine maku ngurutire magongona matata mama idoli makwa magoitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama idoli makwa magoitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha
ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue nĩ ngũgwa magũrũ-inĩ maku ngũrutĩre magongona matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue nĩ ngũgwa magũrũ-inĩ maku ngũrutĩre magongona matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi oi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue mũtumia ũmwe warĩ mwĩya nĩoire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiugaga mũtumia ũmwe warĩ mwĩya nĩoire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiuga oi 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 mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi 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 mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi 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 mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi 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 mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaithori makwa Ngai mũigua tha Ngai mũhoreri Ngai we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga nĩ mũthenya witũ wa mbere wa Monday prayers mũthenya ũrĩa watwĩhokeire tũrĩ o kĩgongona-inĩ mũthenya ũrĩa watwĩhokeire nĩgetha tũgũthathayagie Ngai kĩgongona kĩa ma na tondũ wa ũthingu na ũtheru waku we Ngai wa igũrũ
Uyu nĩ mũthenya wanakorwo na mbara nyingĩ, nĩ mũthenya wanakorwo na moritũ maingĩ, nĩ mũthenya wanakorwo na kwĩrirĩrio kũingĩ nĩ andũ matiganĩte. No nĩ ndarenga merirĩria ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ndatharia meciria ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Uyu mũthenya ndikaũgarũra na ndũkagarũrĩka. Uyu mũthenya ndũgacenjio na ndũgacenjeka. Ona ndũkarutwo ume kĩgongona-inĩ gĩaku kĩamũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ. Nĩwe watũcokirie magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha wĩra ũhũthe. Nĩwe woigire tũcoke gĩikaro nĩgetha wĩra ũhũthe. Nĩwe watũtongoreirie wĩra-inĩ ũyũ na ũgĩtũhũthĩria muonere wa maũndũ. Kwĩ hĩndĩ twathinĩkanĩtie kĩgongona gĩkĩ na ngagĩtiganĩria. No nĩ ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũcokanagĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ndanehokera andũ kĩgongona gĩkĩ magakĩananga. Jehova matongoretio nĩ mwĩrĩ na thakame. Nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa marĩa ndaneheria kĩgongona-inĩ. Nĩ ndahera mehia ma andũ arĩa ndananengera kĩgongona magakĩhia na magagĩthatia. Ndahera mehia mao mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ witũ Theophilus Church. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gitũ. Ĩno nĩyo Mother Church itũ. Ĩno nĩyo Shilo itũ, nĩyo nyina wa igongona ciothe cia Theophilus Church. Mũndũ ũngĩkĩorota na mũndũ ũngĩkĩnyarara ekũnyararwo nĩ mũtũrĩre wake. Mũndũ ũngĩkĩorota nĩwe weyorota thire. Na tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga Ngai, amũkĩra igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra rĩa kwamũra kĩgongona gĩkĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 nĩgetha ũtwerũhĩrie kĩgongona. Nĩ ndohera arĩa othe makĩorotete. Nĩ ndarekia arĩa othe manakĩnyita nĩgetha wamũkĩra igongona rĩakwa Ngai. Arĩa manakĩorota marekere, arĩa manakĩarĩrĩra marekere, arĩa manenda gĩthinĩkane marekere, arĩa manakĩnyarara na arĩa magĩthũire marekere, arĩa manoiga nĩ mathinĩkanio matathinĩkanĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ marekere. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakwĩra tũrekere mwaka ũyũ mwerũ nĩgetha tũrute wĩra waku tũgũteithie na tũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tikĩrĩra maguta hau. Tũrĩ mũrango-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ndĩrenda kwamũra kĩgongona gĩkĩ mwaka mwerũ na maguta matheru nĩgetha arĩa marĩũkaga kuo mahatĩrĩrĩkĩire thĩna ũgathira. Arĩa marĩũkaga kuo marĩohe makohorwo. Arĩa marĩteng'eraga makenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona Ngai marĩ na maruo magathira. Arĩa marĩũkaga marĩ ateng'erie nĩ ng'aragu ũkamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Arĩa marĩũkaga marĩ arwaru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamahonia. Na arĩa mekuorota kĩgongona gĩkĩ na mekuorota ũthĩnjĩri ũyũ nĩo meyorota mathire. Jehova we nĩwe ũrũagĩrĩra wĩra waku, niĩ ndingĩhota kũũrũĩrĩra. Nĩwe ũrũagĩrĩra kĩgongona gĩaku, niĩ ndingĩhota gũkĩrũĩrĩra. We nĩwe ũrũagĩrĩra wĩra waku, we nĩwe ũngĩruta wĩra waku wĩgocithie. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota ũtahotithĩtie. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota ũtanjĩrĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thereria maguta maya na ũnyamũrĩre mo Ngai. Ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Maguta maya nĩ kũmatha ndamatha. Matikana reject mũthĩni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Matikanamũkĩre ũtonga mũtheri. Reke mamũkagĩre mũndũ wĩ muoyo. Mamũkagĩre kĩũmbe kĩ muoyo kĩrĩa Ngai witũ wakwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Maguta maya nĩ marĩa amũkagĩra thĩni, nĩ marĩa amũkagĩra arĩa mocu, no marĩa amũkagĩra arĩa atongu, no matikwamũkĩra ũhoi wa mĩhianano. Roho wothe wa thiri kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũrega. Wara wothe na ngungo cia Saitani nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Jehova etekira hũthĩre maguta maya nĩ tondũ wĩ Ngai. Theria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ĩno nĩyo ciro itũ, na ndamĩamũra ĩirutĩro rĩa magongona. Ndarĩamũra arĩ kĩgongona gĩa kũruta magongona. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa mohaga thauti citũ nĩ mohe, arĩa mohaga wĩra witũ nĩ mohe, tondũ we nĩ wohorete, we nĩ ũrathimĩte, we nĩ ũtũkenetie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai, ũhonokio ndũgathira thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩra waku ndũgathaha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũthenya ũyũ twamũrire wĩ wa Monthly Prayers, ndikũneana moko-inĩ ma mũndũ, ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha andũ aku magomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa merirĩirie makamũkĩra kuo. Arĩa moka marĩ arwaru ũkamahonia, arĩa moka marĩ ohe ũkamohora, na arĩa moka meharĩrĩirie kũrathimĩrwo igongona ciao ũkamarathimĩra, arĩa moka merirĩirie kuohorerwo indo ciao ũkamohorera. Hĩa cia kĩgongona nĩwe werire athĩnjĩri Ngai aku atene maciake, na no tũciakĩte Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndatheria rĩingĩrĩro rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatigithũkania ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa othe marĩingĩraga na mũrango ũyũ Mwathani, reke makoragwo nĩ arĩa ũthurĩte na nĩ arĩa wamũrĩte. Reke makoragwo nĩ arĩa ũtheretie na nĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawendete. Arĩa marĩũragĩra gũkũ methĩna-inĩ thĩna wao nĩ ũrĩthiraga, na arĩa marĩũragĩra gũkũ marĩ ruo-inĩ ruo nĩ rũrĩthiraga. Arĩa marĩũragĩra gũkũ Mwathani marĩ nditi-inĩ nĩ ũrĩmaũraga nditi icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa magoka mateng'eretio nĩ macira ma mĩgũnda maingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũrĩmahotanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marĩũkaga gũkũ mateng'eretio mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũrĩmahotanagĩra. Arĩa marĩũkaga gũkũ mateng'eretio nĩ mathirĩ nĩ ũrĩmarĩhagĩra mathirĩ maruta wĩra na moko mao. Arĩa marĩũkaga kĩgongona gĩkĩ mena ndwari iremete mathibitarĩ na iremete mandagĩtarĩ, we nĩwe ndagĩtarĩ mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Jehova, rĩingĩrĩro rĩrĩ nĩ rĩaku. Reke andũ aku makĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ta ũrĩa Gideoni arutire igongona kĩhingo-inĩ rĩa gũkũũrana, rĩa kũmomora na rĩa kũhanda. Akĩruta igongona na rĩgĩtĩkĩrĩka mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa maingĩra mena thahu thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa ithe wa Gideoni magathahũka nĩ tondũ wa igongona rĩa Gideoni. Arĩa marĩingĩraga marĩohe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ marĩohoragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twerirĩria gũtongorio nĩ thakame ya Gatũrũme, na twerirĩria gũtongorio nĩ anointing ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa makacirĩrĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩkoragwo ho mahinda-inĩ macio, na ũrĩa ũrĩkoragwo wĩhokeire wĩra rĩrĩa itarĩ ho kana rĩrĩa ndĩho. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma matikanatue cira, wĩo tatuĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Cira wanatuo nĩ kĩrĩndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona igongona iria ingĩ. Nĩ tuorotetwo nginya nĩ ciana citũ cia kĩroho, ona tũguka twitũ twa kĩroho no tũtuorotete. Nĩ ndarekia maũndũ marĩa njiguĩte na matũ makwa. Nĩ ndarekera maũndũ, nĩ ndatharia maũndũ marĩa mothe marĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa megũka thutha ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, matherie no mamũre nĩ tondũ nĩ aku. Ndamũra kĩgongona gĩkĩ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, mũtikuga na hinya, na ithuothe tuge, ugai kĩgongona nĩ gĩatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ngai eherie roho wa guoya thĩinĩ wa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
mieri yothe tũgũka gũkũ mwaka-inĩ ũyũ ndetia breakthrough ya andũ aku arĩa merirĩirie mĩgũnda mamũkĩre, arĩa merirĩirie nyũmba mamũkĩre, arĩa merirĩirie ngari mamũkĩre, arĩa merirĩirie kũhonio mamũkĩre, tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩrutagĩrwo magongona ma kũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Happy New Year. Happy New Year. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twambe tũkire ũguo. Rudia tena hiyo wimbo na uweke sauti ya chini kidogo.
kamũira wanyu ariumaga igũrũ oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirĩrwo wĩra ya Mwathani oke magayũrwo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩamũrĩra Ngai wa muoyo, Ngai wĩ muoyo, Ngai wohoraga, Ngai ũhonanagia, Ngai ũrathimaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ciana citũ ciorĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ itikũnyitwo nĩ ndamathia ya thĩ. Mũraika wa Ngai nĩ ariumaga igũrũ oke omĩrĩria arĩa marĩkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona oke ekĩre hinya arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũraika wa Ngai ndũkanairio ngoro watũmwo kũrĩ ithuĩ, ndũkanairio ngoro nĩ ithuĩ. Araika arĩa marĩ hinya nĩo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, araika arĩa marĩ ũhoti nĩo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, araika marĩ mĩtũkĩ nĩo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wa kũnũha na roho wa kwananga ti witũ, roho wa gwatũra kĩgongona kĩa Ngai nĩguo ndaregana naguo. Arĩa mangĩatũra kĩgongona kĩa Ngai nĩo meyatũra mĩciĩ-inĩ yao na ũtũũro-inĩ wao. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Nĩ thengio nĩ kũhe ũthĩnjĩri mahinda maya, ũhete ona wonja wakwa na ũhũthũ wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthĩnjĩri-inĩ nĩ ngũgũtĩithia na nĩ ngũkũgocithia, ũtungata-inĩ nĩ ngũgũtĩithia Mwathani. Kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndohora, kĩrĩa gĩothe kĩrekereirio kĩrumi nĩ ndathatia irumi icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na warĩa othe makinyĩte na arĩa megũkinya, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũraika wa Ngai wĩ ũriumaga igũrũ ũkaga nĩgetha ũgatũteithia na ũkoya mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Tũngĩgoka gũkũ tũteng'eretio ũgatũhũmũra, tũngĩgoka gũkũ tũrwarĩte ũgatũhonia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira. Andũ aya nĩ marĩ na ũira nĩ ũhonanĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ aya nĩ marĩ na ũira nĩ wohoranĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ aya nĩ marĩ na ũira nĩ ũteithĩtie andũ aku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaingata mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrehagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twetĩkanĩria na andũ aya tũngĩkahoera mũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ arĩhonaga, tũngĩkarĩria mĩrimũ nĩ ĩrĩtwathĩkagĩra, tũngĩkaingata gĩkuũ nĩ kĩrĩthiaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra kĩgongona mwaka mwerũ. Jehova Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩanathũkio, kĩanokĩrĩrwo ona kĩanathahio, kĩanarĩrĩrwo ona kĩanamenererwo, kĩanamenererio, ndakĩamũra werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa megũkĩorota nĩo mekwĩorota mathire, arĩa megũkĩorota nĩo mekwĩananga mĩtũrĩre-inĩ yao. Na tondũ nĩ tũrĩithĩtio Ngai na kiugo gĩaku, reke gĩtũtongoria rĩkĩo. Mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩwe tũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha rĩa gũtheria kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ, Jehova ndahitha ndungata ici na thakame theru ya gatũrũme. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndamahitha na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ thengio Ngai we ũrĩithagia, nĩ thengio Ngai we ũmenyagĩrĩra. Menyerera andũ aya Mwathani, ĩkĩra magũrũ mao hinya matikae kũnyitwo nĩ thũ, ĩkĩra magũrũ mao hoti matikae kũnyitwo nĩ mũcukani, ĩkĩra magũrũ mao hoti nĩgetha mateng'erio mahe ihenya rĩrĩa riumanaga na kũrĩ we. Ũtorania wothe reke wonekane kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge mũtikiuge ameni na hinya. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre kĩgongona nĩ kĩamũrwo rĩngĩ.
akorwo nĩ ũrarĩ na thĩna nakĩo tigane na thĩna nakĩo na nĩ woherwo. We ũrarĩtie ndeto njũru cia Bishop John Gĩthirĩ, Ngai akũrathime mũno na wĩmenyerere mũno. We ũrarĩtie ndeto njũru cia pastors a Theophilus Church, nĩ twakuohera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwĩ mĩrimũ ĩkũrekererio thĩ ĩno ya Ngai neroka nĩ tondũ wa kũnina ciana, na nĩ tũkũhenio. Ciana ciathecwo cindano nĩ ikũhona na nĩ ikũgitĩrwo. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia bũrũri wa Kenya, na nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ mwana ona ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ wanoka kana ũgũka, ona arĩa mategũka, na nĩ tũnyitanagĩra nao ũgũtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na cindano icio nĩ ndacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ ciothe o kũrĩa irĩ, Bwana asifiwe sana, ugai ameni. O kũrĩa marĩ, ona mathecwo cindano icio ndacitua maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria thakame ya ciana citũ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria thakame ya ciana ciaku, ya tũcũcũ twaku, tũguka twaku, twaiga ciana citũ itigũthira mũthiro-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio. Na Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩte ĩgiĩ ciana citũ, nĩ twabangũra igĩcoka mathukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ twetĩkanĩria. Nĩ mwetĩkanĩria ũguo? Nĩ twetĩkanĩria ũguo? Nĩ mũkũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa ndĩharĩirie kũruta? Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Ngĩtuĩka wa opposition nginya makanitha-inĩ, ndigwĩka ũrĩa makanitha marenda, ndigwĩka ũrĩa athuri a kanitha mareka atĩa, ngwĩka ũrĩa Roho wa Ngai andeithe. Nawe ndũkae kũinaina. DJ ta tũcokerie rwĩmbo rũu. Haya. Na DJ ndĩteanake tondũ nĩ my son. Hallelujah. Uguo ndangĩbacia rwĩmbo rwa dadi.
tũtikũinainio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tũtikũgĩa na guoya ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ, ona wehĩtĩrwo ũthinĩkanio. Ũthĩnjĩri ũyũ nĩ waku na nĩwe ũĩ kũrĩa woimire. Ũyũ ndũciarĩtwo na mwĩrĩ na thakame, ũciarĩtwo na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha thĩnjĩri Ngai a kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamagaithĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ mũgomanĩte gũkũ na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online, ndamũgaithĩria ũtungata na ũthĩnjĩri mwaka-inĩ ũyũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani arĩa marũaga nakĩo ũrũe nao, arĩa magariũranaga nakĩo ũgariũrane nao, arĩa mateng'eranagia nakĩo ũteng'eranie nao. Githĩ to wĩra wa moko maku ũrateng'erania na kĩgongona gĩaku? Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge maya maguta nĩ matungatĩri. Mũndũ ũkwenda, mũndũ ũrenda atungatĩri atheri, hutio tũnini onokorwo wa kanitha ũngĩ, ndũkaigue wĩna thĩna na wakorwo wa kanitha ũngĩ. Ndamwamũrĩra ũtũũro mwerũ na ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũciare mũno, mũciare mũno na mũciarũrũke wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mũrathimĩtwo nginya hau ũguo no tũinũke na mwakiuga ta mwarĩkia wĩra. Mwathani arogocwo. Lo nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, nĩ tondũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia Nĩ
makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, etagwo muoyo tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Mũno matukũ marĩa maroka andũ amwe magatigana ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, etagwo muoyo tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Mũno matukũ marĩa maroka andũ amwe magatigana ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Arĩa maragia mathana namo meciria ma ngoro ciao, acio othe rĩu matũire marĩa iũtha macinĩtwo na kĩgera gĩa kĩiyũ mũno makĩria. Aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, etagwo muoyo tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, etagwo muoyo tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Mũno matukũ marĩa maroka andũ amwe magatigana ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Arĩa maragia mathara namo meciria ma ngoro ciao, acio othe rĩu matũire marĩa iũtha macinĩtwo na kĩgera gĩa kĩiyũ mũno makĩria. Aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, etagwo muoyo tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Wega no tugi waku Ngai nĩ itũiganĩte. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku Mũrungu ũrĩ tha. Gĩkeno nĩ gĩaku nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na ndamĩrathima ĩrĩo ciro itũ. Ndamĩrathima arĩo ciro itũ. Kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma, gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo. Maya nĩmo magomano ma njĩra. Ũyũ nĩguo thĩnjĩri ũrĩa mũnene ũrĩ. Gũkũ nĩkuo mũthĩgi ũrĩ. Gũkũ nĩkuo ngũbia cia ũtungata irĩ. Gũkũ nĩkuo gĩthii kĩrĩ.
mwaga gutaukwo githigi guku ni thina wanyu, mwaga gutaukwo muthigi wi guku ni thina wanyu, mwaga gutaukwo ngufia na body cie thiini wa kigongona-ini giki ni thiini wanyu, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai aromuhe ugi na uguurio na umenyo na utauku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Uthinjiri uria tuguthinja na wira uria tukuruta kigongona-ini giki reke ukugocithie na uguteithie. Reke uguteithie ni tondu ni uri hinya, reke uguteithie ni tondu ni uri uhoti. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe. Mwaka-ini uyu ndetia ugi na umenyo na utauku, ndahoya ugi utangituirika, umenyo utangituirika, uthinjiri utangituirika, no utangioheka, utungata utangioheka. Aria mohaga nio moha miturire yao, na ndirio utungata-ini uyu kuria Theophilus TV yeiketio ni ndimirutite na ni ndamiohora iguike thi ino yothe. Ndohora Theophilus TV, ndohora Theophilus TV. Ugai ni twamiohora, ugai ni twamiohora. Ihunjie kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ndikwihokerwo mundu wina mwiri na thakame, inwe kwihokerwo Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na nĩ thengio nĩ tondũ kuma Wednesday gakorwo ĩonea itũra rĩa Eldoret na Naikuru ona itũra rĩa Nairobi, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo we Ngai wa igũrũ. Nĩ tũconokete ihinda inene, nĩ twarĩrĩirwo ihinda inene, kũrĩ na mĩgambo yahĩtũkire atĩ nĩ waganu watũma Theophilus ĩthire. Ndĩthirĩte nĩ hĩndĩ ĩrũgamĩte, ndamomora mĩario ĩno, ndamomora ciugo ici, ndacitheria na ndacithatia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Theophilus TV ndiaganire ona ndietukanirie thiini wa ritwa ria Jesu. Ni guthinikanio yathinikanirio, ni kuhurutwo yahurutirwo, no tondu wi Ngai, tondu ni uri hinya, ni umetirereire, ni umetirereire, ni umetirereire, ni umetirereire. Ni thengio ni kumwetirĩrĩra. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩayo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ambarariai moko manyu na igũrũ, muge twaria kĩrathimo igũrũ rĩayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twarathimĩra Theophilus TV kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twarathima wabici cia membure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aruti a wĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aruti a wĩra arĩa matahakagwo na arĩa matahakagwo manduĩrie, acio nĩo ndetia. Arĩa mataheagwo mbeca mamomore wĩra waku, acio nĩo ndetia. Ndetia andũ ogĩ wĩra-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ĩno TV nĩ kuohora bũrũri, nĩ kuohora thĩ ĩno, nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matũũra mothe marĩa ũkũnjĩhokera nĩ ngwaria mũgambo waku. Ndĩathirire muoyo nĩ mbegũ, nĩ rutĩte nguha, na rĩu nĩ gũthiĩ, rĩu nĩ gũtherema, rĩu nĩ kũruta wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mĩario yothe yanario mĩũru igũrũ rĩa Theophilus TV nĩ njoheire arĩa marĩtie. Nĩ mahingũrie maitho mone ũrĩa Ngai ambararagia andũ ake. Ngai ndũgaconore rũhĩa rũrũ, ndũgaconore maguta maya. Rũhĩa nĩruo rwamũraga ũthamaki na no ruo rwamũraga ũthĩnjĩri. Ndatua Theophilus TV ũthĩnjĩri umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndigwĩtio teithio kũrĩ andũ, ndigwĩtio teithio kũrĩ andũ. We nĩwe waheana wĩra, heana wĩra no heane mbeca cia kũũruta, heana indo cia kũũruta. Tũmana mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ndirĩ gĩkundi ngũthondeka ona kana ngũharĩrĩria. Nĩ maguta ma rũhĩa,
mekwĩyarĩrĩria nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkwĩyarĩrĩria nĩ ũtungata waku ũkwĩyarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo arĩa othe manyitĩrĩire na mahoya, ona ndathinĩkanio makaga gũthinĩkania, ona ndacambio makaga kũnjambia, ona ndokĩrĩrwo makaga kũnjũkĩrĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ndũnganĩte nao, arĩa hũrĩtwo nao na njigĩrĩirwo igenyo nao. Nĩ megũconora ciugo icio mũthenya barigici, nĩ mekuga ũguo tiguo, nĩ mekũrũgama na moige ũguo tiguo. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda tũrute wĩra tũtarĩ na guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Aya Ngai kĩgongona kĩa mama na gatoro nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ndũkanae kũriganĩrwo nĩo. Tũrĩ igongona-inĩ rĩa ciana, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge ikereka rĩa mbere rĩtiagĩthira. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magongona, tondũ nĩguo mũthenya witũ wa mbere mwaka ũyũ, na kĩrĩa tũkũhanda nĩkĩo gĩgũtũtindĩka mwaka ũyũ, na mwaka ũyũ ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndigũgũthika niĩ, na ndigũthika rũciaro rwaku niĩ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndirĩ kũndũ ndĩreka atĩa, ona niĩ ndirakua na ndirathĩna, nĩ hĩndĩ ngũtonga. Onawe ndũrathĩna, nĩ hĩndĩ ũgwĩka atĩa, nĩ hĩndĩ ũgwĩka atĩa, nĩ hĩndĩ ũgwĩka atĩa. Uga nĩ hĩndĩ ngũtonga, nĩ hĩndĩ ngũtonga mũno. Nyũmba ciaku iria njohe nĩ ndaciohora, mĩgũnda yaku ĩrĩa ũtarĩkĩtie kũrĩha ũrĩkie kũrĩha nĩ ndamĩohora. Ngari yaku ĩrĩa wetagĩrĩra mĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tungata ũrĩa ũgũtungata Ngai, ũgocithie Ngai naguo, na ũtĩithie Ngai naguo. Na andũ arĩa othe marĩ na macira igoti-inĩ nĩ mũhotanĩirwo nĩ Ngai, nĩ mũririkanĩtwo nĩ Ngai. Ndũkagĩe na guoya na ndũkagĩe na thĩna. Nĩ hĩndĩ ũthĩnjĩri weka atĩa, nĩ hĩndĩ ũthĩnjĩri weka atĩa, na mũhingũrie maitho. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime, atungatĩri Ngai amũrathime, na mwĩke wega. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ kũnyitĩrĩra. Aini a nyĩmbo Ngai amũrathime. Andũ a Theophilus Njetha-inĩ Ngai amũrathime. Ona kawa ngware na arata aitũ inyuothe Ngai amũrathime. Ndironete ta nguona mwaka ũyũ nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ndete kilo 2, no kuma ira ndirakora ningĩ ndongerera 4. Ũcio tiwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tungatĩri aya matithinĩkanĩtie aya, watiga nĩ mũrata mwende ũtarĩ haha, na ndiwe acereirwo kũ. Oka mũrehe kĩboko na mũcibi, sawa sawa. Mwathani arogocwo. Matithinĩkanĩtie wĩra wa Ngai, matihutatĩire wĩra wa Ngai. Ũguo na rĩu tũkĩambĩrĩria kwamba kĩondo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwamba hamwe nao, na rĩu riuma ikereka rĩa kĩ ĩra ũcio mũriganĩtie. Ndũgathethũke, ndũgathethũke. Reke tũkĩheo rwĩmbo na haha kĩhurwo wega Pastor Lucy, na hatikaingĩre andũ othe, wethe andũ arĩa ĩra Pastor Gladys na Pastor ũcio wake moke mahure haha na haha ũguo. Na hinya umĩrĩrie ngoro, ũihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, muoyo waku rora ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũhaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Wĩmenyerere ndũkanatwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Nyĩmbo nĩ kĩgoco
mwiharirie nigetha tugoce Ngai tuthie na mbere no tungata ucio ungi. Hallelujah, hallelujah. Mwathani arogocwo. Tutikirugame tugoce Mwathani. Hallelujah. Mwathani kumoke ambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku hĩndĩ ũmagitagĩra no gitĩri mũingĩ kumbona ũgocira gũcoka hĩndĩ tũine kuumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumbona ũgocira gũcokerera. Ni Mwathani nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona iũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira gũcoke ĩtũine kumona ũgocira gũcokerera ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcoke ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa hinya harĩa etogoreirie matiotagwo kumona ũgocira gũcoke ĩtũine kumona ũgocira gũcokerera ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera ũrĩra Mwathani rũhĩ ũguo. Danieli rimarĩa mĩrũthi ona Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Mathomete ũhoro waku matũ makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Nine werire mai merere arĩa Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ itu-inĩ watuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Nĩ nyonete ũhoti waku mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kuonete nĩwe mũndũ wĩrĩrĩ ũtharaga muoyo wakwa ũhoti-inĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ĩni ũnyite na guoko
riri wa iguru oide oaria goitake okeona uru no eonyite na guoko jikarage nawe wakwa wakwambirwo jikarage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũndĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga riri wa igũrũ ndũithagĩrona ũkĩona ũyũ nĩ Mwathani nĩwĩrie hinya Mwathani wa gwĩkirĩrĩria hiti cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo arata na mĩago ya thĩmeta ĩthiĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga riri wa igũrũ ũithe oarĩa ngũitaki niĩ ũngĩona ũrũ nĩ ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka andũ baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ aurũngienda nĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga riri wa igũrũ ũithe oarĩa ngũitangĩrona wabica ngwĩna thigĩrĩrĩkwa Yesu tena rukia Yesu ruka kaikagia mĩguĩ yake akaurujatho agacirũrũmĩriama rũrũmĩkura mbembe onama karame mwaki coka cia Ngai wakwa baba ũnjoga mũtoro ĩndĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma waiega na teng'ero tathwarĩga wabica ngwĩkwa Yesu andũ arĩa athĩni nĩ wemu ahoreria na nĩwe ũmakagĩria mũrungu njĩraku nĩwe kware megirĩ andũ njoga mũtoro ĩndĩ gũtikae kũninwo baba ũheaga magũrũma ĩgateng'era tathwariga njoga mũtoro ĩndĩ gũtikae kũninwo ũheaga magũrũma ĩgateng'era tathwariga rukia Bwana ruka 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 rũgĩra Mwathani Mũrungu nĩwe ũhota na goti njĩra kwa ũmĩtua na ndũkarũmithie nũngĩ ndũkaya waiga kũndeithũra mĩũndeithũ baba ũnjoga mũtoro ĩndĩ gũtikae kũninwo baba ũheaga magũrũma ĩgateng'era tathwarĩga ũnjoga mũtoro
wega mũrũma ĩtĩngai-inĩ ciaku Ngai nĩkũgoca mũthamaki ũrĩa babarĩkĩte mawĩka makũgegania igongona rĩrĩa kũruta ĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ nĩguo haleluya Nyumereria monyaka-inĩ ũkĩra kage kwĩ
Siana, Esika Joria, Ayora Kagera, Divaida, Dieta Doira Bana, Vaelicana, Guayana Yama, Asiano Jaco Siana, Esika Joria, Ayora Kagera, Eneka Digeri Ganero, Ewadiri Ganera, Aga Imanari Wagai. Enekani dasoka, Eli ganiro, Ewaniri kanile, Kuane wena, Imanueli wagai, Eodiri kanile, Enekani dasoka, Ena mama daida na Maria, Dana daida, Oteda unyamie, Kemenjibia geatu, Badore waroja, Odio na kofi, Owadia na teka, Keria. Ewaniri ganiro, Ewaniri kanile, Kuane wena, Ewaniri kanile, Enekani dasoka, Enayore toka nogike, Yakwana baba, Dake irere toa, Kege tasiro, Ade ori, Wakwa imire, Bedeka yakwa, Enayore toka nogike, Yakwana baba, Dake irere toa, Ade ori, Ewaniri ganiro, Ewaniri kanile, Imanueli wagai, Eodiri kanile, Enekani dasoka, Kuane, Ewaniri ganiro, Ewaniri kanile, Imanueli wagai, Enekani dasoka, Santo no viene con Matire matekia, shokera yau, matigira matodika. Mageri ganero ate tore beu, neri wato nukerera toge ku. Na matire matekia de, beina beu akaide umaga. Beu akaide sinarone.
Ngai ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme nĩ wega nĩ tondũ wa kwarahũra iheo cia ũini. Ũtungata ũyũ ndũkanareke ũthire kana ũharaganio nĩ mũndũ. Ũini ũyũ ndũkanareke ũharaganio nĩ mũndũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai na hinya. Uga na hinya. Ndukigeithia cio mũriganĩtio mwĩre Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Happy New Year. Make sure nĩ wageithia andũ atatũ mere Happy New Year. No mere Ngai nĩ amendete, no mwĩre Ngai nĩ amwendete. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana Theophilus Church. Hallelujah. Mũtikĩambarĩria andũ a online moko mũmere nĩ tũmwendete andũ a online. Happy New Year. Mere itwe ciro ito. Tukĩambararia Ngai ũrĩa twendete. Tutongoretio nĩ our dad. Mũthuri twendete. Mũthuri ũtarĩ ũru na mũndũ. Na atungatĩri ake othe. Na mokĩte gũka. Ona ithuĩ twĩ gũkũ. Tukienda kwambĩrĩria monthly prayers ya mbere mwaka-inĩ wa 2025. Twerirĩria twambanĩrĩrie hamwe na inyuĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ nĩ tuohoreirwo kuo. Gũkũ nĩ tũrutĩirwo kiugo kĩa Ngai kuo. Gũkũ nĩ tuonete hinya mũnene wa Ngai. Andũ nĩ mahoneirio gũkũ na andũ makarathimĩrwo gũkũ. Ũguo nĩ tuonete ũhotani. Na ithuĩ tũtibĩkaga ciama. Kĩringagwo twĩrore. Bwana asifiwe sana. Andũ mahonagio twĩrore. No kamenya atĩ na nĩma mũndũ ũyũ ararĩ. No rĩu nĩ mũho. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ararĩ na thĩna na rĩu nĩoimĩte kĩ? Nĩoimĩte kĩ? Nĩoimĩte thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Na orona rĩu mwaka-inĩ ũyũ. Ugai ameni. Nĩ mũtoranĩirio nĩ Ngai. Na no mũgũthiĩ na mbere na gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na thĩinĩ wanyu gũtirĩ mũndũ ũgũthira kana akue. Gũtirĩ mũndũ ũgũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndĩmwĩraga kĩgongona gĩkĩ gĩtihandĩtwo na thakame ya andũ. Na gĩtihandĩtwo na mĩoyo ya andũ. Gĩtihandĩtwo na merirĩria ma mũndũ. Kĩhandĩtwo na kiugo kĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtekaga atĩa. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtekaga atĩa. Ugai na hinya. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtekaga atĩa. Na nĩ mũgũthiĩ na mbere. Na nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Na niĩ ndirĩ ona kana ngũthika kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na gũtirĩ ona mũtumia ũkũhuna. Tondũ ndirabatara ihuno nĩgetha kĩgongona kĩrũgame. Ndirabatara thakame ya mũndũ. Ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ njiganĩte. Na ĩyo nĩyo njũĩ. Ĩyo nĩyo. Ĩyo nĩyo. Uga na hinya. Ĩyo nĩyo. Ĩyo nĩyo.
Ĩyo nĩyo njũĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkamake nĩ ihuhũkanio ciana korwo kuo. No ngarĩ ũrakĩhuhũkanio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ahete mĩaka mĩingĩ mũno kĩgongona-inĩ tondũ ndamũrirwo first anointing 1986 mweri wa 2 mweri 9. Ngĩtungata kĩgongona-inĩ kĩa IPC mĩaka 28. Bwana asifiwe sana. Na rĩu gũkũ ndorete gũtungata mĩaka 10 nayo. Na ndarora nĩ ndĩrona nĩ ngũthianga. Ũguo akorwo nĩ ũrarĩ na mũbango wa kũnjikaikia nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte. Na kĩrĩa Ngai ohorete nĩ ohore. Na tondũ ndarora ndĩrona nawe wĩ muohore. Mwĩharĩriai tũtungate Ngai hamwe. Mwĩharĩriai tũtungate Ngai hamwe. Na twarie mũgambo wa Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ mwaka mwerũ. Na nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgũtobora mwaka ũyũ. Na ciana citũ ũrĩa ibangĩirwo. Nĩ tũkũbangũra na nĩ tũbangũrĩte. Na atongoria maigue na manyite. Ateti maigue na manyite. Andũ arĩa maiguĩte maigue na manyite. Ciana cia bũrũri wa Kenya itiĩrutĩka magongona hĩndĩ ĩngĩ. Mathukuru-inĩ, mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa tũkire gũkararia maũndũ marĩkũ. Na tũhoere ciana. Na ũrĩa ũtekũhoera mwana wake nĩ thĩna. Na ũrĩa ũtarĩ wĩre Ngai akũhe. Ũhoere acio me mũthũrimo-inĩ anake. Nawe mũtumia kana mũirĩtu ũigĩrĩre nda yaku guoko. Tondũ no ĩgũkua mwana. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩaki. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩeka atĩa? Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio rĩngĩ mwĩre karibu sana. Na nĩtũkwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũtigĩikare thĩ. Hallelujah. Ite ici cigũkũ ũguo mbere nĩ cihũre. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku. Na ndũkone gĩtĩ gĩtarĩ na mũndũ wage gũikarĩra. Ngai witũ nĩ mwega. Na ũmũthĩ no magongona macio tũkũruta marĩa Ngai witũ anjathĩte. Na ndikuongerera kana ndute. Ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel 11 kwambĩrĩria 1. Tutongorio nĩ kiugo. Na wona gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩra wage gũikarĩra ũmenye ndũrathĩka. Na wathĩki ũkĩrĩte magongona. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Ndĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 11 verse 1 gũthiĩ na mbere. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabezi Gileadi. Tero ũcio mũriganĩtie Jabezi Gileadi. Nao andũ othe a Jabezi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩtũrĩgũtungatagĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre aya mathire gũthaitha mũthamaki ũhoyaga mĩhianano. Magĩthiĩ makĩmwĩra gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ, uga na hinya. Magĩthiĩ makĩmwĩra gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩtũrĩgũtungatagĩra. Gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩtũrĩkũinamagĩrĩra. Matiamenyaga gĩkĩ nĩ kĩng'eani. Matiamenyaga mũthamaki ũyũ nĩ mũragani.
matiataũkĩtwo na Hashu ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Matiataũkĩtwo nĩ ũrĩa mũthamaki ũyũ atariĩ. No mathiaga moĩ nĩ mekwamũkĩrwo. Gwĩ kũndũ wanathiĩ ũgathinĩkanio. Gwĩ kũndũ wanathiĩ ona ũkaga kwarĩrio, ona ũkaga kũheo gĩtĩ. Kana ona ũhetwo gĩtĩ kĩa mbere ũkerwo coka thutha mũrata wakwa, tondũ andũ arĩa megwetereirwo gĩtĩo nĩ makinya. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩkainama. No ndũngiuma iruga-inĩ tondũ nĩ wathinĩkanio. Ndũngiuma rũgendo-inĩ tondũ nĩ wathinĩkanio. Andũ aya makĩhithĩrwo nĩ mũthamaki ũyũ, mecirĩtie nĩ ekũmanyita ũgeni wega. Na hĩndĩ ĩyo arĩ na ũteithio no ndamateithirie. Hĩndĩ ĩyo arĩ na ũhoti no ndamateithirie. Kĩrĩa onire nyama hĩu na akĩona magongona merehe metha-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie arondeithia. Hatikanoke mũndũ abatarĩte ũteithio kũrĩ niĩ ndĩmũthinĩkanie. Kana nyone irio cia kũrĩa kana nguo cia kwĩhumba. Maũndũ manario maingĩ na manerwo maingĩ no tuiria ikĩrĩra. Tuiria ũhoro wega mũmenye harĩ ũhoro ũrĩ. Mũkinyia wa njukũ mbere onekaga tena kĩhoto. No ũngĩthiĩ ũcereirwo wonekaga we ndũrĩ ũndũ ũreka atĩa. Ũtangĩeterera Ngai ndũngĩteithĩka. Andũ aya makĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Nahasu nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Nake Nahasu ũcio Mũamoni akĩmera atĩrĩ, laini ya kerĩ, ta thikĩrĩria ũigue mũthamaki mũũru, mũthamaki ũthinĩkanagia, mũthamaki ũroragana, mũthamaki wa magongona. Bwana asifiwe sana. Nake Nahasu ũcio Mũamoni akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Ugai tũtikũrĩkanĩra na ndaimono. Tũtikũrĩkanĩra na Saitani. Tũkire gũkararia ndeto cia mũcukani. Ũrĩa gũthondeketwo tiguo. Na ũrĩa ciana citũ ciĩhĩtĩirwo tiguo. Noguo nĩguo tũkũrũga. Nĩ igana mekũrũgama nani ũndũ-inĩ ũcio. Toyai moko wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩguo tũkũrũga. Akĩmera nĩ ngwenda kũgĩa kĩrĩko na inyuĩ. Na rĩu wĩrĩtwo nĩ mũndũ nĩ kwenda kũgĩa kĩrĩko nake rĩ, githĩ ti ũgakĩnyitanĩria. Nĩgetha ũthikĩrĩ? Nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha wĩke atĩa? Hayai, mũticokie na hinya. Nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ũthikĩrĩrie. Akĩmera ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo. Haleluya. Na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku kuorio na igũrũ. Uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ũndũ wothe wa kũmenithia kĩgongona kĩa Ngai tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũndũ wothe wa gũcambia wĩra wa Ngai tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũndũ wothe wa kũhotomia wĩra ũrĩa ũrutĩtwo tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũndũ wothe wa kũmenithia kĩhonoko tũtirĩ thĩinĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia guoko gwaku wega kuorio. Uga ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũndũ wothe wa kũnyũrũria rũciaro rwitũ tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũndũ wothe wa kũhatĩrĩria ciana citũ tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũndũ wothe wa kũnyararithia rũciaro rwitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na thĩ ĩno yothe tũtirĩ thĩinĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
tutire nondo wa giconoko tutire ho thiini wa maundu ma giconoko guconorithia wira wa Ngai tutire ho ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Undu wothe wa gutuhurithania nundu wothe wa gutwaturania ta kigongona gia Theophilus tutire ho ngwataniro-ini ya gwatura kanitha, tutire ho ngwataniro-ini ya gututigithukania na aria twendaine, tutire ho ngwataniro-ini na ndundu-ini cia gutharia kanitha na gutigithukania kigongona kia Ngai. Na mundu wa gutigithukania kigongona kia Ngai tutire ngwataniro nake thiini wa ritwa ria Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Tara mundu ucio muriganitie umwire ni waigua we ndugaikare ndundu-ini cia aria matharagia kanitha wa Ngai, ndugaikare ndundu-ini cia aria matharagia kigongona kia Ngai, ndugaikare ndundu-ini cia aria mokagirira ndungata cia Ngai. Tutire ngwataniro nao thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarora mundu ucio muriganitie uringi umuria atiriri, andu matuhurithanagia nawe niki? Andu matumenithagia nawe niki? Niki Pastor Daniel taroria Pastor Luce? Tamuri toria Pastor Luce, andu menda tumenane moneke. Tehatire. Bwana asifiwe sana. Pastor Joe, Reverend Joe, andu menda tuhitanie mekeki. Riu mwendaga ki? Mwathani arogocwo. Riu andu menda tumenane inyu mekeki. Mwathani arogocwo. Andu maturaga kanitha wa Ngai nigetha mekeki. Kanitha undu handitwo muthingi-ini wa mbeca. Uguo ngiuka na mentality ya gwetha mbeca ni wathi. Uhanditwo muthingi-ini wa kiugo kia Ngai na nikio nie ndihokaga Ngai. Ona ndagia tumathina ndihokaga kiu na Ngai ni okaga kiugo giake gikahotana. Ndihokaga ikundi icio muthondekaga ngurubu cia kunyitirira kanitha ndire thiini. Ndihokaga kiugo kiriku? Ndihokaga kiugo kiriku? Ngai uria uhete wira ngiremwo niyo na nie wira no kuiga kando njuge na mwene uria rahete wira onake ni araremi na nyinuke ki? Na nyinuke ku? Nyinuke mucie gathanje kana mwebure? Riu ndina micie miingi na andu moigaga ni nyendetie mebure ya andu matire rugano. Mucie wa nyinyi wakwa ndiwendie ugunike naki? No akwira ndina thina. Bwana asifiwe sana. Kou nikuo iganjo ria TV na nikuo iganjo riaku. Ungikiendia iganjo wiki atia? Andu aria menjagia migunda ya maithe ni kuguruka magurukaga, ni ndikwenda uguruki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ira ucio muriganitie ndiendetio na no tucati twiritu ndagurire makiuga arendirie memburi aragura cati. Tago kirindi giki no ciana cia githi riu ngugika atia? Mwendaga njikie tene ni guciara gwakwa. Ungiciara twana tuingire ndui no nginya twicirie meciria matiganite. Na inyuothe muri akwa na ndi murathimite thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndire mundu ingiorota na ndire mundu ingiru no kurunga ngwika atia? Ni nigetha guikare wega. Haleluya. Toria mundu ucio atiriri, ona andu mendaga gutumenithania na akibishop witu magunike naki? Andu mendaga gutumenithania na atungatiri aitu tugunike naki? Eguo mariega. Tarorai bishop wa Naikuru, tarugama bishop wa Naikuru. Ni takire ndona uu ugukinjira hari urari. Mwathani arogocwo. Ungimenithania na mwanake uyu njike ki wike uguteithika naki? Uguteithika naki? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituratwarana. Aya makiuga muthamaki akiuga ni ngumumenithania na Isiraeli tondu ni ndaimono na ni muruti wa magongona ma caita. Riu mundu angimenithania nawe njike tiki brother egwika ki? Tamako kiaga kunjita ndadi unjite muthuri uyu
ati muthuri gaka gatheo na nigakurire muno na ni uwi miaka ndi nayo neria miaka njikarite thi ta makadira tarire ndona ngoretwo tungata-ini ndina miaka 52 na ndaingirire tungata-ini ndina miaka 12 ni miaka igana uguo ni miaka iriku mingi 1986 mweri wa 2 mweri kenda uturutithanie kuma 1972 mweri 10 muthenya uria mundehagira gakeki mwathani arogocwo na urutithanie na ri ya guciarwo na ya utungata ni iriku mingi ucoke wone ta itarakuwa na nginya marathiinie nikio wonaga ndiegomagira kiu tondu miaka 40 ugithomete kiugo kia Ngai rigithie to Ngai andeithirie na ngi maranjitire munabii muthuri mukuru ni hindi withihite anabii aria manina gwethi Bwana asifiwe sana ni aria maroneka ta matari na mbugue tondu werwo ndukare ni Ngai we uraria niki Bwana asifiwe sana uguo ni ugo munabii muthuri mukuru ndakoragwo na thina akoragwo na riri Bwana asifiwe sana na kwenda andu magie na ki na mbuguiro na muthome kiugo wega ikarathi Pastor Dan tarugama Pastor Maina riu andu mendaga turanie ki tamaka Bwana asifiwe sana nie ndire na bara na inywe na ndire no thenjeri na ndire na bara no thenjeri na mundu oka kuhurithania nawe ndimuroraga atia ti ati tinjuko itaheagwo ndimaroraga uguo agika Ngai akurathime no ni turathomire maandiko ira thiini wa Ayubu kenda mafuiragia ta tumacua turia tutengeraga muno iria-ini mundu uria ukinyagia njuko ni kufuiria fuira ni kufuiria kagatia Bwana asifiwe sana ikarathi tarugama Pastor mweru uyu wa muthutha-ini mwaina mana mafiu fiu wongerera kilo na thiko icio twaguitiriria maguta kamaguta memega atia Bwana asifiwe sana andu menda gutuhurithania nigetha ki alafu we ni ukuhurana na nie Pastor Lucy tarugama riu andu mendaga watungate guku no muthurite wa gutungata guku na andu mendaga gutuhurithania nake niki andu mendaga gutumenithania niki ta njira ukirwo ndukahothe guku ndieki no andu maretha uhoro wa gutumenitha no mwaka uyu ruthuro ruothe twarucokia kusimu utungata wothe wohinga ndaucokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na mwaka uyu twamenwo muno na twanyararwo muno niguo Ngai ahonetie andu aria aingi ndina andu 12 mahonetio cancer ndina andu 7 mahonetio arthritis ndina andu mekeirwo maundu mane uguo ngauna kabanga gukimenithanio tondu riri wamenithanio ni wathie maru-ini na wetana Jerusalemu na iguru rikahinguka Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo haleluya ira ucio muriganitie mundu wa gutumenithania nawe ucio arothurwo ni kigongona kia Ngai arothurwo ni kiugo kia Ngai tondu ithuĩ tutire uru namo Bwana asifiwe sana tutire uru na ki muthamaki uyu akiuga ni ekumenithia Aisiraeli othe tondu we niwe Muisiraeli na niwe Ngai athurite muthenya wa umuthi thwiri ngibanga gukumenithania na undu Ngai aromikania mundu uria ngibanga kumenithania na mundu Ngai aromukania mundu uria ngibanga kuhurithania na mundu Ngai aromuka Bwana asifiwe sana nie mwaka uyu tondu ni wambiriria ngwenda kwambiriria na Ngai na ndire mundu ngumenithania na uria ungi na ndire mundu ndamenithania na uria ungi Bwana asifiwe sana kumenithia Muisiraeli ndungitoria tondu ni kihumo kia Ngai mwathani arogocwo alafu agoka na riboti ingi neno niyo iramakia Bwana asifiwe sana ino niyo ireka atia na niyo ikuo thiini wa thi na ni ngurugama nayo
nitasimama uria Ngai andeithĩtie. Niĩ ndithikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. By the way, no mũngĩaga kwaria na no mũnunge kanua. Ariai biũ na niĩ ndutage kĩ? Na rĩu handũ hoke nunge kanua na nĩguo korwo gĩtiĩgĩire goro rĩ. Tikaba ũkĩari. Bwana asifiwe sana. Akiuga mũgũkũrwo maitho manyu morĩo. Mwena worĩo nĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũguo Ngai ũrĩa mwĩtĩkĩtie ekũnyararwo gũkũ thĩ na nyararithio igũrũ. Isiraeli rĩkĩona tũtingĩkirĩrĩria. Tũhe rũtha mũthamaki. Twambe tũthiĩ tũgatuĩrie kĩrĩra gĩkĩ waria. Twambe tũthiĩ tũgatuĩrie ũndũ ũyũ watwĩra nĩ mũritũ mũno. Tũtikũnyararithia Ngai witũ na tũtigũcambithia Ngai witũ. Tũtigwĩtĩkĩra maitho maitũ morĩo marutwo, ona ciana citũ tũtigwĩtĩkĩra gũcineana. Ũhoi wa mĩhianano ndũkũgacĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Athamaki mũigue na mũnyite. Na tondũ nĩ itĩ mũretha cia 2027, itĩ icio cianyu twaciagĩra kĩene ũthamaki-inĩ. Angĩkorwo mũharĩrĩirie kwendia ciana, angĩkorwo mũharĩrĩirie kũruta thakame, ĩihũre mĩberethi-inĩ yanyu ĩrĩa mwĩtongagia nayo, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ona ahunjia othe mandirika thĩinĩ wa thĩ, nĩ ngũrũgama ta Danieli, nĩ ngũrũgama na Babuloni nĩ gũcangarara. Ndaimono ĩkĩendaga na ĩtekwenda, na kĩrĩa nguga gĩtigũkua gĩtigũkua, kĩrĩa ngũrathima nĩ gĩkũrathimĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa Ngai anjarĩirie akĩnjĩra ũgitĩri ũrĩa ngoragwo naguo nĩ mũnene, ndaiguire ndemena kwaga kũruta wĩra. Ngĩra Ngai kĩreke ndute. Kĩnjĩke atĩa? Kĩndute wĩra. Maitho morĩo ma ciana citũ matigũkũrwo. Maitho morĩo ma athuri aitũ na atumia aitũ matigwĩka atĩa? Maitho ma andũ arĩa tũciaranĩirwo matigwĩka atĩa? Inyuĩ harĩria icindano cianyu. Nĩ njũĩ mũtagetete kuma ciana cia mĩaka 22 gũcoka na thĩ. No thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ciana icio na ciathecwo cindano icio igũtuĩka maĩ. Ndacitua tũhũ na nĩ ndacithatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ mwe wa kũmwĩra mũtigathecwo cindano cia corona, no mũgĩkuĩte. Ona nĩguo mũthakarĩte. Ndamwĩrire mũtigeke atĩa? Na wathecwo ngũrũgamie kĩ? Mũkĩona handũ ha mũrũgamio gĩathĩ rĩ, ndoigĩte gĩathĩ. Pastor Maina nĩwe wathikĩrĩirie, ti kanitha nĩ gĩathĩ. Ndoigire gĩathĩ. Kanitha ndirĩ na rũtha rwa kũrũgamia mũndũ, no ũmwe tu ndĩrarũgamirie. Warĩ mũruti wakwa wa wĩra na ndĩroiga ndiramwenda kĩgongona-inĩ ona kĩrĩkũ. No ngaũĩ gĩtũmi? Huwezi jua, lakini mimi najua. Ona ngĩũkaine na mũrũri ũhana atĩa simtaki. Bwana asifiwe sana. Maitho manyu morĩo megũikara me magima. Megũikara mekĩ? Na tondũ guoko kuorĩo nĩkuo kwĩ hinya, na maitho morĩo nĩ marĩ hinya, na mwena worĩo nĩ ũrĩ ũhotani, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, mwena waku worĩo nĩ mwana waku. Ũguo mwana ũyũ athĩnĩkĩte nĩwe ũrathĩnĩka. Mwana ũyũ atuĩtwo nĩ ekũragwo kana nĩ ekũninwo, nĩwe woragwo. Tũkĩrĩ haha ũmũthĩ, tuge ciana citũ itigũconorithio, athuri aitũ matigũconorithio, anake aitũ na airĩtu aitũ matigũconorithio, thĩinĩ wa rĩĩtwa. Haleluya. Magongona marĩa mũthamaki ũyũ arutaga nĩ maritũ ta maka. Maitho make ta njĩragia atĩ nĩ thoko ĩrĩkũ yarĩ kuo? No thoko ta ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ya higo na nĩmĩ. Iganda igaikwo ikarĩka na mũkameta investors, no nĩ higo cianyu ciũkĩte kũgethwo, nĩ nĩmĩ cianyu ciũkĩte kũgethwo. Mĩgũnda ya ngano nĩ kũigwo kando tondũ ndĩrĩ na mbeca, higo nĩcio ciĩna mbeca. Mĩgũnda ya mbembe nĩ kũigwo kando tondũ ndĩrĩ na mbeca, nĩmĩ nĩcio ciĩna kĩ? Haya, nĩ mũranjigua na ndikagia ngundi ta ngwĩka atĩa? Ũrĩmi nĩ ũkũigwo kando, higo ciambe iharvestwo,
ciega cia thiri cia bei harvestwo. Hallelujah. No tondu kwi Ngai matu-ini, tondu kwi Ngai uiguaga, gutiramakania investors acio meitite atia na mehithite atia. No ririkana njiarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, ũnjĩtĩirio bũrũri-inĩ ũyũ, nyarirĩkĩirio bũrũri-inĩ ũyũ, njambĩirio o bũrũri-inĩ ũyũ, njoroteirwo o bũrũri-inĩ ũyũ, na noguo ũnjĩtĩire. Ndambararia moko makwa na igũrũ ma mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, marĩ ũrũthagĩrĩria. Iganda icio ciothe nĩ twaciagĩra kĩene, mawĩra maya mothe nĩ twamagĩra kĩene. Ciana citũ itigũthira, ciana citũ itikũhuka, andũ aitũ matikũra rĩngĩ. Rĩu marora marĩ agima magethwo na makaga, nowe Ngai ũtũraga muoyo. Andũ a kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ ũkũra, tiga mũndũ wagwĩte Ngai. Gũtirĩ ona ũmwe ũkwaga, tiga mũndũ wagwĩte. Ndambararia moko makwa na igũrũ mũrĩithi mwega, niĩ ndigũconorithia wĩra waku. Andũ aya ndikũreka maconorithie wĩra waku, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Maũndũ marĩa mothe maharĩrĩirio nĩ ũthamaki wa thĩ, gũkũra andũ maitho mao morĩo, kũruta andũ ciĩga ciao cia mwĩrĩ. Tũtirĩ ho magongona-inĩ maya, tũtirĩ ho mawĩra-inĩ maya, tũtirĩ ho magongona-inĩ maya, tũtirĩ ho Mwathani. Nĩ twarega, nĩ twarega. Ugai na hinya nĩ twarega. Ciana citũ gũkũrwo maitho, ciana citũ kũrutwo ciĩga, citwarwo laboratory ithondeke ndawa, nĩgetha nene metongie na mathiĩ na mbere na gwathana. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ wonaga, tondũ kwĩ Ngai ũtacenjagia, tondũ kwĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Maũndũ maya mothe nĩ twamagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, na twamagĩra kĩene tũgwatĩirie. Noguo angĩkorwo na hacu ũrenda gwĩka gũtũconorithia, gũtũcambithia, to tũrĩ Isiraeli, igongona iria ingĩ ciothe no mũnyitanĩre nacio. Makanitha marĩa mangĩ mothe nĩ megwĩkĩra thaĩri, no niĩ ndigwĩkĩra thaĩri. Ndikwendia rũciaro rũrũ, ndikwendia ciana ici, ndikwendia thuri aya, ndikwendia atumia aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, nao athuri acio a Jabethi, raini ya 4, magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya 7 wambe ũkirĩrĩrie. Tũthiĩ tũmenye kana nĩ tũkũneana maitho kana tũtikũneana, na tũthome hamwe. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie wakwa nĩ ũramboeka ume ũinũke. Wambe ũkirĩrĩrie, tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ tuonete ihonokero, nĩ tuonete ihonokero. Ithuĩ ihonokero ritũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Andũ aya Ngai twĩ hamwe. Ndĩraigua ta mũrakoma na ngona ta mũraga thayũ. Ithuĩ nĩ tuonete kĩ? Na ihonokero ritũ nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga, nao andũ acio mareketio magĩgĩthiĩ magĩkinya Gibea, itũũra rĩa Saũlũ, makĩhe andũ ũhoro ũcio. Nao andũ othe makĩanĩrĩra makĩrĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩkĩo tũkire, na twanĩrĩra, na twathaitha Ngai, na twaria mũgambo ũmwe, Ngai witũ nĩ egũtũigua. Ciana icio nĩ irorwo mũno, itige gũcera mũno. Aca cirorai ciana icio. Bwana asifiwe sana. Twanĩrĩra twĩhokete Ngai, Ngai witũ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ aigana metĩkĩtie twanyitithania mũgambo nĩ tũkũiguo? Nĩ aigana metĩkĩtie twanyitithania thauti nĩ tũkũiguo? Mũtikiuge ameni. Aya manĩrĩire makĩrĩra, makiumagara magĩthiĩ itũũra rĩa Gibea kwa mũthamaki wetagwo Saũlũ. Na maandĩko moigaga akoretwo akiumĩra na mũraũ na ndegwa ciake, akĩrũgama akĩrũthĩrĩria, akĩigua thauti cia kazini ciake, akĩigua thauti cia andũ a Isiraeli,
akĩigua thauti cia andũ aramenya, akĩrũthĩrĩria na maitho wega, akĩona aya nĩ andũ ngũtaũkwo nĩo, akĩmoria nĩkĩ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ndũkanamake, tondũ Saũlũ arũgama mwanya-inĩ na aruta wĩra ũrĩa ahotithirio nĩ Ngai kũruta. No kũrĩ morithia atĩrĩrĩ haha kĩanda, rĩu nawe no gũthurĩtio ũtuĩke mũthamaki witũ? Rĩu nawe no gũthurĩtio ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai witũ? Ndũkamake na ndũkananoge nĩ kũruta o andũ makĩũra. Anja nĩrĩ macokagĩrĩra, tondũ niĩ ndingĩcokia. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5, Saũlũ agĩgĩũka oimĩte na mũgũnda arũmĩrĩire ndegwa cia kũrĩma, akĩũria atĩrĩ, kaĩ andũ aya monete atĩa tondũ marakĩrĩra ũũ? Nao magĩkĩmũhe ũhoro wa andũ a Jabethi. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, uga Roho wa Ngai, uga na hinya. Na rĩrĩ, Roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ na hinya mũno, aigua ndeto icio, agĩcinwo nĩ marakara mũno. Ugai na hinya. Agĩcinwo nĩ marakara. Bwana asifiwe sana. Ndungata cia Ngai ũkĩrai, tũteithũrane mbara. Nĩkĩ mũraina na guoya? Tugĩrĩrie gomana mawĩra make mageke, kũnyitano kũmwe ciana cia Ngai tũreage ũtoria. Tugĩrĩrie gomana mawĩra make mageke, twĩtĩirwo muoyo arathakwa nĩguo kinyĩrĩte. Mũrũthie nĩ maũndũ marĩ na mĩago ya thĩ ĩno, njĩtĩirwo muoyo arathakwa nĩguo kinyĩrĩte. Mũrũthie nĩ maũndũ marĩ na mĩago ya thĩ ĩno, njĩtĩirwo muoyo arathakwa nĩguo kinyĩrĩte. Igwetere athi gũthingata kĩa igũrũ, amenya wega ndarĩkia wĩra, nĩngaumwo gĩĩto gĩa gĩtĩo. Ndigweterera gĩathĩ gũthingata kĩa igũrũ, amenya wega ndarĩkia wĩra, nĩngaumwo gĩĩto. Oria matunda ma muoyo maigĩirwo othe teanĩirie, aũrĩte kuma yathĩ agathingata. Matunda ma muoyo maigĩirwo othe wĩteanĩire, aũrĩte kuma yathĩ agathingata. Ndigweterera gũthingata kĩa igũrũ, ndamenya wega ndarĩkia wĩra, nĩngaumwo ũtoria. Amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga, na rĩrĩ, Roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ na hinya mũno, aigua ndeto icio, agĩcinwo nĩ marakara mũno. Agĩcinwo nĩ marakara. Ugai na hinya. Agĩcinwo nĩ marakara. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, na twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 11, rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya 7. Agĩkĩnyita ndegwa cia icoki rĩmwe, agĩcitinangia icunjĩ,
agĩcitwarithia na andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtariumagara arũmĩrĩire Saũlũ na Samueli, ũguo noguo ndegwa ciake. Nao andũ makĩgwatwo nĩ guoya umĩte he Jehova. Atĩ guoya ũyũ woimĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire atĩrĩ mũthenya wa Sunday, ndũkanamakio nĩ andũ maroiga matingĩtigĩra. Acio matioi maandĩko. Andũ a Ngai nĩ metigĩra. Mũndũ mũhonoku wa Ngai nĩ etigĩraga, tondũ nĩ kũrĩ guoya ũrekagĩrĩrio kuma matu-inĩ. Wa kũreka ihinda rĩhĩtũ, kwĩ hĩndĩ ndakorirwo nĩ andũ haha mĩkora yatũmĩtwo. Ngai akĩnjĩra ndũkarie. Ndũkae gwĩka atĩa? Na mokĩte kũhoya matires ici mũkomagĩra. Ndũkarie. Na nĩ ũĩ niĩ ndĩ wa kanua. Tũkĩaria marĩ, nĩwona niĩ hana gũkira. Nĩwona hana kũmakio nĩ ũndũ. No agĩthiĩ kũnjorotera mũndũ ũrĩa warĩ mũico ũcio rĩ, ngĩona kanyamũ ke haha ũguo gatathekagwo nako, na ndingĩenda kũmenya kana nĩ toi kana tito. Ti wega gwĩka experiment nani, Mwathani arogocwo. Ngĩmenya no ndikwenda kũmenya kana nĩ toi kana tito. Igũrũ rĩkĩharũrũka rĩkĩnjĩra kira. Guoya ũkĩharũrũkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ndĩ mũhonoki wendete Ngai. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũroiga ithuĩ tũtingĩtigĩra, ona mangĩina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo gwitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici, tũikaraga rwatungĩirwo kwa mbarĩ yao. Rĩu nĩ rwitũ, ona ndiũĩ nĩ amaiyĩte rwĩmbo rwitũ. Nĩ ngũrũruta wega, Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo, tũikaraga kamwari aitũ andũ a Ngai nĩ ũndũ wa Jesu, tondũ nĩ mũĩ rwĩmbo rwitũ, na mũmenyere mũno ndikae kũmũthitangĩra kĩ. Roho wa Ngai ũkĩharũrũka tondũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ o haha, na mĩeri ĩna ti mĩthiru. Ona tatũ nĩ mĩthiru, ona tatũ ti mĩthiru. Ngai akĩnjĩra, na tondũ wĩ wa kanua na tondũ wĩ wa mbara, na hĩndĩ ĩyo arũme arĩa ũrang'athĩria rĩ, ũmwe nĩ mũraihu, ũcio ũngĩ nĩ mũkuhĩ, ũcio ũngĩ nĩ mũtungu, no Ngai akĩreka nyone guoko gwatambũrũkio ngĩona kĩ? Nding'ũri ĩgĩkirio nĩ igũrũ, tondũ Ngai nĩ Nga. Tondũ ingĩambirie kũmera nini, msinilete, msinibring'ie, nũ ngĩakuire. Na inyuĩ mũtigwo mũgĩthiĩ na mbere na kani. Ngai akĩnjĩra kira. Tondũ wa ngwatanĩro yakwa na Ngai, roho wa guoya ũkĩharũrũkio. Roho wa guoya nĩ ũharũrũkagio andũ arĩa mathomete maandĩko wega, Ngai akĩenda kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ndũkanegambe. Ona ithuĩ tugaga tũtiarĩ kĩ? Tũtiarĩ kĩ? Tũtiarĩ ega. Na tũtirĩ guo. No kwĩ guoya wa Roho Mũtheru wa ũũgĩ ũharũrũkagĩria andũ a Ngai arĩa Ngai arenda gũtũrania nao. Na Ngai angĩkwehereria roho ũcio wa guoya, ndũngĩthiĩ kũraihu. Ũguo guoya nĩ ũharũrũkagio na ũkaga kwa ihinda ta Roho Mũtheru ũrĩa harũrũkaga hĩndĩ ya nabii. Mwathani arogocwo. Roho ũyũ ũkĩgwata andũ ũkĩmaikũrũkĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ marerwo guoya ũyũ umĩte. Guoya umĩte kũ? Ka tũgĩcenjie kĩrĩkanĩro. Ndĩmwĩra gĩtiandĩkĩirwo kwao. Nĩ mwendete hau mũno. Bwana asifiwe sana. Nao andũ makĩgwatwo nĩ guoya umĩte he Jehova, makiumagara ta marĩ o mũndũ. Rekei tũtwarane, makiumagara ta marĩ o mũndũ. Ũguo guoya umĩte he Jehova nĩ mwe. No ngĩona ũtaraharũrũkĩrio guoya umĩte kwĩ Jehova, ũgĩthiĩ ihoya rĩa toba. Nĩ ũtigĩtie. Ngai ndarĩ ngwatanĩro nawe, tondũ Ngai nĩ aguoyohagia andũ arĩa arenda kũrũĩrĩra. Ngai nĩ aguoyohagia, agagwĩkĩra guoya, no Ngai ũcio nĩ oĩ guoya nĩ iheri. Na hau ha guoya nĩ iherithia noho tũrũgamaga naho. Nĩ ũndũ guoya nĩ iherithia, nĩ tũkũhunjia. Hunjia piũ. Anĩrĩra, onongerera kĩ? Volume. Guoya ũcio ũngĩaga gũka igũrũ rĩaku, ndũrĩ na Ngai.
Oguo mundu utongoragio ni Ngai, roho wa Ngai ni okaga ahana guoya, akienda gukurugia mukuru-ini uria wi thiini waguo. Oguo guoya ti urimu. Bwana asifiwe sana. Nie ngikira na ngikira na nginyihia, ungionire ndinyihitie ungetikirie kuri arume meguo, no ni roho umete, ni guoya umete. Hayai, ni guoya umete. Hindi ĩyo ĩngĩ guokirwo makorire Pastor Lucy niwe wanjĩraga ũrĩa gũkĩhanaga. Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ndũgathiĩ kĩgoco, ndĩrenda ũhurũke. Ngĩhũrwo na mĩnoga, ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ndaikaragĩra ũguo, na ndirĩ wĩra mũnene, kana harĩ wĩra mũnene ndarutĩte. Ngĩruta igoti, nĩ ndĩgaturaki ga gũkoma gũkũ kanitha, tondũ athuri ogĩ matinũkaga mĩciĩ tene. Mwathani arogocwo. Ona ndacererwo no kanjũkaga gwaku. Niĩ ngĩko gatoro kega kena thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩkora andũ agũkũ marutire wĩra na weka atĩa, na ngĩrora ũrĩa gũgũkĩhana. No hĩndĩ andũ arĩa ona maroka matikũĩ, tondũ ndahĩtũkanĩte nao harĩa makĩnjĩra ata tulikuwa tunataka kuona Njogona witũ nĩ wanjũrire atĩ sasa bishop tutafanya nini. Ngimarĩkia kũrĩra ũinũke. Niwe ũgũkoretwo. Bwana asifiwe sana. Sasa tutafanya nini? Ĩrai Njogona atigage ũrimũ. Nĩ mũthuri mũnene ũrorete kũhikithia acoke ambie kũrĩra kĩnjũra gĩake. Sasa tutafanya nini bishop? Najua hiyo kesi ni serious. Twende police. Gimani borithi yakwa nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No gũtikĩrĩ mũndũ ũtagĩcayagira ũrĩa ũngĩ. Na no wega gũkĩnjaĩra Njogona witũ. No nire Pastor Lucy akĩrĩra na nĩ mũtumia. Ithe to riboti akinyirie harĩa yagĩrĩire. Na athuri njatha-inĩ makĩruta wĩra ũrĩa marutire, na Ngai amũrathime nĩ ũgitĩri ũcio. Na Ngai amũtũrie, ti gwetho itethagwo nĩ njethagwo, no igũrũ rĩtingĩneana tondũ ndirakarĩtie igũrũ, ndakarĩtie mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ. Na nĩ ũkũiranga ngoro nĩ niĩ, tondũ niĩ ndirĩ kũndũ ndĩreka atĩa, na ngũtungata mũkĩendaga na mũtekwe. Ũguo no mũtirenda ona inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Guoya ũyũ ũkĩharũrũkio umĩte kwĩ Jeho. Nĩ ngwĩciragia hĩndĩ ĩyo ndathire ngĩkoma wabici na ngĩhinga mĩrango yothe, tondũ mũndũrũme wĩ guoya nĩ mwe. Rĩrĩa ũhoro ũthirire rĩ, tareke ndĩmwĩre Saitani maheni, ngiumĩra haha ũguo akono-inĩ nĩguo ndarũthagĩrĩria. Na andũ nĩ mathi. Hĩndĩ ĩyo menya mũndũ nĩ weka atĩa, nĩ wacoka, no roho wa guoya wa kũheanĩrwo igũrũ nĩ wakuo nĩ mwene akũigĩre nĩ tondũ wa rũciũ. Ũguo guoya timo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njia indo ingĩ twendaga kwanja hunjia aya ainjilisti matiĩtigagĩra. Mendaga gũthoma hau guoya nĩkĩ? Haya. Wegĩtinde o hau he handũ hangĩ ũtathome. Ona harĩ o hangĩ maũndũ marĩa thomete megiĩ guoya ũrĩa waharũrũkagĩria andũ a Ngai, thomete maũndũ 9 na maharũrũkagĩrio anabii arĩa Ngai endete. Mwathani arogocwo. No thome maandĩko wega, na tondũ nĩ thomete maandĩko ma anabii, Ngai arogũteithia na kũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, guoya umĩte he Jehova, makiumagara ta marĩ o mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Toka haha Moi na Pastor Dan. Tokai. Maroimagara ta marĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ Saũlũ. Ana nĩ andũ arĩa mekĩte atĩa, tanyita mwena ũyũ, tanyita mwena Pastor Dan. Ici nĩ iguoya inyitĩte kĩguoya kĩrĩa, no twatua kumagara tũkumagara ta tũrĩ o mũndũ, na kwanja kĩguoya kĩmwe kĩna ta, kĩrĩa kĩngĩ kĩna ka, no nĩ iguo, no tũrathiĩ tũrĩ kĩndũ kĩ, no twanyita no guo gũtiramakania kana nĩ tai, kana nĩ kara, kana nĩ kanjũ, nĩ tũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Tondũ moimagarire me kĩndũ katigwo maandĩko maroiga, no menye mathiĩ ita-inĩ rĩa mũthamaki ũtarĩ na tha, mũthamaki ũrenda kũmaruta kĩ? Guoya ũkĩharũrũkio nĩ Jehova. Aya ũrona marĩa atungu kũngĩra
makimenya megucuhira kamundu gaka gaceke koima kurithia mwathani arogocwo nako gakimakua na gatinoge ngumukua inyuothe na ndinoge gutiramakania uria saitani amubangiire no mugucuhirira bata ni umenye gicuri kiria uhutitie tuimagara twi kindu kimwe haleluya Ngai ndereka tutorio Ngai ndereka tuhotwo to tuimagara twi kindu ona mari utungu. Bwana asifiwe sana. Nake haho na mari araihu no nginya macuhire tondu guoya uria warekererio umite kwi Jeho. Bwana asifiwe sana. No rekagiririo thiini wa andu aria mari na roho na ni urekagiririo moko-ini ma thĩnjĩri Ngai aria arabi na moko-ini ma anabii ti aria matapite anointing aria mamũrĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Aria mamũrĩirwo ki? Haleluya. Ti agũkomishonwo ugai amen. Ni aria mamũrĩirwo guoya umite he Jehova makimenya ni kumagara twi hamwe na tutietigithiria Saulu. Alafu maandiko ma describe Saulu ari mundu muraihu mundu wi ciuga nene mundu munene na ni moigaga ari muthaka. Uguo ndukanenda guthura muthamaki mucongi atiga ni okay. Ngai witu ni mwihoke no nyende Ngai atuhe muthamaki mweru Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Gathamaki Saulu ari muthaka niguo maandiko mekaga atia? Niguo maandiko mekaga atia? Ari muthaka. Tero cimuriganitie Saulu ari nga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai uroharurukiria andu aya guoya umite kuriwe tondu ni umendete matikaingire ogwati-ini ati tondu menoru he hindi mwe twaguthuritwo na mwai uyu tukiendia tauro ngara uyu cia gucuria haha ndimenya na kuria thira na ningigera ngara hari uguo kamuikuruko-ini ngikora mundu muhonoku na ni thigari ya ni bara ya thigari cia kanjo na thigari cia borithi na huka ngikora mundu muhonoku ithuĩ nĩ kũrĩa tureka atia no nake nĩ mũhonoku nena Biblia lambasikaridarika ndikwaga kwendia nĩ tondũ wanyu akagũthwo ihiga rĩrĩ ngĩmenya niĩ ndigũte magego makwa nĩ tondũ wori kagũrũ weka atia. Bwana asifiwe sana. Tuananagia na mwai werathire kũ brother. Bwana asifiwe sana. Ũrimũ nĩ mũgwĩka atia? Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Jambe yahurirwo hau na nima yathio magathio micia iguru ona ndathikire ndaigua ina breakthrough. No ni ihinda ria gukurana wega nao na ni ihinda ria gukurana uria ubatie ni gwika na uria utabatie na ihinda ria gukurana uria ubatie ni kwaria na uria utabatie. Atigirwo hau ahurirwo inangirwo maguru tondu wa mbere ari na ngasibu na nyamu tutu twitagwo tukiholder endagia na ni huka cia hura riu agiciria aruta Bible mothe ni ugwitigira Bible agikorana ni hindi araguthwo muno na Ngai agatigwo arionga. Bwana asifiwe sana. Ngirora ngiona ni aguthwo ria mbere na ni muhonoku na we ti pastor tani pastor we urire ngara othe moiga tuona pastor John ahiuka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agitigwo arioki na ndiahutirio handu tiga no kuhuma na ndahumuka ngenyua tumai ngira Ngai njohora wira-ini uyu wahuka mwathani ni ugusambithia kinya ritwa riaku na ndikiuga ndikarumira pastor Mwai hindi ingi ndogo ikiamba guthirira hau. Ngai itu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kuri roho uharurukagio ni Ngai wi wa roho mutheru wa gutuma ngwataniro yonekane na andu manyitane na roho ucio ndukagwo ni kuringanaga ni mbara iriku uraruwirirwo ni kuringanaga ni kioho kiriku urohorwo ni kuringanaga ni irima ririku iguru rirenda gukuruta. Uguo kwi hindi ya kwaria na kwi hindi tari ya gwika atia. Tariu hau ndamwira mungiona handu ndakira ri ona we ta wiikie ho asiria hari hega. Bwana asifiwe sana. Twira-ini akaigana
Nake Saũlũ akĩmatarĩra Bezeki, nacio ciana cia Isiraeli ikĩonwo irĩ 300,000 na andũ a Juda 10,000. Laini ya 9, nao magĩkĩra andũ acio mareketio kũrĩo atĩrĩ, ĩrai andũ a Jabeshi-Gileadi ũũ, rũciũ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte-rĩ, nĩguo mũkahonokio. Nao arekio acio magĩgĩthiĩ makĩhe andũ a Jabeshi ũhoro ũcio, nao magĩgĩkena. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie ihinda rĩa kũhonokio nĩ ikinyu. Na ihinda rĩa kũhonokerio rũciaro rwitũ nĩ iki? Nĩ iki? Ihinda rĩa kũhonokerio ciana citũ nĩ iki? Na mũthikĩrĩrie na mũnyite. Ihinda rĩa kũhonokerio ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Ciana citũ cianake na cia irĩtu nĩ iki? Na ikũhonokio mũthenya barigici. Na andũ makorania atĩrĩrĩ, na nĩguo cindano ici tũragũrĩte goro-rĩ, twathiĩ hathara nĩkĩ? Tondũ nĩ ithatĩirio rĩera-inĩ, tondũ nĩ ithatĩirio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ nga. Ũguo ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, na ihinda rĩa ciana citũ kũhonokio nĩ iki? Ona ciĩ kũrĩa mathukuru-inĩ kũrĩa igũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromagitĩra na meke wega. Ihinda rĩa kũhonokio nĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio andũ acio a Jabeshi, laini ya 10, magĩkiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ tũroka kumagara tũke kũrĩ inyuĩ, mũtuĩke o ta ũrĩa mũkona. Andũ acio nona ta maretigĩra. Bwana asifiwe sana. Alafu umenye Saũlũ nĩ aingĩra ha? Saũlũ nĩ aingĩra ha? Na arorete gũtuĩka kĩ? Nĩ atuĩkĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Saũlũ akĩroka kũnuna ita, agayanĩtie andũ ikundi 3, nao magĩgĩthiĩ magĩkinya kĩraro-inĩ kĩa Amoni thĩinĩ hĩndĩ ya ituanĩra rĩa arangĩri o arĩa a rũcinĩ. Makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte. Na ndĩrona kĩndũ kĩruta kũhũrwo na riũa. Kĩboko kĩa riũa ngakĩruo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao me hamwe. Andũ makĩnyaganio, makĩaga kũnyitana, makĩaga gũkorwo me hamwe. Tondũ wa mbara ĩrĩa yarĩ kũ? Tondũ wa mbara ĩrĩa yarĩ kũ? Na yarũirwo mũthenya. Ngai witũ ndarehitha agĩũka kũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ ndarehitha agĩũka kũndũĩrĩra niĩ. Ekũrũa mũthenya barigici, na Ngai ndarehitha agĩũka gũkũrũĩrĩra we. Ngai ndarehitha agĩũka gũtuithania cira. Ngai ndarehitha agĩũka kuga igenyo icio mũraigua ticio. Ũciaroka mũthenya barigici, tondũ nĩ nga. Ngai agĩũka gũkwarĩrĩria, ndegũka na nduma. Egũka mũthenya barigici. Tathikĩrĩria ũigue andũ arĩa mahunjagia makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ guo. Yaya. Na andũ magĩkĩra Samueli atĩrĩ, nao andũ magĩkĩra Samueli atĩrĩ, ũrĩa woigire atĩ anga Saũlũ nĩwe ũgũgĩtũthamakĩra-rĩ, nũũ naũ? Nũũ wahĩtũkirie? Tondũ nĩ anuna ita-rĩ, na aruta ndegwa ciake cia magongona-rĩ, na andũ maharũrũkĩrio guoya nĩ Jehova-rĩ, onao manyitana nĩgetha ndegwa ciao itikehio-rĩ, rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria ciũria na mambĩrĩria complain. Ta twĩre atĩrĩ mũndũ wa Ngai, na ndũgatũhithe tondũ wĩ mũhonoku. Nũũ woigire Saũlũ nĩwe gũtũthamakĩra? Kana ũreciria moragia atĩa? George, ũreciria moragia atĩa? Apostle, ũreciria moragia atĩa? Rũgama wĩke andũ ũguo. Ũcio nĩ apostle witũ mũgeni wa kanitha witũ wa Rũirũ. Wone Pastor Maina na Pastor Dan makũhe mũtaratara wa gũkũ, na ũbuate mũtaratara wa gũkũ. Nĩ kũrĩ andũ maroiga mũtikũbuata mũtaratara wa gũkũ wa kũrĩa kwa George. Mwako mũtikũbuata mwĩke atĩa? Niĩ ndĩrathana kũ?
Nini ndirathana ku? Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Na wako ndo kufuata mtaratara wa Theophilus, mlango nimefungua. Whether you like it or you don't like it, you have to follow the instruction how it is. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Nyumba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho tondũ wa mĩũi. Eyũi nĩo matendaga kũrũmĩrĩra wa, ona mĩkararia nĩ aingĩ nĩo matendaga kũrũmĩrĩra watho wa Theophilus. Lazima ifuatwe. As long as ni Theophilus nduge na hinya Theophilus tiwe. No. Nenie ogondo ro wamenya ni rumagira kioneki giakwa na nikio retira thiini wakio na ndoi kiambiriria, ndoi kihumo, ndoi kirikiro, ndoi nguo ini rugamite eterera uthomithio nigetha uthie kuraihu na urute wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makiurania nu heire Saulu mutaratara. Nu heire Saulu mutaratara wa gutuika muthamaki. Mundu wa Ngai tatwire moririe Samuel tondu Saulu kiari kia bara magiathire kumuria we no gutuite muthamaki witu. Umenya ni amateithitie kwi muthamaki wetagwo Nahasu. Bwana asifiwe sana. No ruhi magiekire atia? Makimenya tondu andu a Ngai ni ahoreri mekugerera hari andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Makigerera hari Samueli makimuria, nao andu magikira Samueli atiri, uria woigire ati anga Saulu niwe ugugituthamakira ri, no now tarehei andu acio tumorage. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo wi hau na ni uraigua ndungirumirira watho wa Theophilus, no ngurathimire kigongona giaku na nigigutherema na ndukaigue wina thi, tondu nyumba ino ni iri muthuri na ni iri mutumia. Unginyarara muthuri wenda mutumia ni thina, to tuona na haria tukionanaga no ngo rigikorwo ho, tukiriaga kima ka hwaini no ngo rigikorwo ho. Riu ungikingirira muthuri na mutumia ni thina ukona thina muingi. No Saulu akiuga atiri, hatire mundu ungiuragwo. Cokia hatire mundu ungiuragwo. Mutithome hatire mundu ungiuragwo. No Saulu akiuga atiri, hatire mundu ungiuragwo ona inyuĩ mutiekua. Na mungikorwo muri maundu mwikite matangigocithia Ngai, nie ni ndimurekeire. Angikorwo hari maundu mwikite na mwaritie megie githire na wangari, ni ndimurekeire nigetha tuhote guthie. Nijikite atia? Na ungikorwo wina bifu na ni ukaungore wabici nje na ndakaragio niwe muthe, nie niguguthikiriria. Bwana asifiwe sana. Handu ha kuriria na guku ta andu aya, nake Saulu akirugama akiuga, asa ni kiria kiagiririe areke andu moragwo, tondu igongona riria marutite ria ndegwa ritiari ithiru. Matuko mugwanja makuruta igongona matiari mathiru. Igongona ringirutwo umuthi, tariu riu twaruta umuthi, uke uingire rio thiini wa igongona ini riu matuko mugwanja matari mathiru, utaranagirio na aria mari kuo muthenya wa mbere, utaranagirio na aria marutire igongona ririku. Uguo mahinda mugwanja matiari mathiru, mathaa mugwanja matiari mathiru, thiku mugwanja itiari thiru cia Muisiraeli cia kuruta igongona. Saulu akimenya ndikwenda horagwo mundu, tondu mahinda ti mathiru maria turakorirwo twaruta ndegwa nigetha tuhotanirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Mahinda ti meku atia? Mahinda ti meku atia? Mahinda ti meku atia? Andu magitiga kunegena na magitiga kuria, no thurite Saulu. Tiga kuria, no thurite githire, no thurite Wangari, no thurite Irungu, no thurite Pastor Maina, no thurite Lucy, no thurite Pastor Dan. Tiga kuria cio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Ciũria ici ithenge tũnua-inĩ twanyu. Akorwo nĩ mũkwenda gũtũrio nĩ Ngai na mũtũre mwĩrĩgĩrĩire Ngai na mũthiĩ kũraihu hamwe na njiarwa cianyu, ciũria cia ũrimũ mũtigane, ciũria cia mbara mũtigane,
Saũlũ akĩmenya ciũria iria irorio Samueli, akĩmenya nĩwe warutire igongona ona ti Samueli, no nĩ matwaranĩte na Samueli. Akĩrora akĩona igongona rĩu ona mũtararĩko ndũthirĩte rĩera-inĩ. Igongona rĩrĩ ona matukũ marĩo gũthamio na gũthengio ti mathiru. Akiuga hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkua. Gũtirĩ igongona tũngĩruta rĩa kũraga andũ, ithuĩ tũtirĩ oraga. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩhota kuoha ũrĩa ũngĩ. Inyuothe mũrĩ arathime, na tigagai kuga mũrĩ ateng'erie, mũrateng'erio no. Gũtirĩ mũndũ ũgũteng'eretio ũrateng'erio nĩ maũndũ maku. Inyuothe mũrĩ arathime na mũrathimĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwamũrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũgũthira. Saũlũ akĩrũgama na akiuga, bata nĩ ũrũmĩrĩre mũtaratara na ũrũmĩrĩre watho, tondũ nyũmba ĩtarĩ watho nĩ kũgwa ĩgũaga narua. Na ndũgaikare ta mũndũ wĩyũĩte nyũmba-inĩ ĩno, ti kwĩyũa wĩyũĩte. Wakorwo ũkĩte ũtungate Ngai, ũngĩaga gũtĩĩa kĩrĩa kĩ igũrũ rĩaku, nĩ ta ũtegũtĩĩa mũciari waku. Ũngĩaga gũtĩĩa onawe ndwĩte. Arabu rĩ, aingĩ anyu mahũrithagia andũ kũrĩ niĩ, na nĩguo andũ aya manyendete mokaga kũrĩ niĩ ũtukũ. Ta Nebukadneza watia Nicodemus, Bwana asifiwe sana. Ngamera tinia ũhoro wa njuko, ndikwenda njuko. Wewe wakwa ũrĩa ũkwaragia no wakwa, no ngũte, no ciarĩtwo na mwaka no cio ngina mĩeri. Rĩu ngakĩmenwo mũno na mĩena yothe, harĩa mũndũ ũgĩcirĩtie nĩ ekwenderwo ũgakora. Nona githĩ ti kaba kũrũgama. Nowe Saũlũ akiuga atĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩũragwo ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ũmũthĩ Jehova nĩ ekĩte ũndũ akahonokania thĩinĩ wa Isiraeli. Na honokanĩtie through magongona marĩa marutwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Saũlũ. Akiuga Jehova nĩ ahonokania, ũguo tũtirĩ na ũhoro wa ũiti wa thakame. Ũhoro wa kũnũha iheo cia andũ ũrothira thĩinĩ waku. Ũhoro wa kũnũha mũndũ ũcio ũngĩ na njuku na njambio nyingĩ ũrothira thĩinĩ waku. Ngai arogũkũra. Na gũtirĩ mũndũ ũgũthira kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũkũhuna kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũtegũtungata ũrĩa wĩrirĩirie gũtungata kuma rĩu gũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgũkua na gũtirĩ mũndũ ũgũthira. Gũtirĩ kĩheo kĩa mũndũ gĩkũra. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũtungata wa mũndũ kũrĩra thĩ kuma rĩu gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Take ngũcokerera ini ya 13 nĩgetha ũnyite. Nowe Saũlũ akiuga atĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩũragwo ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ũmũthĩ Jehova nĩ ekĩte ũndũ akahonokania thĩinĩ. Kĩrĩa kĩgiaga andũ nĩ kwenda kũneneha kũrĩ ũcio ũngĩ. Horera ihinda rĩaku rĩkĩ atĩa. Onawe no ũrĩ neneha, no ũngĩenda kũneneha narua, no heo gĩtĩo, tiga kwenda kũrenga ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku magũrũ, nĩ gũthira ũgũthira. Nyitĩrĩra kĩheo kĩrĩa Ngai aheanĩte, nyitĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte, nĩgetha nawe ũkanyitĩrĩrwo rũciũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa ũkũhanda nĩ ũgwĩka atĩa? Kĩrĩa ũkũhanda nĩ ũgwĩka atĩa? Twĩra-inĩ ya kaigana? Twĩra-inĩ ya kaigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩra andũ atĩrĩ, ũkĩrai tũthiĩ Giligali tũkerũhĩrie ũthamaki kuo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tũthiĩ tũkerũhĩrie ũthamaki. Nĩ ũthamaki wa wathi kwerũhio nĩ wa Saũlũ. Ũkĩrai tũthiĩ Giligali tũkerũhĩrie ũthamaki kuo. No nginya ũthamaki ũngĩerũhĩirio Giligali, tondũ nĩkuo kwarĩ na kĩgongona gĩa Samueli. No nginya mũkage Giligali na mũgoka Shilo yanyu, tondũ nĩkuo kũrĩ kĩgongona gĩothe kĩrĩa kĩnyitithanĩtie thĩ yothe, kĩgongona gĩa Theophilus Church. No nginya mũkerana nĩ tũthiĩ. Na waigua mũndũ ũrakwĩra ndũgoke ũkamenya ũcio nĩ mũragi wa kĩoneki gĩaku, nĩ mũnini na mũhunithia wa indo iria Ngai amũrĩte na kĩndũ kĩrĩa Ngai endete. Samueli akĩrũgama akĩra andũ, ũkĩrai tũthiĩ Giligali, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ mwaũnyarara, ũthamaki ũyũ nĩ mwawagĩra kĩene, ũthamaki ũyũ nĩ mwaworota na muoria no tuĩte Saũlũ mũthamaki, no mũitĩrĩrie maguta.
nake ndungata ya Ngai akĩũhĩga akĩmenya ndigũcokanĩria na inyuĩ na ndikwaranĩria na inyuĩ no ngũrũgama na njerũhie Giligali hĩndĩ ĩngĩ na nĩkĩo nderũhia Shilo yanyu hĩndĩ ĩngĩ okorwo na kũu nĩ kũrarĩ na mĩgambo ya tũciro tũtiganĩte. Shilo nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ ndamĩerũ ũthamaki ũkĩerũhĩrio Giligali. Ngai agĩtheria moko ma mũndũ gwĩtwo Samueli tondũ nĩendete mũnabii Samueli mũno nake Samueli nĩendete Saũlũ mũno. Ihinda rĩgĩkinya Samueli akĩmera arahũkai tondũ nĩmũnyararĩte ũthamaki ũyũ nĩ ũkũmũnina tondũ nĩmũnyararĩte ũtugi ũyũ wa Ngai wa igũrũ rĩa Saũlũ nĩ ũkũmũnina. Nĩtũthiei tũkerũhĩrio ũthamaki kũrĩa Giligali tondũ nĩkuo kwarĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩkuo kwamũrĩirwo Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, menya itua rĩrĩa ũtuĩte rĩa gũtungata Ngai nĩ itua rĩega na irũmu no ndũkareke rĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ, ndũkareke meciria maku mahĩngĩcwo nĩ mũndũ na ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo hakiri. We wĩ mũndũ kĩ? Nĩ ũtarĩ mũgima haha? We wĩ mũndũ? Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩra andũ atĩrĩ ũkĩrai tũthiĩ Giligali tũkerũhĩrie ũthamaki kuo. Ririkana ona Samueli agĩitĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai maguta amũitĩrĩirie hitho-inĩ na amũitĩrĩirie mbere ya ndungata ya ithe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorĩte makĩingatwo nĩ ithe na ngombo ya ithe makĩrwo mathiĩ magacarie ndigiri. Na rĩrĩa monire ndigiri itikuoneka thikũ ya mbere na thikũ ya kerĩ na thikũ ya gatatũ makĩũria thĩinĩ wa itũũra rĩa Oni mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ kana ono. Makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ makĩrwo na mwena mũnyaka mũno mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Samueli mũnabii wa Ngai rĩ ekuona ekũ. Mathiĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Samueli maingĩra mũrango guo wahingũrwo. Haleluya. Kũu Saũlũ aitĩrĩirio maguta. Haleluya. Nĩkuo hinya wa ũthamaki wambĩrĩirie. No kwerũhĩrio rĩerũhia rĩa maguta ma ũthamaki erũhĩirio kĩgongona-inĩ gĩa Samueli nĩgetha ahote gũtindĩkanga kĩ? Matukũ. Mwathani arogocwo. Samueli akĩmwĩra tigiri cia thoguo nĩ nyoneku. Na makĩinũkana nĩ kaũndũ ngwĩraga maingĩ rĩ matũnganire na ithe mũnyinyi. Saũlũ akĩũrio nĩ ithe mũnyinyi atĩrĩrĩ, Saũlũ kaĩ mwagĩthire kũ? Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14 kaĩ mwagĩthire kũ? Twathire gũcaria ndigiri na tuona ndigiri itikuoneka rĩ tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Nĩ mũĩ ũndũ ũmwe, ithe mũnyinyi wa Saũlũ ndarĩ mũndũ mwega, arĩ mũrogi, arĩ karogi nguno. Kau karĩ karogi nguno. Akĩmaka aigua Saũlũ mwana wa mũrũ wa nyina nĩ monanĩte na mũndũ wa Ngai. Akĩmũria tanjĩra atĩrĩrĩ, Samueli akwĩrire atĩa? Saũlũ nake akĩgĩa na ũũgĩ wa Ngai ũrĩa andũ aingĩ tũtakoragwo naguo. Akĩmwĩra nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo ndaigana gwĩka atĩa? Ndaigana kwaria. Ithuĩ nĩ twaragia na tũkeraha mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Tiga kwĩraha, tiga kwĩgũtha gĩthũri, tiga kwĩgoma na ũtungata ũyũ. Kwarĩ andũ metagwo Theuda marutĩirwo ũira nĩ Afarisai, marutĩirwo ũira nĩ Ahumenayo mbere ya kĩng'ang'a Paulo agĩcirithio. Mbere ya kĩng'ang'a kĩama kĩa Areopago gĩikarĩte thĩ gĩgĩcirithia mũndũ wa Ngai. Akĩrwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ marokĩte na marokĩte makĩĩtaga andũ kũrĩma. Harĩ mũndũ ũrarũmĩrĩirwo nĩ andũ 40 areĩtaga Theuda, aroigaga niĩ ndĩ mũndũ kũ, arakora nĩ mũndũ hata. Ũndũ ũyũ angĩkorwo umĩte kwĩ Ngai ndwĩthira. Kĩgongona kiumĩte kwĩ Ngai tiga kũrũa nakĩo. Ũthĩnjĩri ũheanĩirwo igũrũ tiga kũrũa naguo tondũ ĩtoria no tondũ mwĩtwana twakwa githĩ ndikĩmũrathimĩte. Bwana mũtikiuga amen. Bwana asifiwe sana. No mũtikakĩhane prodigal son. Laini ya 15 nĩgetha ndĩkie tũingĩre igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana na tungatĩri mwĩthagathage.
nao andũ othe magĩthiĩ Giligali magĩtuĩra Saũlũ mũthamaki kũu Giligali mbere yao. Ũguo nĩ kĩgongona kĩarĩkũ? Mbere yao. Bwana asifiwe sana. Na makĩrutĩra magongona ma ũiguano kuo o mbere yao. Nake Saũlũ ona andũ othe a Isiraeli magĩgĩkena mũno mũno marĩ kuo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Makĩrutĩra magongona macio kũu Giligali tondũ nĩkuo kwamũrĩirwo kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ nĩkuo kĩgongona kĩa Ngai kĩarĩ. Na thutha wa Samueli kũruta igongona rĩrĩ, tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, mũndũ ũgwĩtwo Samueli arĩ na mĩtĩ ĩtatũ wĩra-inĩ, arĩ na mĩthĩgi ĩtatũ, arĩ na mũthĩnjĩri wa ũnabii, na nĩguo ũĩkaine mũno. No ũhoro-inĩ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri na ũruti wa magongona, ona Elijah gũtirĩ mũndũ warutaga magongona makagacĩra ta ma mũndũ ũgwĩtwo Samueli, tondũ nginya moko make nĩ arathimĩirwo kwamũra thamaki. Nĩ ũiguaga ta mũndũ ũgwĩtwo Elijah he mũthamaki amũrire? Nĩ ũiguaga Jeremia ta he mũthamaki amũrire? Samueli amũrire thamaki aigana? Saũlũ nao na Daudi. Ũguo ũthĩnjĩri wake nĩ waiyũkĩtio tondũ warĩ ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Mũlawii ũrĩa Ngai atĩte na ũrĩa Ngai ambararagia. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tondũ Saũlũ arĩ wa moko make amũcayagĩra, nginya ona athiĩ kĩrĩma-inĩ agĩkũmwo rĩmwe nĩ Ngai, we ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ? Tondũ ndendaga gũte mwana. Oguo noguo mũciari akoragwo na ruo rwa mwana. Niĩ ndirĩ ruo rũndĩaga ta rwa mwana wa kĩroho, na ndingĩgũthinĩkania. Ona ũngĩnjikia kara-inĩ ũrũ, ndingĩgũthinĩka. Ndingĩka atĩa? Ndingĩgũthinĩkania. Rũu nĩ ruo rũrĩa rwarĩaga Samueli agĩthaithanĩrĩra Saũlũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya nĩ tondũ wa ciana, na twĩ gũkũ nĩ tondũ wa ciana igĩcoka thukuru. Na ihoya rĩrĩ no rĩgũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa Sunday, na rĩthiĩ na mbere makanitha-inĩ marĩa mothe mũgũkorwo mũrĩ. Ona gũkũ no tũgakorwo na mahoya ma ciana Sunday. Kamũira igũcoka thukuru tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũtigũtigithĩria nginya icoke mathukuru, nginya ihingũre mathukuru. No twambĩrĩria mũthenya ũrĩkũ? Twambĩrĩria mũthenya rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kamwanoga mũno. No nĩ mũroimĩte o mambura-inĩ, ndĩra understand mũrĩ o anogu. Ngai mũigua tha na Ngai mũhoreri. We nĩwe ũteithagia athĩnjĩri Ngai aku, na nĩwe ũteithagia andũ arĩa marĩ aku. Nĩwe wambararithagia wĩra waku. Nĩngenete nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete. Nĩũgeretie gũconorwo, nĩũgeretie kwarĩrĩrwo, no igũrũ rĩtuĩte cira. Ngakwambararia mũno na ngagũtĩa na ngagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa njũĩywo nĩ andũ athĩ. Ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndakwĩra nĩndekeire andũ othe mwaka ũyũ, andũ mananjikarĩra thĩ, andũ mananjarĩrĩra, andũ mananjorota, andũ manorota kĩgongona, andũ manokĩrĩra wĩra waku, nĩndĩmarekeire Ngai. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩndekeire kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩndekeire andũ aya, nĩgetha ũhũthĩre mwaka ũyũ, na kũrĩa guothe ũnjarĩirie ũhoro waku, nduĩke wa gũkinyithia magũrũ, nduĩke wa kũhingia wĩra waku, na nduĩke wa kũruta ũthĩnjĩri waku ũrĩa ũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ũrĩ o harĩa ũrĩ, ambararia guoko gwaku na igũrũ uge ciugo ici. Jehova Ngai, ndagũthaitha ũthambie na ũtherie, ndagũthaitha ũnyamũre, amũra meciria makwa, amũra ngoro yakwa, amũra mwĩrĩ ũyũ wakwa, amũra rũrĩmĩ rwakwa. Mwaka ũyũ nĩwe ndĩrirĩirie, mwaka ũyũ nĩwe ndĩhokete, mwaka ũyũ nĩwe ngwenda gũtwarana nawe.
nĩ ndekeire mũndũ wothe ũhĩtĩirie, nĩ ndekeire mũndũ wothe ũnjorotete, nĩ ndekeire mũndũ wothe ũnjarĩrĩire, nĩ ndĩmarekeire mũndũ wothe ũnyendagĩra maũndũ moru, nĩ ndĩmũrekeire. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra we wĩ Ngai, ngĩanĩrĩra ngiuga we wĩ Ngai. Ũhotani nĩ waku Ngai, ũhotani nĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkio na ndacokia ngatho. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kuona mwaka mwerũ. Angĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩgetha tũhande igongona ritũ rĩa kwambĩrĩria mwaka mwerũ, na arĩa marutĩte first fruit Ngai na kũruta first fruit Ngai amũrathime na Ngai amũririkane. Nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa first fruit na no igeretie kũrũo nayo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ thĩna waku. Wathikĩrĩria nĩ haku, wenda kwaga gũthikĩrĩria nĩ haku, tondũ we nĩwe wĩtĩtwo. Nyita igongona rĩaku rĩrĩa rĩgũgũtongoria mwaka ũyũ, tũrĩrute rĩrĩ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ. Rĩnyite na guoko gwaku kuorio tafadhali na ũrũgame. Arĩa mekũhũthĩra namba ciakwa cia thimũ nĩ maciũĩ, arĩa mekũhũthĩra 41981 nĩyo paybill namba itũ, na Ngai witũ amũrathime. Nĩ mũgwĩkĩrwo namba icio screen-inĩ. Ũrĩa ũraruta first fruit arute, ũrĩa ũraruta igongona rĩa ngatho arute, ũrĩa ũraruta igongona rĩa mũthemba wothe arute, nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Rĩnyite na guoko gwaku kuorio, uge ciugo ici: Jehova Ngai, ĩno nĩyo girigari yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna igongona moko-inĩ makwa nĩ rĩa gũcokia ngatho, nĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ gũtũma nyone mwaka mwerũ, nĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa gũtũma nyone mwaka mwerũ. Igongona rĩrĩ Ngai ndarĩhanda na riũa, to twĩ mweri-inĩ wa Mũgaa. Ũreke ngethe na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo ndĩtigithũkanĩtie nayo, ndĩkanginyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ rĩakwa rĩa ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ magongona-inĩ marĩa makũgocithagia, mamũkĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩruta igongona rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, reke rĩamũkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Naguo mwaka-inĩ ũyũ ndahoya ũgima wa mwĩrĩ na ũhe ũtungata mwerũ, Ngai ngũgocithie na ngũteithie. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, na ũhe roho wa ũtaũku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehei magongona manyu hau ma ngatho, na make sure waruta igongona ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice, ndũkae gũtukania, na tũheo nyĩmbo. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ahinya wa ngoro yaku yothe, omwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ĩnigoca Jehova Ngai wa matu-inĩ, ahinya wa ngoro yaku yothe, omwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ĩni ndũĩ
tabutha atungatĩri othe arĩa njitĩrĩirie maguta moke haha kĩgongona-inĩ. Atungatĩri arĩa mena makanitha na arĩa njitĩrĩirie maguta moke haha kĩgongona-inĩ. Na ithuĩ acio angĩ othe tũrũgame. Ndenda mweheherie. Kuhĩrĩria iha. Ciana icio nĩ irorũ na ciana ciothe no ndagĩka nyinyi tũmete nĩgetha tũrute igongona rĩa ciana. Ici nĩ ndungata cia Ngai na ndĩrenda tũgĩe na ihoya rĩa ngwatanĩro nao tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo. Na niĩ ndirĩ na ũhoro wa tũbara tũtũ atĩ anga wa teti anga wa kanitha tũrutĩtwo maũndũ tũtangĩtinda tũgĩtũmwo na mũndũ ehinge kũrĩa tũu twa njuku na rũmena na igenyo tũu ti tũbara ndaraga icio nĩ spices. He mbara iria ndĩraria ũhoro wacio ciĩgiĩ rũciaro rũrũ rwĩhĩtĩirwo nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũyũ ũkinyĩre nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tũragĩa ihoya rĩa ngwatanĩro na ndungata cia Ngai tũkararie na tuge ciana citũ itigũkorwo ho magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyitanĩra na nĩ ũrĩa ndĩroiga. Mbara ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo njokere rĩngĩ okorwo ndũranyita. Tiyo yanyu ya tũcuku twanyu twa ngurubu kuga Gĩthirĩ, Waithĩra, Nding'uri. Icio nĩ cindwe. Ndĩraria ũhoro wa international thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Tondũ rũciaro rwa mũndũ wa nja nĩ rwĩhĩtĩirwo nĩ ndamathia. Na rwĩhĩtĩirwo nĩ ndamathia kũrĩ ũrĩa Ngai anjathĩte. Nĩ ndarũgamire haha na ngĩmwĩra kwĩna igongona rĩraharĩrĩrio nĩ thirikari na arĩa marĩ itĩ-inĩ rĩa gũka macrownwo mekĩrwo crown ya Freemasons. Na andũ aingĩ magĩconfirm maũndũ macio. Ona amwe me kũu thĩinĩ makanjĩraga nĩ korekwo ndũkoigebe. Na tondũ ndamwona mwĩ gũkũ Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ haha Kiambu DCI arĩa mokaga kũndora Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩraria ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩharĩrĩirio thĩ. Tondũ ndamathia nĩ ĩhĩtĩire rũciaro rwa mũndũ mũka. Na ũrĩa thĩ ĩraharĩrĩria nĩ ciana kuma mĩaka 23 gũcoka na thĩ makorwo magĩthecwo cindano mathatio ũciari-inĩ wao. Na angĩ ao makue na angĩ ao moragwo tondũ corona nĩ yaremire ũrĩa kwabangĩtwo. Itu rĩkĩhiũria Ngai akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ, Ngai akĩrũĩrĩra mabũrũri, Ngai agĩkũrũĩrĩra
Ngai akĩndũĩrĩra ona niĩ nĩ yahutĩtie kwanja tani yangũthĩte mũno. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ andũ aitũ mokĩte kũria Reverend Lecho ndũkiuge ũrĩa ũrenda rĩu tondũ twarora mũthee tũrona ndarĩ kĩ. Niĩ ngũmaga nginya andũ aitũ ngamera cindwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo mbara ĩyo ĩgarũrĩte, no rĩu target nĩ kũrĩ ciana. Ahoi Ngai ũkĩrai. Anabii a Kenya tondũ marathagĩrwo ateti, maragĩrio ateti, waga gwĩkona nĩ ũgwĩkona tondũ mekĩrĩire nda ciao ta. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũkai nĩ ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba nao meke. Gũtirĩ mũndũ ũrona thĩna ũrĩa wĩkuo na thĩna ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, but we have power and authority. Angĩkorwo iruga rĩa Nebukadnezaru Ngai nĩ ararĩhiũrĩirie igũrũ na twahoeire o haha ciumia 2-3 na Ngai areka na ndĩrerwo nĩ marenda mweterere mũkomakome rĩgũka mweri wena, ona ũcio mweri wena igũrũ tondũ Ngai nĩ arĩtie, tondũ Ngai nĩ onanĩtie onaguo no tũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya mũnene thakame. Ndenda mũnyitane moko. Kwĩna ũtoria hot
Aba tukuhoyaga ni tondu ni uyuaga na ni utucokagiria mahoya maitu. Ici nĩ ndungata iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngoro-inĩ ciao nĩ ũyũ ũrĩa matariĩ. Meciria-inĩ mao nĩ ũyũ ũrĩa matariĩ. Mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra nĩ ũyũ ũrĩa matariĩ. O mũndũ mũrathimĩre na ũrĩa ngoro yake ĩtariĩ, na ũrĩa ngoro yake ĩhana. Turenda kũgĩa na ihoya rĩa ngwatanĩro na ndungata ici, ngĩkwĩra ũmatherie tu no maamũre. Ndirĩ na thĩna ona ũmwe wao, ndirĩ na ũmwe ona ũmwe wao nguĩte, ndirĩ na ruo nĩ tondũ wa ndungata ici. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao, tũgĩthaithana nĩgetha ũtũtharĩre ciana citũ. Ngai ndakũhoya wamũkĩre igongona rĩrĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na nĩ watũma twambĩrĩrie wega twĩ ngwatanĩro. Ndũkareke hagĩe na mũndũ ũngĩtwamũrania, ndũkareke hagĩe na mũndũ ũngĩtũtigithũkania na andũ arĩa ũthurĩte na andũ arĩa wamũrĩte. Na Hasu nĩehĩtĩte atĩ nĩegũkũra ciana maitho. Nĩ kwĩhĩtĩtwo nĩ gũkũrutwo magongona maritũ ma ciana, no twĩ haha twĩ ngwatanĩro tũkararie magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndirenda mũhoe o mũndũ rita rĩake, mũnengerwo microphone, o mũndũ ahoe rita rĩake, hagĩe na mũndũ kũmũnyitĩra. Ambĩrĩra we wĩna microphone. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twetĩkanĩria tũrĩ ngwatanĩro atĩ we nĩwe watanga ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa ũguũrĩirie ndungata yaku mũthĩgi kwa mahinda maya, na ithuĩ yothe gwĩta we nĩ ũ ĩrĩ tondũ hĩndĩ yothe tũgũgwĩta we nĩ ũkaga. Thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa wariũkirie Jesu kuma kũrĩ akuũ. Twetĩkanĩria atĩ maũndũ marĩa mothe mahinge na marũgamie nĩ marũgamĩte ki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũbango wothe wa mũcukani ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgacĩra. Ũru wothe na waganu na maũru marĩa mothe matitikanagio nĩ ũndũ wa ũnene na ũtongoria matingĩgĩa na mweke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtũrekereirie kĩrathimo, ũtugi na tha ciaku kĩgĩro tũkinyĩra, na nĩkĩo twamũkĩrĩte. Twagũtĩo nĩ ũndũ wa njiarwa citũ, twagũtĩo nĩ ũndũ wa ciana citũ, twaciĩta ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũru mangĩona na merungu rwa thakame ya Jesu riumagaro na ihũndũkĩro rĩao, we nĩwe Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo rĩu itheru twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa Ithe witũ. Nĩ ithuĩ andũ anja tuoka mũthamaki mwega kũrũgama ithenya-inĩ rĩa ciana citũ. Nĩ ithuĩ Ngai tũkuaga ciana mĩeri 9 mũthamaki mwega. Nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa tũtũnganaga namo kĩgongona kĩ hinya. Nĩ ithuĩ tuoka tũgũthaithaga tũrũme karĩ riri. Ithe ndwatwĩra atĩ Ngai mwene hinya wothe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kwĩna maũndũ mothe. Guoko-inĩ kũu gwaku kwa ũrĩo mũthamaki kwĩna ũhonokanio Ithe witũ Ngai. Tuoka kũrũgama ithenya-inĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai. Tũgĩgũthaitha ithuĩ twaitire thakame Ithe witũ. Tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa ciana citũ cia tũhĩ. Tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki mwega cia tũirĩtu kĩgongona gĩa tha. Tuoka mũthamaki gũkararia na gũkĩrĩra magongona mothe ma ũrĩa mũũru. Gũtiramakania mũthamaki mwega makũrutĩrwo kũ kana ha Ithe witũ Ngai. Kũngĩkinyĩrĩra mũthamaki mwega
nĩgetha ciana citũ ithe witũ cigũkũrwo maitho Ngai nĩ tondũ wa nda cia andũ aya nene, na ithuĩ twarũgama twĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, tuoka tugũgũthaitha gatũrũme kaihũirwo nĩ tha. Ngai wakwa ringwo nĩ tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ndũkareke ciana citũ citherere, ndũkareke ciana citũ citamburangwo, ndũkareke ciana citũ mũthamaki Ngai mwene hinya wothe cirutĩrwo magongona maya tu Ngai. We wĩ hinya mũnene Ngai witũ, harĩ ũndũ ũkĩrĩ mũritũ maitho-inĩ maku, ona ũyũ ithe to ũndũ mũhũthũ tu Ngai. Tũtwarĩre ciana citũ tondũ citingĩhota gũthiĩ citarĩ nawe, na mũthamaki wakwa na Ngai wakwa, mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩgĩbangwo igũrũ rĩa ciana citũ, twamĩikia irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatangatha mwaki waku Ngai, twatangatha mwaki waku Ngai, twatangatha mwaki waku Ngai. Arĩa mangĩgariũrana na ciana citũ nĩ tondũ wa nda ciao kĩũmbe, oya ngo yaku na itimũ Ngai, garũrania na aya maragariũrania na ciana citũ, wĩhande gatũrũme karĩ riri, thamaka wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, harĩrĩria ciana citũ, ĩka ũrĩa we ũngĩka, ĩka ũrĩa tu ũngĩka. Ciana citũ Ngai nĩ citũ na ũthamaki ũyũ, tũtiĩtiga ciana citũ na thutha. Mũthamaki Ngai wakwa tu, harũrũkia araika aku mũthamaki, tondũ wĩihũirwo nĩ hinya mũno. Nĩwe tu twanengera ciana citũ, mangĩkĩhota gũthiĩ atĩa Ngai matatwaranĩte nawe. Ciana citũ citwarane nawe tu, tũtwaranĩre ciana citũ gatũrũme karĩ riri, tondũ wĩ hinya Ngai. Woi, igwatha tu Ngai, igwatha igũrũ rĩa ciana citũ Ngai. Rũrũ nĩ rũciaro rũraruona ruo Ngai. Nĩwe twehokera ciana ici Ngai witũ, tũtongorerie ciana. Twahoya mũthamaki tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ngai, tũgũthaithaga na tũgũkayagĩra tondũ nĩ wĩiguaga. We wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Kĩhoti wa mothe, mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Yes Lord. We wĩ mũtheru, we mũtheru Ngai. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩguo Ngai. We wa gwĩtigĩrwo, nĩguo Ngai. We wa kwĩnyihĩrio, nĩguo Ngai. We wa kwambarario, Jehova. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. no gũtũũra wĩ Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩ thengio, thank you Ngai. gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, nĩguo Jehova. mothe nĩ ũkoragwo moĩ. Nĩguo Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩguo Ngai. kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo Ngai. tũrĩ na aciari mahoire ciana ihinda rĩnene, tũrire manyũrũrĩtio, magĩtũra marumagwo. Nĩguo Ngai. No ihinda rĩaku rĩakinya. Hallelujah. Ithe we Ngai ndwamarathimire, nĩguo Ngai. ithe we Ngai ndwahingũrire nda ici, na nĩkĩo ũratwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩguo Ngai. ciana nĩ kĩheo, ona nĩ kĩrathimo kiumanĩte na kũrĩ we. Yes Lord. Twagũcokeria ngatho nĩguo Ngai. ũndũ wa kĩheo gĩa ciana, kĩrathimo gĩa ciana, nĩguo Ngai. ũrogocwo, Ũrogocwo. ũroambarara, Ambarara Ngai. ũroneneha. Yes. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. na nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire. We wĩ Ngai, na wĩ mũtugi. Arĩa werathimĩra, tirĩ mũndũ ũngĩhota kũmaruma. Nĩ thengio, nĩ thengio. We ũrũngiĩ kĩambĩrĩria-inĩ, ona kĩrĩkĩrĩro ũrĩ oho. Nĩ ndagũtĩĩa. Warĩ ona ithuĩ tũkĩnyurumwo, warĩ ona ithuĩ tũkĩnyararwo, nĩ tondũ wa kwaga ciana. Mũthĩ ũrĩ o hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ ũtũhete. Nĩkĩo tũragwĩta Ngai, mũthemba ũrĩa mwega. Kĩo tũragwĩta Ngai,
kĩhoti wa mothe kĩo tũragwĩta Ngai ũtahiũhaga na ũtaceragĩrwo kaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kũnenehio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũthathaiya nĩ ndakwambararia ciana ici twaciĩta kĩrathimo o ta ũrĩa watwĩrire kuma oro kĩambĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa ũmetĩire nĩ ithuĩ tiwe ũratwĩrire arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte na arĩa wĩhokeire motungata ciana ici nĩ kũrĩ mawĩra mehokeire. There is a great destiny ahead of them. Twetĩkanĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ destiny yao ndĩgũthira, destiny yao ndĩkũhingĩrĩrio ona ndĩninwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mwambĩrĩria wĩra mwega ndĩretĩkia ndweherete ona ndũgũthenga we ũtũũraga wĩ Ngai. Rũciũ rwa ciana ici rwĩ guoko-inĩ gwaku twanyitana moko ta thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani twetĩkanĩria na mũgambo ũmwe magongona marambarario magongona mararutwo magongona maharĩrĩirio ona mathagathagĩtwo marĩ kinyume na rũciaro rwitũ twamagĩra kĩene twamathatĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarie thayũ twarie hinya twarie gĩkeno igũrũ rĩa ciana iria tũrathimĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ ndwarĩ oho hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire mũndũ wetirwo Baraki nĩ tondũ wa ũrĩa wekĩte ciana cia Isiraeli agĩkinya rita rĩa gũtũmanĩra Balamu nĩgetha oke athĩnje na arute igongona kĩgongona kĩa mũcu wa matu-inĩ. Athĩnjĩri othe mangĩhũthĩka nĩgetha marute magongona matagĩrĩire twamatunyũkithia ũthĩnjĩri ũcio twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matieruta ũthĩnjĩri ũkĩranĩte na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ngoga ya kiugo gĩaku twaria hinya waku twaria ũtugi waku twaria tha ciaku na twaria ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩretĩkia harĩ rũciaro rũrũ nĩ kũrĩ na athĩnjĩri wambararĩtie harĩ rũciaro rwa ciana citũ nĩ kũrĩ na hunjia wambararĩtie harĩ na rũciaro rwa ciana citũ nĩ kũrĩ na atongoria rũciũ twetĩkanĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tawa wao ndũkũhorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tawa wao ndũĩhorio katika jina la Yesu Kristo. Tunanena ushindi na ukuu wako na uaminifu wako na ushindi wa ajabu. Ithe tivyo twĩrĩire atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi gũtirĩ hĩndĩ gũkaga gĩkĩngĩ gĩa gũcurio tawa. Mũthamaki wa athamaki twetĩkie rũciaro-inĩ rwitũ nĩ gũkuoneka mbegũ njega nĩ gũkuoneka thĩnjĩri nĩ gũkuoneka ini nĩ gũkuoneka hoi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici twamarathĩra aya matigũthi gũthathaiya Ngai nyeni ĩndĩ ya megũthathaiya Ngai ũrĩ hinya megũthathaiya Ngai wĩiguaga megũthathaiya Ngai wĩkaga ona megũthathaiya Ngai ũcokagia mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ũcio twathatia ũthĩnjĩri wa mũthemba wothe ũngĩthiĩ na mbere rĩera-inĩ ũngĩthiĩ na mbere thĩno nyũmũ ũngĩthiĩ na mbere rungu rwa iria kĩrutwo kinyume na rũciaro rwitũ twawagĩra kĩene twaũharagania na kũwathĩrĩria oro marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Twatangatha na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ Ngai muoyo nĩguo kuonekana igũrũ rĩa rũciaro rwitũ hinya waku nĩguo kuonekana na ũtugi waku nĩguo kuonekana thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa rwĩtanĩtio na ithuĩ. Twarũgama na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa Jeremia 24 verse number 7 nĩ karĩko twarĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũhũndũra roho waku
kũrĩ rũciaro rwitũ nĩ ũgwĩkĩra hinya waku kũrĩ rũciaro rwitũ nĩ ũgwĩkĩra maũndũ mega na maũndũ mathaka thĩinĩ wa rũciaro rwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, Lord. Twagutea Jehova Ngai we ũtũraga na ũthamakaga hĩndĩ ciothe kuma o kĩambĩrĩria warĩ Ngai ona rĩu ũrĩ o Ngai na wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩngũgũtĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ Jehova nĩwe wonanirie hinya Mwathani mahinda marĩa Damathia yendete kũnyarira mwana no ũkĩhe mũtimia mathagu na gĩtuĩka wa gũtoria hinya wa Damathia. Damathia nĩerutanĩirie mũno ona gũikia maĩ maingĩ nĩgetha ehobanĩrie mũtimia na rũciaro rwake no Jehova Ngai ũkĩhotana. Mũthamaki wa riri ona mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrehoka hinya ũcio waku hinya ũcio honokanagia magerio-inĩ. Ndĩrehoka hinya ũcio waku na ũtorani ũcio watoranirie kuma kĩambĩrĩria. Nĩ maandĩko maku Jehova matwĩraga atĩ we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga atĩ Jehova Ngai nĩwe ira ũmũthĩ ona rũciũ. Mũthamaki wa riri wĩkĩrĩte hinya na ũhoti nĩmĩ-inĩ citũ na ũkauga hinya wa gũtũra muoyo ona gũthira wĩ nĩmĩ-inĩ citũ. Ndaria gũtũra muoyo kũrĩ ciana citũ. Ndaria gũtũra muoyo kũrĩ ciana citũ. Gũtiramakania ũrĩa ciĩhĩtĩirwo. Damathia nĩehĩtĩte mũno kũringana na ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Revelation. No Jehova Ngai ndwarekire Damathia ehotane. Ona mũthenya wa ũmũthĩ thirikari cia thĩ na arĩa matendaga wega thĩinĩ wa ũthamaki waku nĩmehĩtĩte na makageria njĩra iria ciothe mageretie. No nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki wa riri mageria mao ũramatua o tũhũ mũtheri. Mageria mao ũramatua o tũhũ mũtheri. Mĩbango yao ũramĩtua o tũhũ mũtheri. Nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ugaga na ndaugũkagwo. Nĩ kiugo gĩaku ũrũmagĩrĩra gũkĩhingia. Na niĩ ndoya hinya na wathani gũtangatha ciana citũ nĩ igũtũra muoyo. Ciana cia Kenya ĩno nĩ igũtũra muoyo. Ciana cia thĩ ĩno nĩ igũtũra muoyo. Ciana cia kĩgongona gĩa Theophilus nĩ igũtũra muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa riri nĩwe warĩtie thĩinĩ wa Isaia 59 na mũraini wa 21 ukauga kiugo gĩkĩ gĩaku ũtũhete na roho ũyũ waku mũtheru ũtwĩhokeire atĩ ndarĩ hĩndĩ akoima thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa our descendant ona thĩinĩ wa descendant cia descendant citũ. Nĩ kuga rũciaro rwitũ nĩ rũrathime naguo ũhoro ũyũ waku na kiugo gĩkĩ gĩaku kĩ hamwe na njiarwa citũ na tondũ nĩcio ũkuithĩtie mũthamaki wa riri nĩ tondũ wa continuity ya ũthamaki waku ĩtekĩra mũrungu ũrĩtha kuma kiugo gĩaku thutha na nĩgetha ũgĩkinyanĩrie Jehova. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia tondũ magongona ma ndaimono nĩ gũthata mathatĩte. Bendera cia Misiri nĩ kwaga ciagĩte hinya nĩ kũgũa igũĩte nayo bendera ya Jesu gatũrũme ka ũthingu ĩkarirũka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndauga gũtũra muoyo nĩkuo tũcũthĩrĩirie. Ndauga gũtũra muoyo nĩkuo tũgũtũra muoyo. Ciana citũ nĩ ndathime na itingĩrumĩka o ta ũguo wagiririe Baramu kũruma ciana cia Isiraeli ũguo no taguo ciana cia Kenya na iria ciĩtanĩtio na kĩgongona gĩa Theophilus itiĩrumĩka ona ciarumwo tondũ nĩ ndathime rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Amen. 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 Ugai amen. Amen. Awa nĩngũtĩa rĩtwa rĩaku tondũ ũkoragwo wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ woroigire andũ aku mangĩkaya na rĩkanĩro ũndũ macoke makũhoe wĩ Ngai wĩ matu-inĩ nĩ ũkawĩka. Rĩu tũnyitithanĩtie moko tũkanyitithania ngoro citũ tũkanyitithania kinya moko maitũ getha Ngai warora gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ atungatĩri wage kuona aingĩ no wone mũndũ ũmwe tondũ we Kristo
nĩ womwe thĩinĩ witũ. Amen. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia Mwathani, Nĩguo Ngai. tondũ ciana ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. Na rĩu mũthĩnjĩri mũnene nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũcokeria ngatho, tondũ ndũrĩ waga ihonokero rĩa kũhonokia andũ aku. Rĩu ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu iria Saitani arathagathagĩte atĩ nĩ ekũmaruta magongona, Ngai wa matu-inĩ ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Arĩa mararĩte ndundu, ona igongona rĩrĩa maraharĩrĩirie, ona mbia iria marathondekete cia kũruta wĩra ũyũ, Ngai ndaciagia bata, ndaciagia value. Ndundu ĩyo yothe ndamĩharagania na ndamĩ-sent into confusion rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio ĩkĩharĩrĩrio nĩgetha ĩrute ciana igongona, Nĩguo Ngai. higo ciao na nĩmĩ ciao, icio ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Investors arĩa mokĩte, Ngai wa matu-inĩ ndamatururia na ndamatumumaria Nĩguo Ngai. rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen. Reke mariganĩrwo nĩ kĩrĩa mokĩte gwĩka, reke mũbango wao thate, reke ũriganĩre, reke ũharagane rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu ndatũma roho wa gĩthagathago, ndatũma roho wa kũharagania, ndatũma roho wa confusion, na mũcemanio ũcio wothe ndahoya ndũkaiguanwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndakia mwaki wa roho mũtheru gatagatĩ-inĩ kao, Ngai ngoro icio rocigarũra, marobanga kũhonokia ciana, marobanga gũteithia ciana rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na mũbango oro wothe ũbangĩtwo, Ngai wa matu-inĩ ndauga ndũkagacĩre, ũthate wothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngumo na ũgooci, tondũ ciana citũ itikũra, Ngai. Ciana citũ itikuonja, Nĩguo Ngai. Ciana citũ itigũkua, itigũkuĩra mathukuru-inĩ, itigũkuĩra mabarabara-inĩ, Nĩguo. ona itigũkuĩra mathibitarĩ-inĩ. Yes, Lord. Mũbango ũrĩa ũbangĩtwo wa njanjo, ona wa cindano, onaguo nĩ ndaũthatia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Reke wage kĩene, reke wage kĩene, reke wage hinya, reke ũthate, reke ũharagane, reke ũtome rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Getha Ngai we wonekane, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ thank you Ngai, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Kanitha wa Ngai mwĩtoro, ambarariai moko manyu na igũrũ na mũrũgame mũtige kũnoga. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe mangĩathĩrĩrio kũrĩ inyuĩ ma kwĩrĩhĩria, ndamũtigithũkania namo. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Ngai, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ikarai mwĩiguĩte tondũ mwĩtoro. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũka mbere yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩguo Ngai. Igũrũ rĩgiĩ rũciaro rwitũ, ciana citũ, nĩguo Ngai, iria woigire rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Nĩguo Mwathani. Mũthamaki mwene hinya wothe, ndarũgama ithenya-inĩ o ta ũrĩa Ayubu arũgamire ithenya-inĩ rĩa ciana ciake, akĩruta igongona agĩkwĩra, kũngĩkorwo ciana ciakwa nĩ cirumĩte Ngai na ngoro atekũmenya, akĩhoya ciana ciake cikorwo cia kũrekerwo. Na niĩ ndarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa ciana citũ. Ciana citũ nĩ cigwĩkĩte maũndũ ma magigi. Ciana citũ nĩ ciumĩte njaya-inĩ yaku. Ciana citũ nĩ cigwĩkĩte maũndũ matarĩ mega. Nĩ tũramona thĩinĩ wa social media nĩ ma-actĩte pornography magakũrakaria.
manyuĩte ndawa cia kũrebia makakũrakaria, nĩ mathiĩte kumagara makamathia Ngai ng'eni magakũrakaria, nĩ monete njaga cia maithe magakũrakaria, nĩ monete njaga cia manyina magakũrakaria, nĩ mekĩte maũndũ ma magigi magakũrakaria. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wonire Israeli nĩ meka maũndũ marĩa monagwo moru nĩwe ũkĩmarekereria moko-inĩ ma Midiani makimanena. Na nĩ ithuĩ twahoya tu Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, ciana citũ kũngĩkorwo nĩ waganu wao marekereirie thĩinĩ wa moko-inĩ ma andũ aganu, Ngai twoka kũhoya ũrekeri, marekere tu nĩ twagũthaitha. Nĩ ciana citũ cigwĩkĩte ũguo, nĩo makũhakĩte ndoro, nĩo magũthiganĩte, nĩo makũgarũrũkĩte, no twĩhaha twĩ ta aciari tũkĩhoya ũmarekere. Ndũgetĩkĩre kũnirekereria mũninĩko ta Sodomu na Gomora. Twarũgama tu ithenya-inĩ Mũthamaki, igwĩra rũciaro rwitũ tha, nĩo mekĩte maũndũ macio. Twakũhoya tu ũmaririkane, heria mehia maya, heria mawaganu maya, maiguĩre tha Ngai, ndũkamahukie, ndũkamanine. Mũthamaki tondũ wĩ hinya wa kũnina, Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, twahoya tu maiguĩre tha, twahoya tu marekere, twahoya tu maiguĩre tha. Ti wendi wao nĩ kũrigwo Ngai, nĩ kwaga kũmenya Ngai. Twahoya tu marekere, ndũkarekereria mũninĩko, ndũgetĩkĩre mahukio. We ũhũthagĩra njĩra nyingĩ, rũgamia tu Mwene Hinya, rũgamia itu rĩrĩ, rũgamia itu rĩrĩ rĩa ũru. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, ndũgetĩkĩre Mũthamaki. Nĩ makũnũĩte, nĩ marete Ngai ng'eni kĩgongona-inĩ. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ririkana rũciaro rwitũ tu. Nĩ ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Nĩo mathiĩte na maithe makona njaga cia maithe, nĩ mathiĩte na manyina makona njaga icio, nĩ moete ngai cia mĩhianano. Ndagũthaitha tu, nĩ mainĩte nyĩmbo cia Zayuni Babyloni. Twagũthaitha tu, ndũgatũhũkĩrie rũciaro, ndũgatũhũkĩrie rũciaro. Nĩ twagũthaitha tu, we ũthaithĩkaga tu, ndũgatũhũkĩrie rũciaro. Kũhetũkĩra igongona rĩrĩ rarutwo mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa ciana citũ, reke cirũgamĩrĩre ciana ciothe, reke ũmacokie ng'ondu ita-inĩ rĩaku, reke ũmacokie tu njĩra-inĩ ciaku. Hetũkĩra igongona rĩrĩ mararutĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ngai tu ndagũthaitha tu, ũmacokie tu wega-inĩ waku, ũmacokerie njata na cioneki ciao, ũmacokerie cioneki ciao. Ndũgetĩkĩre rĩngĩ maikare ta andũ merigĩtwo, tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. O rĩngĩ Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgwĩta na tũgĩgũthaitha nda citũ nĩ marathime Ithe witũ wa matu-inĩ. Ũguo nĩguo twameta Mũrungu Mũthamaki Mwathani, twameta arĩa arathime na ti arĩa arume. Mũrungu Mũthamaki Ngai, kũrĩa mararumĩtwo mwaka ũrĩa ũthirĩte Ithe witũ 2025, tuoka kũmeta arĩa arathime. Mũthamaki mwega, nĩ twakũgoca, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Ũraririe na Isaia ũramwĩra nĩ ũrĩtũkuaga nginya rĩrĩa tũrĩ akũrũ, ona rĩrĩa mĩtwe itũ ĩgakorwo
korwo egete mbue ni uri tukuaga tondu ru tutingihota gukua ciana citu Ngai ithe witu ni twakuria tukuire magethie mathukuru tukuire magethie mici mawira-ini tukuire twana tunini Ngai ithe witu tutaramenya uria kuri tukuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai ithe witu ithuĩ twamakua ni tukunoga thinayo ni athametie kanua ni getha mamerie Ngai tukuire ithe witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru watukuire ni megukinya Ngai ni twamohora kuria marohetwo ithe witu tondu ni uraririe na Isaia uraiga andu aya niohe Ngai na gutiri ona mwangiuga macokererio Jehova twoka kuga macokio nyumba-ini yaku twoka kuga macokerio the yemis o my Father thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kuria matugugirio meciria ni ndawa cia kurefia twoka kuga macokerio ithe witu wa matu-ini kuria matugugirio ni njohi ngananie Mwathani twoka kuga macokerio meciria Ngai kuri marutirwo micii maikaraga matahana na mataterie Ngai akiona matietaukagwo ni tondu ni mathukirio meciria Mwathani haria hothe mari tucokerie ciana ici micii thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angi mari akigongona ni marutirwo ni maroho moru oi Ngai ithe witu ni marugirwo na nyongo cia kumaruta kigongona-ini Jehova Ngai ithe witu tori urerire Jeremia orage nyongo twe kigongona-ini giaku githeru Ngai tunyitanite moko na ndungata ciaku Ngai nyongo ciothe cia kuruga ciana citu no maramari nyongo ciothe cia kuruga ciana citu no tharia nyongo ciothe cia kuraga hiko cia ciana citu nyongo ciothe cia kugiria ciana citu igacire Ngai twe ndungata ciaku nicio tuoraga twi kigongona-ini giaku githeru thiini wa ritwa ria Jesu tuomba nyongo cia gutorania twatangatha hiko ciao ni igutura ni megutura kigongona-ini marutagwo kiugo giaku na ni mekunyiha ni tondu wa wira uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twana twacokia ngatho Amen. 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 Thank you, Lord. Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu ona Ngai wa Ibrahimu nowe Ngai wa githire uria utuitiriirie maguta ukamwihokera maguta maya tuitiririe Mwathani ugacoka ukamwihokera kuruta magongona iguru ria ciana citu ngagutia na ngakwambararia kigongona kia matu-ini ni tondu maguta maria aitaniriirie ni makwariria o kiugo o mundu na rita riake we Ngai kihoti Mutheru wa Jakubu uiguaga wigite-ini giothe njeri we utacenjagia no tagarurukaga we uiyuritwo ni tha no kaiyurwo ni utugi mathaithana maya mothe uromaigua Ngai mathaithana maya mothe Mwathani uromakinyaniria Baba niguo Ngai mathaithana maya mothe urometikira uri giti-ini gia uthamaki niguo Ngai kiu gitainagio ni mundu kiu gitainagio ni hinya ona uriku kiu kiiyuritwo ni riri gikaiyurwo ni utugi niwe twambararia kigongona kia matu-ini ngakwira ni wega muthamaki wa thamaki ni kuigua mathaithana maya ni thengio ni mathaithana waigua ni thengio ni wothe wa guthaitha Mwathani ni waigua mathaithana maya Mwathani ni ihinda ria kuina kigongona kia ma ni ihinda ria gukiria irima ni ihinda ria gukiria ithaka ni ihinda ria gukiria ithama ni tondu ni ihinda ritu ria kuina kirai ithaka ici kirai irima ici kirai ithaka ici na ithama ni ihinda ritu ria kuina na gutangatha ati gutire gikuo gikuonekana gutire gikuo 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 gutire ciana cigothira gutire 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 nendeheria maundu maya mothe nendameheria nendameheria etikia riu ati nie ni Ngai uria turaga tene na tene nie ni Jehova nendeheria gikuo gutire gikuo gutire gikuo gutire gikuo gutire
Gotire kuo. Gotire kuo. Gotire kuo. Gotire kerera. Gotire kerera. Gotire moshaya. Gotire kerera. Gotire kerera. Nemo kwirorera magekua. Rainywe matigo kua. Inmo kwirorera makengoria. Inywe matiko ngoria. Tondu ni mwathaithanĩrĩrwo. Niende Ngai nĩ niĩ ndatea maguta maya. Niende Ngai nĩ niĩ ndaraigua guo. Niende Ngai nĩguo ndĩreka. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndetĩkĩra igongona rĩrĩ. Nĩ ndetĩkĩra igongona rĩrĩ. Nĩ ndetĩkĩra igongona rĩrĩ. Nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ndetĩkĩra igongona rĩrĩ. Nĩ niĩ Ngai. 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 Ona harĩa mũtanjũĩ. Nĩ niĩ Ngai. Ona harĩa mũtaranyona. Nĩ niĩ Ngai. Nĩ we Ngai. Thank you, Lord. Tekaga mawĩra maya nĩ tondũ ndĩ Ngai. Ndeguũragĩria ũrĩa nyendete. Ndathimaga ũrĩa nyendete. Ndutaga wĩra ũrĩa ngwenda. Nĩ niĩ Ngai. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Tumara kanua gaku njokerie ngatho. Tumara kanua gaku njokerie ngatho. Nĩ niĩ ngũkũrĩte. Nĩ niĩ ngwamũrĩte. Nĩ niĩ ngũtheretie. Nĩ niĩ ngũgũtwara. Ngũgũkinyia nginya mũthia. Ngũgũtwara na kwambia rĩu magongona marĩa ũrĩrutaga. Nĩ niĩ ndĩmamũkagĩra. Nĩ niĩ Ngai. Urakurikitiri indiri araraba oshekere arai yalalala In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We nĩ we Ngai. Ngai ũrĩa tũgũtungata. In the mighty name of Jesus. Ngai Baba ajitika rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha igũra ũthambie mĩkwerua. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũthi. Ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo. Nĩguo ingĩmahuage na arĩa angĩmahũkĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muoe na mĩĩno ya gĩkuũ. Thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire. Ndatũra
tũrakugocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoto, nĩguo aingĩ marũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Jehova, maya nĩmo mathaithana marĩa mathaithanwo nĩ ndungata ciaku. Reke magũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ta mũtararĩko mwega wa ũbani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa mohaga mahoya maya matingĩoheka, rĩgũkinyĩre igũrũ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ kũrĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ruo rwatungatĩri aya nĩ waruona, mathaithana matungatĩri aya nĩ wamona, na niĩ ta mũrĩithi na tũmũthĩnjĩri ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria gũtherema wĩra-inĩ wa moko mao, ndaria gũtherema igũrũ rĩa ũtungata wao, na atikanagie mũndũ ona ũmwe kũmanyarara. Mũndũ ũngĩenda kũmanyarara nĩ niĩ manyarara, mũndũ ũngĩenda kũmahũthia nĩ niĩ mahũthia, mũndũ ũngĩmorota nĩ niĩ morota. Wĩra waku reke ũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩwe ũmaitĩrĩirie maguta, na maguta marĩa ũmaitĩrĩirie maheanĩirwo igũrũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkararie ndamathia ĩrĩa ĩhĩtĩte igũrũ rĩa ciana. Hĩndĩ ya Herode ogĩata twa njata maingĩra kwa Herode, rũciaro nĩ rwathirire rwa tũhĩ. Hĩndĩ ya Musa aciarwo, Firaũni nĩ oragire tũhĩ. Atumia nĩo mahonokirie rũciaro rĩrĩa merirwo morage rũciaro. Atumia arĩa tũrĩ nao haha, Ngai mateithie kũrũgama mwanya-inĩ. Sifura na Pua nĩo mahonokirie rũciaro, Mwathani, merwo morage twana matiatũragire. Makiuga atumia kĩhimbirania nĩ ahiũ mũno, tondũ rĩrĩa merũtĩ-inĩ makiuga makinye ho makoraga nĩ ateithĩkire na agĩa mwana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Atumia nĩ inyuĩ mwena hinya wa kũhonokia rũciaro, through kũrũgama maru-inĩ, gũthiĩ maru-inĩ,
kurugama njira-inĩ cia Ngai na kurugama ng'ongo-inĩ ciothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia arĩa megũikara meiguĩte Ngai, matongoretio nĩ atumia athĩnjĩri Ngai arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, maikare meiguĩte nĩ tondũ wa rũciaro. Rũciaro rũrũ rũtigũthira ta ũrĩa rwathirire hĩndĩ ya Herode. Rũciaro rũrũ rũtigũthira ta ũrĩa rwathirire hĩndĩ ya Moses. Rũrũ rũciaro nĩ rũkũhonoka nĩ tondũ rwa thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani, nĩ tũhetwo hinya na ũhoti ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengio igũrũ rĩrĩ nĩ tondũ wa kwamũkĩra mathaithana maitũ. Mũndũ wothe ũtungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, nĩ tũrĩ na andũ tũkoragwo nao mwena-inĩ wa online, na tondũ Wanjirũ wa Njahĩ nĩ okire na ndirĩ ndamũhe handũ thikũ iria ciothe ikarĩte gũkũ hakuhĩ mweri kana mĩeri ĩrĩ, ũka ũrũgame ithenya-inĩ rĩa ciana citũ cia online nĩgetha ũmahoere Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka no gũka kũnjerera na gũka kũnjetha. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, ũrũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ciothe iria irĩ mabũrũri ma nanja, na Ngai agwĩke wega. Tũnyitithanie ũtungata ũcio, na tondũ no ũmwe wa online na no ũmwe wa bũrũri wa nanja, ũko haha ũhoere ciana ciothe iria irĩ mabũrũri ma nanja, na ngwĩra nĩ wekire gĩtĩo gũka kũnjetha, na matukũ macio tũikaranĩtie. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njahĩ, ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wakwa. Asanteni sana Bishop nĩ kũnikaribisha gũkũ na kũnyita ũgeni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei twĩtĩkanĩrie tũhoe. Awa mũthamaki mwene hinya na Ngai mwene riri wothe, nĩ twagũtĩĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twatĩĩa ũthamaki waku, twatĩĩa hinya waku, twatĩĩa riri waku. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mwene riri, ndakwambararia mwathani wa athani, ndakwambararia mũthamaki wa athamaki. Gũtirĩ hinya na gũtikagĩa hinya ũngĩ ta waku. Werire Musa nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Ũkĩmwĩra ũtũire o ta ũrĩa ũtũire. Nĩguo tũrũgamĩte haha tũkiuga noguo ũtũire o ta ũrĩa ũtũire. Thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, thengio nĩ tondũ wĩ mũthingu. Githĩ ti kiugo gĩaku kĩrauga thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ atĩ ithuĩ ona tũngĩaga kwĩhokeka we ũtũire wĩ mwĩhokeku. Kwaria matwanaga kwĩhokeka, kwaria matwanaga gũkwĩhokera we Ngai. Ona tũngĩkorwo tũtingĩhokera andũ twanakũhenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Ndarũgama haha ngwĩre tũtiagĩrĩire, ndarũgama haha ngwĩre tũtirĩega, tũiguĩrĩre tutha nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũrekere mehia na mawaganu maitũ. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kanitha wa online, githĩ ti kĩgongona-inĩ gĩkĩ watwĩrire nĩ tũgacoka twĩ muoyo. Githĩ ndũhingĩtie, githĩ ndwĩkĩte Ngai, githĩ ndwatwĩrĩire tũtigacoka twĩ ithandũkũ, githĩ ndwĩkĩte, githĩ ndirĩ wĩira atĩ nĩ wĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, githĩ ndũtũhonokeirie online-inĩ, githĩ ndũtũkũrĩire online-inĩ. Anga ithuĩ twarĩ muoyo-inĩ, githĩ titha ũtũiguĩrĩire, githĩ titha ũtũkinyĩrĩirie. Ithuĩ tũtiabatiĩ kũhonoka, nĩ tha ũtũiguĩrĩire, nĩ tha ũtũkinyĩrĩirie. Githĩ ndũtũtuĩte athĩnjĩri, githĩ ndũtũtuĩte andũ a wĩra waku. Anga ithuĩ twarĩ muoyo-inĩ, tũtiabatiĩ kũhonoka, nĩ tha ũtũiguĩrĩire, nĩ tha ũtũiguĩrĩire Ngai. Ũtũhonokeirie ruo-inĩ, ũtũhonokeirie maithori-inĩ, ũtũhonokeirie kũndũ tũtabatiĩ kũhonokio. Githĩ tũtianakũhoya twĩ nduma-inĩ, githĩ tũtianagũthaitha twĩ nduma-inĩ, githĩ tũtianahoya twĩithĩte. Anga nĩ watũiguaga tũnathikĩrĩria ndungata yaku twĩ kũndũ ruo-inĩ.
twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa wĩra waku tũrutĩte mawĩra maritũ wana tũigua githĩ ndiakwĩrĩte ingĩgacoka kũrĩ ũrĩa ndakũhoete kĩgongona-inĩ nĩ ngakwambararia ũguo nĩguo ndĩrakorire ndoka gũkwĩra ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩ ũhingĩtie githĩ we ndũkĩrĩ Ngai anga we wĩ mũndũ wenanie githĩ tiguo ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ we ndũrĩ mũrũ wa mũndũ wenanie ũrĩa wauga nĩ ũhingĩtie githĩ ndũgitĩrĩte ndungata ĩno yaku anorotwo no gatwarĩrio ũrotetwo wanatwarĩria maũndũ maritũ mamũkonie kanitha wa online twananyitana tũkamũhoera twanakoma tũcereirwo tũrutĩte mawĩra maritũ nĩ ũndũ wake nĩ ndagũtĩa nĩ ũhingĩtie nĩ ndagũtĩa nĩ ũkinyanĩirie nĩ ndagũtĩa gatũrũme karĩ riri thengiũ nĩ kũmũgitĩra thengiũ nĩ kũmũmenyerera kiugo kĩrĩa arĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩtĩkagia twĩ online na nĩ ũhingĩtie amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ ũnene waku nĩ ndagũtĩa nĩ uge waku ithe ciana citũ onacio tũticiĩtĩkagĩria no kahinge twĩ online tũtirĩ twakinyithia magũrũ kĩgongona-inĩ gĩaku no nĩ wĩkaga nĩ wonaga tũgĩgwĩtĩkia nĩ wonaga gatũrũme karĩ riri ciana citũ rĩ ithe citikĩrĩ moko-inĩ maku nĩ ithuĩ tũmaciarĩte na tũtingĩhota kũmagitĩra nĩ ithuĩ tũtindaga nao na tũtingĩmahota ithuĩ ona muoyo witũ ndũrĩ moko-inĩ maku gatũrũme karĩ riri ũkiugĩte thĩinĩ wa Jeremia 32 atĩ we nĩwe Ngai wa andũ othe na indo ciothe anga hihi nĩ harĩ ũndũ mũritũ harĩ we ndũngĩremwo nĩ ciana citũ githĩ tiwe wamombire githĩ tiwe watũheire githĩ tiwe ugĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩ mwana nĩ ngerenwa twarehe ngerenwa citũ na kũrĩ we gatũrũme karĩ riri nĩ ngũkũririkania last year nĩ watwarĩirio haha ũkiuga atĩ tũrĩkanĩre kĩrĩkanĩro nawe atĩ ithuĩ arĩa twĩ haha no nĩ nginya arĩa angĩ megũka nĩ twetĩkia mũrĩithi ũrĩ tha ũrĩa wario ũmũthĩ-rĩ tũtirĩ na nganja nĩguo gwĩka tũtirĩ na nganja nĩguo kũhingia tũtirĩ na nganja nawe mwathani wathani nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria nĩ twetĩkia atĩ ona mwaka ũyũ ũkĩanjia maũndũ marĩa mothe ũgũtwĩrĩra nĩ ũhingĩtie tondũ nĩ uge waku na we ndũrĩ mũndũ henanie thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha thengiũ gatũrũme karĩ riri ririkana kanitha wa online ũmeke maũndũ mega na motugi arĩa matarĩ thayũ ndametĩria thayũ arĩa matarĩ gĩkeno ndametĩria gĩkeno bũrũri ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũndũ wao hakuhĩ no we nĩ ũtũrĩtwo tũikarĩte ikuhĩ ndagũthaitha arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra ma kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru arĩa maratũngana na maũndũ maritũ kinya kuo wĩke ũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai githĩ matigũthi makiugaga nĩwe wĩkĩte githĩ ti rĩtwa rĩaku rĩkũgĩa hinya na rĩgĩe ngumo matigũthi makiugaga nĩ mũndũ no mekuga nĩwe amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ wahingia ũguo watwĩrĩra ndarũgama ithenya-inĩ rĩao ndĩmetĩkĩrie atĩ nĩ wahingia na nĩ ũkũhingia na nĩ ũgũthi na mbere na gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia amen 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 rehe kapiro karĩa turie maru hau Wanjirũ maũndũ mothe marĩa ũkoretwo ũkĩhoera na marĩa ũkoretwo ũkĩnjĩra nĩ ngũgerera thĩinĩ wamo nĩ ngũkorwo ngĩtirikwo nĩ andũ a online nĩ andũ a kanitha-inĩ mothe nĩ mahingĩte wamarĩtie tene kĩtũhoe na ũrute iratũ atungatĩri mũthiũrũrũkĩriei na tũhithie ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme nĩ ũmwe wa arĩa tũhoyaga nake na ahũrĩrwo thimũ ti kuoya atoyaga no akoiga ndekwenda matũhũhũ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyitithania na ndungata ĩno twanaria thimũ-inĩ arĩ bũrũri wa nanja anahoera
wanamuonia cioneki Jehova na akarugama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ wamuonirie njatũkano, nĩ wamuonirie maũndũ maritũ mũno mangĩona itangĩhota kũgweta, no wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũmũhũthĩra, nĩ thengio nĩ kwaga kũndirika ta arĩa angĩ manandirika. Ndamũgaithĩrio thĩnjĩri, ndamũgaithĩrio tungata, ũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku nĩguo ndamũgaithĩria, no taũku wa wĩra waku. Na ndamwamũra tondũ nĩ egũcoka bũrũri-inĩ wake, ngereria maguta na rũhĩa. Ndamwĩhokera wĩra mwerũ bũrũri-inĩ ũrĩa arathiĩ, ndamwĩhokera ũtungata mwerũ, na ndakanorotwo ũrĩa anonio ngĩorotwo, ndakanokĩrĩrwo ũrĩa anonio ngĩũkĩrĩrwo, ndakanathinĩkanio ũrĩa anonio ngĩthinĩkanio, ndakanathinĩkanio wĩra-inĩ ũyũ. Na ndũheaga andũ agima wĩra, ũheaga andũ mena wathe mawĩra. Ndarathima ndungata ĩno ĩkamoko maku ũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya marathimana nĩ kũrĩrathimanagwo. Ũngĩkambararia moko maya ũhoere arwaru ũrĩ bũrũri wa nanja, Ngai akareka arwaru acio mahone. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rwa gũgũtongoragia, na toguo tarĩ wandirika igũrũ rĩtikanagũtirike, toguo tarĩ wanjorota igũrũ rĩtikanakuorote. Ndagwĩkĩra gakogothi gũgũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Namo macoki mothe ma Saitani marĩa ũngĩkorwo wohetwo nĩ nyũmba yanyu, kana nĩ andũ arĩa mwĩtanĩtio nao kana rika rĩaku, ndatuanga macegera mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marĩa mothe Ngai kĩgongona kĩa mandanaruta, amũkĩra igongona rĩrĩ. Nĩngenete nĩ ndungata ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa ĩnyitĩrĩire ngoro ĩno, kũnjarĩria nginya meciria-inĩ ndĩ hatĩka-inĩ, ũkamũhũthĩra nĩ tondũ wa wĩra waku. Magũrũ maya ndamehokera kĩgongona mabũrũri ma nanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa wanjirwo gũthiĩ ũrũgame bũrũri-inĩ ũcio rĩ, wambararia guoko gwaku na igũrũ, wĩre Ngai hau nĩho ũrenda kĩgongona, nĩho ndĩroka kũhingũra kĩgongona gĩa Theophilus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we wĩgocithagia nĩ thengio nĩ kwĩgocithia, we wĩyonithanagia nĩ thengio nĩ kwĩyonithania, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ciana ciothe tiga gũthiĩ, ciana ciothe ndĩrenda ciũke haha kĩgongona-inĩ. Watoto wote sasa ni wakati wa kuombea watoto na kuwakabidhi mikononi mwa Bwana, ndiposa waweze kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo. Aya nĩo mekũrũgamĩrĩra ciana iria ingĩ. Nĩndamenya andũ maticokete wega, no tũgũthiĩ na mbere na mahoya maya nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ingieni hapa kwa madhabahu mpate wachungaji na muwasalimie. Pastor Mwai, Pastor Dan, nĩkweheheria no haha oige haha. Amen. Guoko Jehova winyati kwa juu. Watoto wote wakuja hapa, waingie hapa kwa madhabahu. Ingieni hapa, ukai haha, ingirai tumwe kĩgongona-inĩ thĩinĩ, ingirai hau na mũtigetigĩre. Watoto wote na moyo wabisa wega wana Ibra. Rũrũ nĩ ruo rũciaro rũrĩa Saitani ehĩtĩire, rũrĩa rũciaro rũrĩa ciana Saitani ehĩtĩire, lakini tumesimama kidete na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩatũiguĩte. Atungatĩrio Kai mũbangabange ciana ici na haha, wothe wĩra nĩ wanyu. Ciana ciothe ona ũngĩkorwo wĩna nda kana wĩna mwana wa mweri ũguo, kuja hapa tuombe. Hata huyo ni mtoto wetu.
hapa kwa kona. Pastor Dani pale. Wengine wasimame hapo. Ndiretĩkĩria kũingĩra hano ta mũndũ wĩna nda na kana kanini na ciana. Akamenya mathĩna maku mothe, oya Ngai, oya nama, oya thĩ ũkũheo, oya ũtegũthangania wĩtheretie. Matũ ma Jehova matirĩ njika, wamuoyo gwatĩirie nĩegũkũigua. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania wĩtheretie. Maitho ma Jehova nĩmakuona na akamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania wĩtheretie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa wamũrĩte, kĩrĩa ngũrutagĩra magongona ndĩ thĩinĩ wakĩo. Yes, Lord. Ndanakũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kanjĩtĩka ndakaya. Nĩguo Ngai. Wananjigua, wanathikĩrĩria, wananyamũkĩria Mwathani. Yes. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩguo Jehova. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩhokera ciana ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Yes, Lord. Ũgitĩri ũrĩa wanangitĩra naguo ũgitĩre ciana ici. Nĩguo Jehova. Ũtorania ũrĩa wanandoranĩria naguo ũtoranĩrie ciana ici. Gĩkuũ kĩrĩa wananjehereria Ngai kĩgongona kĩa mona gĩthugundĩtwo na gĩgathagathagwo, wehererie ciana ici. Ruo rũrĩa ndanagerera thĩinĩ waruo tondũ me kĩgongona-inĩ gĩaku ũmehererie. Kĩgongona gĩkĩ reke kĩarĩrĩrie rũciaro rũrũ. Ndanyiha mũno ngĩkwĩra nĩ ndamahingĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. O toguo wanahingĩrĩria ndikaingĩre ũgwati-inĩ, ũguo nĩguo ndamahingĩrĩria matikaingĩre ũgwati-inĩ. Ũguo nĩguo ndamahingĩrĩria matikaingĩre gĩkuũ-inĩ. Ũguo nĩguo ndamahingĩrĩria matikaingĩre mũthiro-inĩ. We Ngai ũiguaga na we Ngai ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Ndathimĩra rũciaro rũrũ na ũndathimĩre ciana ici. Mahonokie Ngai ũrĩ tha, Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũrĩ ũhoti, mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩ tha, maiguĩrĩre tha. Nĩmehĩtĩirwo nĩ ndamathia, nĩmehĩtĩirwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩmarutĩirwo magongona na makaneanwo. Ndamatunyũkithia moko-inĩ ma ndamathia, aya ndamarutũrũra moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Aya tio mekũrutwo magongona, aya tio mekwendio kwa ngoma, aya tio mekwendio kwa Illuminati, aya tio mekwendio kwa Freemason, aya tio mekwendio ciama-inĩ cia members only. Aya tio megũtũria ite cia thamaki na thakame yao. Nĩndarega nao, nĩtwarega nao, nĩtwarega nao, nĩtwarega nao, nĩtwarega nao. Rita rĩa mbere nĩtwarega nao, rita rĩa kerĩ nĩtwarega nao, rita rĩa gatatũ nĩtwarega nao,
rita rĩa kana nĩ twarega nao, rita rĩa gatano nĩ twarega nao, rita rĩa gatandatũ nĩ twarega nao, nĩ twarega nao rita rĩa mũgwanja, na twaiga magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana nĩ makinya mũthia, nĩ mathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, me kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega, me kĩgongona-inĩ gĩaku mwene ũhoti, o ũguo rũagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ, rũĩrĩra rũciaro rũrũ, rũĩrĩra arĩa twĩ nao na arĩa tũtarĩ nao na nĩ tũkoragwo nao, no rũĩrĩra arĩa marĩ online thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, marũĩrĩre Ngai, marũĩrĩre Mwathani. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ndaria kĩrathimo ciana ici irĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndamekĩrĩra rũirigo rũrũ rũroneka na rũrĩa rũtaroneka rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩnengererio maĩ hau. Ndarathima ciana ici Mwathani, ndarathima ciana ici Ngai, ndamarathima na hinya wa matu-inĩ, ndamarathima na ũtorania wa matu-inĩ. Ndoiga ciana ici nĩ ndathime, ugai nĩ ndathime, ugai nĩ ndathime, ona online nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndacirathimĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngĩmekĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya gatũrũme na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Saitani thikĩrĩria, maya to maĩ tu, gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa mwaki wa Roho Mũtheru, kĩa mwaki wa Roho Mũtheru. Maĩ maya nĩ ndamatheria na ndamatua ũgitĩri, ndamatua kĩrathimo kũrĩ ciana citũ. Inyuĩ ndaimono na andũ aku mũrutĩte magongona ma mbeca nyingĩ, Samueli erire Isiraeli mathiĩ matahe maĩ moke maite kĩgongona-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ thahabu, tũtirĩ betha, no twĩna maĩ ma gũtheria kĩgongona, ma kwamũra kĩgongona, na kĩrĩa tũkwamũra nĩ wamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, semeni amen, semeni amen, semeni amen. Ugai ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ itigũthira, ciana citũ itigũkua, ona ciacoka mathukuru matikũhĩa nĩ mĩaki, matikũra, matigũthira. Na aruti a magongona mũthikĩrĩrie, nĩ ciana cianyu cigũkua ithire, no ti ciana cia thĩni. Bũrũri-inĩ wa Kenya twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũkĩamũra ciana citũ na tũgĩcitheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ugai nĩ ahingĩre wega, nĩ amenyerere wega, nĩ ndehera kĩgongona-inĩ, acio nĩo me kĩgongona, nĩgetha hote kũrũa mbara wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũrũ rũciaro ngũrũĩrĩra, andũ makĩendaga na matekwe, gũtirĩ magongona megũ succeed thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha nene mathane na matũũre itĩ-inĩ, mũhoete ngoma mwĩ inyuiki, tũtirĩ na inyuĩ magongona-inĩ manyu, hatuko na nyinyi. Ithuĩ twĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thũmbĩ icio mũroka kũhumbwo cia Freemasons, tondũ irathatire, ona mweri wena no twacithatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na tutiretigĩra kĩama gĩkĩ kĩ hinya thĩ yothe kĩohoi wa mĩhianano. Jesu witũ nĩwe mwene thĩ na igũrũ, nocio nĩwe njĩtĩkĩtie na nĩwe ngũrũmĩrĩra itarĩ na guoya gũtekũmakania ũrĩa kũrĩrwo. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai ameni. Ugai ciana citũ nĩ ndathime na ciana citũ nĩ ngitĩre. Githĩ itirigĩirwo wega? Githĩ itigitĩirwo wega? Rĩu cirigĩirwo na rũirigo rũrĩa tũrona na rũrĩa tũtarona. Noguo tweka nĩguo gwekwo igũrũ. Ũguo tweka nĩguo gwekwo igũrũ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Aya matiĩkũrwo maitho. Aya matiĩrutwo ciĩga ciao. Twahitha ciĩga cianyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na aciari arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ thĩna waku. Waga kuma ciaku nĩ cigũkorwo ci cia mbere gũthira. No rĩu aya mokaga kĩgongona-inĩ nĩ ndĩmuohorithĩtie, nĩ ndĩmũrathimĩte, nĩ njarĩtie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na inyuĩ mũrĩ arathime. Rũciaro rwa nda yanyu nĩ rũrathime. Rũciaro rwa nda yanyu nĩ rũrathime. Rũciaro rwa nda yanyu nĩ rũrathime. Ugai ameni. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye. Tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ. Ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Kũria nĩ gũgaciarwo airahe ongeku. Moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaria. Mĩrongo ĩrĩ na ana meumĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũria nĩ gũgaciarwo airahe ongeku. Moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii na igũrũ metereire aira arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga. Mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo airahe ongeku. Moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii na igũrũ metereire aira arĩa makũmĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga. Mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo airahe ongeku. Moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra ndoka nja ndũĩrĩre rũciaro rũrũ. Amen. Ũguo ndũkarigwo nĩkĩ kĩratũma ngorwo ndĩ haha nao meha. Ũguo ndĩmahingĩrĩirie ũguo. Ugai ameni. Mĩguĩ yothe ya ikuũ nĩ ngũmĩriĩra. Mĩguĩ yothe ya wonje nĩ ngũmĩriĩra. Nakĩo kĩgongona kĩa igũrũ kĩndũĩrĩre. Tondũ inyuĩ no mũremwo nĩ kũnyitĩrĩra. Nĩ tondũ wa roho wa ũiru na roho wa rũmena. Ithandũkũ rĩa igũrũ nĩ rĩkũrekio mbere yakwa hote kũrũĩrĩra rũciaro rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Semeni amen. Noguo nĩguo igũrũ rĩũĩ
ati omothe twi guku ni tondu wa ciana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Uguo ni agitire. Ni agitire. Ni ariire. Ugai ameni. Ni agitire na ni arie. Ni ariire. Gutire megwe ngeka atia. Gutire megwe ngeka atia. Ingitukinyira. Ugai na hinya gutire megwe gweka atia. Ingitukinyira. Na gutire gikuo gegweka atia. Gikuoneke. Gutire gikuo gegweka atia. Ingitukinyira. Ugai matigo kinyereka. Matikuonekana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ ũkuonja. Ona inyuĩ roho wa wonja nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa ikuũ nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa mathĩna nĩ ndamũtigithũkania naguo. Tũrĩ ohore ithuothe. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ aririkane. Na mwaka ũyũ tũgũthiĩ ũguo. Mweri wa kerĩ. Na wa gatatũ. Na wa kana. Ugai ameni. Na wa gatano. Na wa gatandatũ. Na tũtikwĩhũgũra. Na wa mũgwanja. Na wa kanana. Na wa kĩ? Na wa kenda. Na wa ikũmi. Wa ikũmi na ũmwe. Nginya wa ikũmi na erĩ. Utakuwete dawa mũhuko-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho wa thĩna nĩ twaugĩra. Roho wa mĩrimũ nĩ twaugĩra. Na nginya ona December ũkarũgama na ũrute ũira ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ũrĩa Ngai akũhotanĩire. Na gũtirĩ mũndũ ũgũita maithori nĩ tondũ wa rũciaro rwa nda yake. Ũyũ Ngai nĩ mũnene. Na nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ. Nĩ thengio nĩ kũigua gũthaithana gwitũ. Ũguo wĩ Ngai. Na toguo ndekĩrĩra ciana ici rũirigo. Igũrũ noguo ciekĩra rũirigo. Igũrũ nakuo no gwĩkĩrwo rũirigo. Nĩ ciekĩrĩrwo rũirigo rwa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ we ndũngĩrehe ciana ciaku kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ mwĩhia. Nĩ thĩna wa? Nĩ thĩna wa? Nĩ thĩna wao. Niĩ ndirĩ na thĩ. Aya nĩ agitĩre na nĩ arathime. Aya nĩ akuĩre. Aya nĩ aririkane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩracoka ndĩratara andũ ndĩramera atĩrĩrĩ. Igongona rĩrĩa tũrutaga rĩa first fruit rĩgũkorwo rĩrĩ ihũa rĩa rũciaro rũrũ. Nĩ ihũa ũgũkorwo ũkĩhe mwana waku. Ũguo igongona rĩrĩ kũrĩnyitithania na mwana waku na nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Ndũrĩ igongona rĩngĩ ũkĩruta. Igongona rĩa first fruit nĩ rĩo gũtua igongona rĩa kũrutĩra kĩ? Na nĩ ihũa wahe kĩ? Na ihũa rĩu wamũhe na ngoro theru egũtũra atwaranĩte narĩo nginya Jerusalemu akinyia matukũ maku ma thĩ atĩithĩtie Ngai na agocithĩtie Ngai na mbararithĩtie Ngai na ndiragũagwo na ndireka atĩa? Ndireka atĩa? Na ndirakũinamĩrĩra. Saitani ndirakũinamĩrĩra niĩ. Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndiramũinamĩrĩra. Haleluya. Ona arĩa maiguĩte na arĩa marĩ ngumo ndiramainamĩrĩra. Ngoinamĩrĩra igũrũ rĩrĩ rĩathanaga. Rĩrĩ njĩtanaga ngaiguo. Rĩrĩ thaithanaga ngetĩkwo. Haleluya. O ndari ũguo nda. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Aya makenire. Bwana asifiwe sana. Amen. Eni, aya nĩ mwekuonete moima hingĩre. Umai tu kahora mũcoke kũrĩ aciari. Nyinyi mmebarikiwa. Semeni wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Amen. Aya, tokeni pole pole. Rwĩmbo rũngĩrĩ igũrũ. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga, Ngai akĩra Joshua oya iga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ
guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, tuona matumbĩ ikarũgama, njathĩkĩre guoko kwa Ngai. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria, mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga, Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ, nyamumaga thutha njĩra-inĩ, hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe, cianindĩirwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, tuona makũmbĩ ikarũgama, njathĩkĩre guoko kwa Ngai. Magũkaĩre no kĩmetĩko, ihoreria huona makũmbĩ, ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage. Bwana asifiwe sana. Ithe tũtithiĩte wega, ũguo nĩguo twĩrutaga wĩra. Mũtigacoke gũikara itĩ-inĩ. Ndaigua. Nĩ bara ũrenda. Mũtigacoke gũikara kĩ? Itĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nĩngũmũtigĩra mandatory prayers ĩmwe. Nyeni ũrĩa mũngĩka. Tondũ ndirĩ ndatĩra ona niĩ ndĩre nĩgetha ngĩandĩkwo rekondi-inĩ nĩ ndĩndeka atĩ. Ndĩ ndatĩra mwathani aroga. Ngatĩra ndĩ haha. Njikarĩte harĩa. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Mahũrĩre irũhĩ rwega atungatĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ wĩna igongona rĩake rĩa first fruit no ũrute, rĩrutagwo mũico-inĩ wa December, tũkĩambĩrĩria January, kĩambĩrĩria kĩa January nginya mũico. Ũngĩkorwo ũtarĩ narĩo mweri ũyũ no wĩbange no ũkũruta igongona rĩa first fruit. Nĩ rĩgũthiĩ nginya mũico wa January, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ kwĩyaria, mũtikaigue mwĩna thĩna, tondũ nĩ mũhũraga thimũ ũkanjĩra niĩ ndĩrenda ũndũ mũna na mũna, na tũkaiguanĩra. Mũtikĩrũgame na igũrũ, ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũrute igongona rĩaku rĩa first fruit wakorwo wĩna rĩo, ũrute sadaka yaku, rũgamai na igũrũ nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Na nĩkĩ mũraikara ta harĩ ũndũ ũngĩ mũgwetereire? Andũ a Ngai mũtikĩrũgame narua, kamũnogire mũno, ti kũmũrũgamithia rĩngĩ. Reke tũhoe. Ngai nĩwe wathanĩte ũhoro wa maciaro ma mbere, nĩwe wathanĩte ũhoro wa first fruit, na nĩ tũthomete ũhoro wa first fruit. Arĩa mekwĩhokeka na first fruit ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekwĩhokeka namba-inĩ ciakwa cia thimũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekwĩhokeka na first fruit thĩinĩ wa paybill number ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ta ũrĩa ndũraga njugĩte. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ona ũ, kĩ moko-inĩ maku. Nĩ gũtwĩhokera ũtwĩhokagĩra wĩra. We wĩ Ngai na nĩ wĩra ũtũhete. We are just a soft steward. No ũtũtua tũtuĩte arori. Thengiũ Ngai. Nĩ kũndua mũrori ihinda rĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere. Arĩa matũmĩte thimũ-inĩ na arĩa matũmĩte paybill number-inĩ na arĩa matũmĩte account number-inĩ ya kanitha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai tondũ nĩwe ũhotithagia andũ aku. Nĩ kũrĩ andũ mena igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na sadaka ya kwĩyendera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya makĩruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩithio matungate no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Kĩrehe indo cianyu o harĩa ũrĩ ũrehe indo ciaku na Ngai nĩegũkũrathima nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ. Owe mũmbi wa igũrũ na thĩ, gũtirĩ ithone mũkĩithomere, irungu rwa thĩ no kana rĩera-inĩ, ĩndĩ wega nĩ ũhithũrĩtie no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ, wĩre nĩ wega wa Mũrungu mwega, tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irio thayũ, narĩ ngoro ciatũũro na thayũ, mũndirikania wakuĩrĩire, nyanjĩrire ikinya rĩerũ mbere, ĩkiunĩrwo maitho nĩ thĩna kũrũ, Mũrungu akũhoeire nĩ ũkĩigua, no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ, wĩre nĩ wega wa Mũrungu mwega, tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irio thayũ, narĩ ngoro ciatũũro na thayũ, ongerera igũkirĩrĩria, weterera mweterere makĩria, kwĩrĩgĩrĩra mũkenere inyuothe, wĩhokeka ona gũtĩana, no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ, wĩre nĩ wega wa Mũrungu mwega, tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irio thayũ, narĩ ngoro ciatũũro na thayũ, erutire gũtũkia Mwathani, kĩrigita taama wa mwana wake, owe wehumbire njono nĩ ũndũ wakwa, o nginya marigĩrĩria kĩambo, no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ, nĩ wega wa Mũrungu mwega, tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irio thayũ, narĩ ngoro ciatũũro na thayũ, mĩena yothe arũgamĩtie aira, rekia mũraika wothe rĩahote nduma, ethambi na nguo ũngĩgĩthera atĩa, ũkai ndĩmuonie mwĩthambĩre, no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ, wĩre nĩ wega wa Mũrungu mwega, tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irio thayũ, narĩ ngoro ciatũũro na thayũ. Hũrĩrai njamba icio cia Ngai rũhĩ, mahũrĩrei rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũtigĩtie hanini tũnoge, no na niĩ kangũgĩikara mũno. Ndĩrenda gũkwĩra o maũndũ merĩ matatũ. Rũgama irũngũ. Ũcio nĩ irũngũ na wa gũkũ kanitha-inĩ, na ena kĩamũro gĩake mweri 15 mweri wa 2, ũguo inyuothe 22 mweri 22 nĩgũkĩhĩtĩtie mũnjohere. Mweri 22 mweri wa 2 nĩguo agakorwo agĩitĩrĩrio maguta, na nĩgetha tũmwĩhokere kũrĩa Ngai ekuona kũmwagĩrĩire, tondũ Ngai nĩaheanĩte mĩgũnda na ndingĩenda gũgĩikara na mĩgũnda ĩyo ĩtegũkĩrutĩrwo wĩra, kana tiguo andũ a Ngai. Na mĩgũnda ĩyo tondũ ĩneanĩtwo nĩ inyuĩ andũ arĩa marĩ gũkũ Njatha-inĩ, arĩa marĩ 44 no mahete mĩgũnda, na arĩa marĩ online nĩ mũhete mĩgũnda, na mĩgũnda ĩyo yothe mwaka ũyũ nĩngũ make sure nĩ yarutithĩrio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo irũngũ wona twamũitĩrĩria maguta tũkamũtũma Jangwani, kũu nĩkuo agathiĩ etane Njire, na niĩ ndirĩ thĩna gũtũma andũ werũ. Bwana asifiwe sana. Na kũu nĩkuo egwĩka atĩa? Egũthiĩ kũrĩa Ngai egũtuania, na nĩndĩrona tarĩ mwena wa Thĩka, ũgũkorwo wĩ thutha wa Pastor Maina. Bwana asifiwe sana. Na by then Ngai no akorwo mũteithĩtie akamũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mamũkĩra kĩamũro kĩu? Mũtikiuge nĩ twamũkĩra na Ngai amũtoranĩrie.
na mumwire nĩ tũgoka na tũgakinya tene ũgatũkora gũkũ na mwĩbange wega andũ a 44 na andũ a Gĩthũrai a Njatha-inĩ nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ĩno. Nĩ tũnyitĩrĩire handũ haraihu mũno, ona gũtirĩ mũndũ ũrutĩte wĩra ta ũrĩa Irũngũ anaruta, kana tiguo, na ndarĩ athinĩkania na ndarĩ atĩra. Ona ngĩakorire ngĩarĩrĩrwo handũ ameraga mwarĩkia mũburacĩre, mwarĩkia kwarĩrĩria mũthee mũburacĩre. Ũguo Ngai akũrathime na ndũkarĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũgũthiĩ, na ndũgathĩna kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, Pastor Daniel kũ? Pastor Maina ndũkĩrũgame haha. Wona tũima kĩa moro kĩa Irũngũ nĩ tũkũnenehia mũthuri ũyũ thĩinĩ wa Thika Diocese. Nĩwe ũgũkorwo bishop wa itũra rĩu rĩa Thika, kana mwena ũcio wa Thika na Mũrang'a nĩ ngũnyitithania tondũ nĩ njũĩ Thika na Mũrang'a ĩ hakuhĩ, na nĩ ngũmenya ũrĩa ngũgaya gwĩkĩra mĩhaka nĩgetha o mũndũ ndagagĩkĩre kuongĩ. Na tondũ gwaku nĩkuo kũrĩ atumia andũ mahoyagĩra andũ mohe itambaya. Itambaya ti Ngai. Itambaya ti kĩ? Nĩkĩo wonire na niĩ ndoka na wara ngĩandĩka gĩakwa Theophilus mwanyonete ũtukũ. Kĩgongona gĩtikũgarũrwo ndore. Nĩ mũtumia ũmwe wa kũoyũ wahoire atĩ nĩ egũtiga oho atumia othe kĩgongona gĩa Theophilus kĩgongona. Tũtikũnyuithio roho wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ mũreke deal namo. Sawa sawa? To mũtingĩho. Mũndũ akaruta igongona na akehĩta akoiga acio mekũnyua roho wakwa. Wow. Roho wa mũndũ mũirũ mũtungu mũceke mũraihu ithuĩ tũtikũnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Gĩthiro wa Nding'ũri. Na ngũikara ũrĩa Ngai ekwe na kĩgongona kĩa Ngai nĩ ngũmenyere na atungatĩria nĩ ndĩramatũmire kũrĩ inyuĩ ciana cianyu cia kĩroho. To mwĩna kanua mwathĩkĩre atungatĩria yanyu na mwaga kũmathĩkĩra nitajileta hapo. Nĩ ngwĩrehe kũ mbere ya ngũkinyĩrĩte we rungu rwa Pastor Maina, we rungu rwa Pastor Monica, we rungu rwa Pastor Dan, ngwamba gũkinyĩra Pastor Dan na deal nake accordingly perpendicularly simultaneously na Ngai atigwo arĩ onga kĩrũgame mũrũ wa ithe na Ngai nĩ ngũingagĩrĩra mũno. No rĩrĩa wĩna kanyamũ ndiendaga gũkũrekia buratha. Nĩmenya rĩrĩa wĩna bonathi ũkahaha rũgama o hau. Athuri acio erĩ na atumia angĩ erĩ atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ egũkĩra gĩkĩro kĩa bishop o mwaka ũrĩkũ? Ũyũ nĩ egũkĩra gĩkĩro kĩa bishop o mwaka ũrĩkũ? Wona twarĩkia nao tũingĩre atumia-inĩ twamũre atumia erĩ na arũme, no nĩ Irũngũ arĩkia kĩ? Na rĩrĩ andũ aya rĩu nĩ agima, tũtikamwamũrĩra gũkũ o kũrĩa mũndũ atungata, o kũrĩa mũndũ atungataga. Kũu nĩkuo ngũka gũitanĩria maguta. No nĩ mũndũ enda, we nĩ ũrenda rũkĩanĩrĩra wĩra andũ nĩ ndĩrenda hanĩra na maikoroboni nĩ ngũĩ we ũgũcoka uge waririe na mĩhehu na uge wĩre ndĩkwamũkĩra gĩtĩ kĩu kĩa bishop. Amen. Mwathani arogocwo. Bishop wakwa Ngai akũrathime and I'm ready for the task. Ngai amũrathime. Aya matinanyita mere ndĩrĩndĩ gũitĩrĩrio maguta ma bishop. Ithuĩ Gĩthũngũ rĩngĩ nĩ gĩtũhĩngĩcaga. Task twahota gwĩciria nĩ taska. Ũrenda gũtũhĩngĩca ũtũnyuithie taska we. Na ithuĩ tũrĩ ahonoku. Ndĩrĩ ndigũitĩrĩrio maguta ma kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa gwĩtwo bishop. Amen. Thĩinĩ wa Nakuru County ndirĩ mũndũ ũngĩ ngwĩhokera wĩra na niĩ nditunyaga mũndũ we. Ndakũhe wĩra ndeka atĩa? Ona mũtikona mũciari ũngĩ mwega tani, alafu ona mũthaka. Gũthaka mũthakaga nani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkiuge wĩre ndĩ. Hallelujah. Na niĩ ndĩ ready. Nĩ njetereire mũno gũitĩrĩrio maguta thĩinĩ wa kaunti ya Thika na Mũrang'a nduĩke bishop. Amen. Rĩu gĩthikĩrĩriei haha. Maguta ma pastor ũira wa mandia mwĩtirie kanyamũ.
no mabicobu wenda kũrathimwo ti thaa ici nĩ ũthiĩ wĩbange buratha nĩ ndegwa ĩrĩa noru na ndũkagũrithio nĩ kanitha rĩha thogora arĩ we. Daudi oigire ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia gwĩka atĩa. Rekei twaragie ma githĩ ti wega kũmatara, nĩ wega kũmatara. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia gwĩka atĩa. Thiĩ mũrĩme na mũtumia waku na Ngai amũrathime. Thiĩ ũrĩme na bamĩrĩ yaku na Ngai amũrathime. Mũndehere kanyamũ ndĩage na mũtikarehe mbere ndikae gũcenjia kĩamũro ndigĩtware mwaka ũngĩ ningĩ ndĩe rĩngĩ. We no ũthure handũ ũrarĩa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkĩrĩkĩrĩria na yerĩ na rũgama irũngũ nawe ũgĩtĩre andũ kĩamũro gĩaku ũkahaha nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria nao na watumia maingĩre gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Ndiĩ mũtiga na thutha ariũ na ithe witũ. Na aya kaĩ nĩ niĩ ndacagũra ndamerĩte maikie kura. Ndamerĩte maika atiguo. Kĩamũro kĩarĩ open no reke thuri aya na atumia thuri erĩ nĩgetha matigagĩtigwo na thutha mũno tondũ harĩ ũrĩa ndĩrenda gũthondeka wabici na no nginya ĩrũgame. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Irũngũ kana Joseph Irũngũ, nimeokoka Yesu ni Bwana. Na nĩ niĩ ndĩramwĩtĩra kĩamũro mweri wa 2 mweri 22 kĩrĩa gĩgakorwo o gũkũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Itakuwa siku ya Jumamosi na so kila mtu ajisikie amekaribishwa. Karibuni sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkanyitirĩra mũthuri ũcio. Ugai nĩ tũkamũnyitĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũkũmũnyitĩrĩra tu na kanua nginya na indo cia na gũkogo kana ũgakinya tene. Sawa sawa. Na tondũ nĩ mũranyitĩrĩire Pastor Mwai, rũgama Mwai wĩre andũ nĩ thengio ũguo. O nĩ thengio tu. Mwathani agocwo. Ndĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai amũhotithirie kũruta wa ordination. Ngai amũrathime na tũrĩa mwĩkĩte wega na tũnyitĩrĩre Irũngũ nake o toguo spirit ĩyo continue nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai witũ. Thank you. Amen. Ũguo mũrĩ atatũ mũnyitane mũnyite Irũngũ. Mũnyite Irũngũ. Abaca nĩ inyuĩ ngũria. Arũgama nĩ ngũkena. Mwathani arogocwo. Mũgĩkũyũ oigaga watua mata nĩ kũrathima weka atĩa. Na wameria nĩ mũrĩo weka atĩa. Nĩ njũĩ inyuĩ mũtiũĩ thimo cia Gĩkũyũ no nĩ tondũ mũtiumĩte kwa Mwangi Kĩũnjũru. Ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega. Haleluya. Atumia arĩa matahikĩte na atumia ndigwa tarũgamai. Mutumia wa ndigwa, mutumia ũtarĩ mũthuri tarũgamai harĩa mũrĩ. Na ndũgakorwo hikagwo ũtukũ rũcinĩ ũkahikũkwo. Ũkai haha mbere. Ona no ũkĩrigwo athuri a Kenya nao makĩroraga kĩ. Mutumia ũkuithĩtie mũthuri, mutumia wa ndigwa, mũthuri wa ndigwa, ũkai haha. Bwana asifiwe sana. Kanitha rũgamai na igũrũ mwambararĩrie andũ aya moko. Muge Jehova Ngai amarathime na amatũrie na maikarie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Ngai wa single mother, Ngai wa atumia a ndigwa, wa athuri a ndigwa amũririkane. Mweri 14 ũgakorwo arĩ Friday, February. Mũbange na Mrs. Matheri, Pastor Lucy, Pastor Monica na Pastor Dani. Mũbange gĩthomo kĩega gĩa gũka kũgĩra kahũa kwĩ dadi wanyu. Inyuothe mũrĩ akwa na mũtikaigue mwĩna thĩna. Nĩ mũnyendete? Nĩ niĩ Valentine wanyu mũthenya ũcio na mũgakinya tene. Mũtikĩndore muge nĩguo dad. Na ngamũnengera kahũa ga thayũ. Ugai amen. Andũ he kahũa karosi. Ti kau nĩ gakĩhono. Nĩ gakĩhonoko. Mwathani arogocwo. Ũguo mweri 14
atumia othe a ndigwa na single mothers na single fathers tugatũngana gũkũ mathaa ma rũcinĩ kuma thaa 4 tukarikia service iyo ithaa o ta rĩrĩ rĩa thaa 8 mũinũkĩte na mũndũ ihũa rĩa na tondũ ihũa rĩu rĩgũkorwo rĩ rĩa mũre nĩ rĩgũgũcenjeria mũtũrĩre waku ndũkũrĩra rĩngĩ ndũgũthĩna rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo ũndũ ũcio mũthiĩ mwĩbange wega na mũtangathe makanitha-inĩ na nĩ ngũthikĩrĩria kũrĩa gũtaratangathwo na ũcio nĩ watho kuma wabici nene ya Theophilus na mwakani ũgũtangathĩrwo mũkaririkania pastor wanyu tũrerirwo ũtũtangathĩre akũingata nawe ũgoka mũthita. Bwana asifiwe sana. No ndi pastor athiki Ngai amũrathime na mwĩke wega mwĩigue mũiganĩire mwĩigue mwĩkĩgongona-inĩ kĩa Ngai na gũkũ nĩ mũgũtungata Ngai na mũtigũtungata Ngai ta ekũĩrwo mũgũtungata Ngai ta ndungata cia Ngai mũrũgame ithenya-inĩ rĩa Hana wa Panueli na andũ arĩa angĩ managocithia Ngai makuithĩtie athuri ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndatangatha tene nĩgetha mwĩba na ningĩ korwo ndagĩtha mbeca cia Karus ngahe mũndũ gake Rose na mũcuba wa maguta kũrĩa kũngĩ matikĩheagwo waini. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ Mrs. Matheri nĩ ekũndeithia ũndũ ũcio mĩcuba ya maguta ĩkuo maguta ma mũtumia wa ndigwa reke ndĩmũhe thiri yamo ta ndoraina haha maguta ma single mother nĩ mamũkagĩrwo igongona-inĩ rĩa mũthemba ũũ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wa ciana nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wa mũciĩ na nĩkĩo kuona mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa ũrĩa mũthuri wake warĩ kĩhũngũio no matungataga na era mũthuri ũcio akombaga mathire o harĩa akinyĩrĩra o harĩa katea rĩu akuire agĩtiga mũtumia wake na thĩna. Bwana asifiwe sana. Nake mũtumia ũyũ akĩũhĩga akĩmenya niĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ngũthiĩ kũũrĩra kĩgongona-inĩ agĩteng'era na thire na rĩrĩ we mũndũ wa Ngai nĩwe ũrahete mũthuri wakwa wĩra ko taramũrĩhaga tondũ mathire maihũrĩte bengi cio ko taramũheaga kanyamũ. Elisha akĩigua ũguo tiguo ngwendaga gwĩka atĩa hau nĩho mũrĩ kwĩna Elisha mũgũkaĩra ũgwĩka maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wanyu na mũtikae kwĩnyarara mũtikae kwĩira na gũkũ ngĩthinĩkanio nĩ mũndũ ũke ũnjĩre nĩ mwaigua. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrĩ andũ a magegania. Na mũtigathũkio meci mũtikericũkwo kana mũtigoka mũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ Pastor Dan tarĩki 7 mweri wa 2 tarĩki 7 mweri wa 2 wakorwo arĩ Friday mweri 7 nĩ mweri 7 nĩ Friday mweri 8 Saturday mweri 9 mweri wa 2 mweri ũcio nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere 1986 exactly that Sunday 1986 wio tarĩ mũciare mweri wa 2 mweri ke hĩndĩ ĩyo rĩ mũgakinya tene mwathani arogocwo no nginya tũgĩkorwo na kanyamũ tũkaharĩrĩrio nĩ Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ ũhoro wakwa ndakinyia hau atungatĩri mũkwenda nyingĩ nyambie kwaria matũhũhũ ona wa roho mũtheru ũgĩthirire ona rĩu ingĩkĩria haha ngũmũhe maũndũ mangĩ athikendani. Haleluya. Ngai witũ aroneneha. Ndũkĩrũgame na igũrũ tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe ndungata ya Ngai our Archbishop John Gĩthiri. Githĩ tũtungateire
ndukirugame nigetha tumurathime. Rugama na iguru wega tumurathime. Our Archbishop John Githire nitukwendete. Jehova arokurathima. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake. Riki John Githire na agukinya rigi nauge nitukwendete nikurugireire. Our Archbishop John Githire nitukwendete. Amen. Na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume giage. Aya kigongona our mother church nitukwendete. Jehova arokurathima. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ringi kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, our mother church. Ndukariganĩrwo nĩ kuga our mother church. Nĩ tũkwendete. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mũrĩ andũ a bata. Ngai aromũrathima mũno. Hau hangĩ ngũnengera Pastor Dan, Bishop wa Nakuru County. Appointed. Amen. Thank you. Kĩrore overseer Ruhĩro wega. Thank you. Nawe ndũkĩhũrĩre Ruhĩro wega. Thank you. Ngai wa muoyo amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Tũtigĩtio kũrathima ikundi igĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Na nĩ ingĩahoya atungatĩri othe moke haha ũguo marũgame haha thutha wakwa. Please pastors, tuharakishe kidogo. Haya, atungatĩri othe tũke tũrũgame haha thutha wakwa nĩgetha tũrathime kanitha ũyũ wa Ngai. Tũrathime kanitha ũyũ wa Ngai. Rekei tũmere. Rekei tũmere ashirika arĩa twendete a Theophilus. Jehova na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kanitha witũ online tũwere. Kanitha witũ wa online. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rora mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre nĩ twarathimwo. Haya, mũngeithĩrie, mũngeithĩrie, mũngeithĩrie. Geithia mũndũ mwĩre mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Mwĩre mwaka ũyũ we ndũrathira ta ũrĩa twerwo. Tũgũkuona na mweri wa ĩrĩ, ona Dithemba no tũgakuona. Mwĩre Jehova arokũrathima. Ndũkĩgeithie mũndũ wa gatatũ, wa kerĩ. Geithia mũndũ wa kerĩ. Geithia mũndũ wa kerĩ. Karanja ũrenda kũgeithio Karanja?
aya mwire mundu wa Ngai wi muthaka mwire na ndi ngwendete mwire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ndugira thimo wa gatatu wa muthia geithia wa gatatu wa muthia o hau uri Pastor Gladys ndukaume haha woguo eni no mura mwire mundu wa Ngai ndoka ndi na thayo nigetha ngurathime na tondu ni ngwendete ngitikiria ngurathime Jehova arokurathima menyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Thank you so much. Ngai witu amurathime amwende na mwike maundu mega tutigitio kanitha witu wa muthia kamera ibra turathime kanitha witu online na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega twambararie imoko maitũ kanitha ithuothe tũrathime kanitha witũ online tũmere Theophilus Online TV Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Thank you so much. Ngai amũrathime amwende na mwike maundu mega na maundu ma ũtugi. Asanteni sana. Oh, thank you. Ndirero hena gikombe kia cai na ndubia reke tucokie ngatho. Kigongona kia matu-ini twarugama ithenya-ini riri ria gucokeria ngatho ni ihinda na ndagika icio watuhe na mbere itu ni hari na gikombe gia cai tugikinyua twagitheria na gukiamurira Ngai wiyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahwa na gucokia ngatho. Amen. Nije tuthi tukioyaga haria mbere na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu na atazidi kututenda mazuri. Ndugathi utanywete cai hauja. Asante sana. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ